ciana igethira no korwo wi hau rucini rwa umuthi indo ciaku cianathira thengia gutungatira Ngai uria uramathia Ngai ati ni gwakiire muthenya mundu urari na kindu giretanagio nake agikora ni giathenga agikora ni kiehera ayo Abakuku aramwira nie ndanaigua uria ururumuraga maundu mega no karirikana andu aku rurumura mutura muoyo riba shakabaganda niki kiu ari nakio gikiura ono muthi urarigwo ni wira uriku ndirarehe mbere ya Ngai na ndirari naguo rathira ndirari naguo raharagana ndirari naguo rakinya mwisho ndirari naguo rakinya muthia mutura muoyo ndahoya kuiguirwo tha niwe ndahoya kuririkanwo niwe ndahoya kuiguirwo tha niwe wewe iguagira andu aku tha Rabashaka maganda rabozaya rimashaka mayantara babazaya ati ndirari na biashara tamusha ndirari na maundu manene umuthi uyu ndimari ni makinyite mwisho ndumwire mutura muoyo ndahoya kuiguo niwe ndahoya guthikiririo niwe ndahoya kuiguirwo tha niwe ndahoya muthenjeri uri tha we uthikagiriria andu aria metanitio nawe jigua Mwathani ati gutiri undu utarurumukaga muthenjeri uri tha na mwene hinya ati Jesu Kristo aracemania na mutumia urari wa ndigwa na rari na kano kamwe ka mumwe kari ithanduku-ini gakuitwo kaumagaritio ni andu mwihoko wa mutumia ni wakinya mwisho tondu arora muruwe athie guthikwo arora muruwe athie guikio kimbirira-ini mwisho wake ukinye no riria maracemanirie na Jesu Kristo aramwira ndukorera riki ithanduku arauga riguo thi aramwira mwanake ndagwatha warahuke onawe rucini rwa umuthi ni kuri Ngai wathaga situation na igacenjia ni kuri Ngai wathaga maundu na makagaruruka situation yako Ngai ni aramiatha rucini rwa umuthi Ngai witu ni ekumiatha ndumwire mutura muoyo ndahoya wathe situation ino ndi thiini wayo ruo ruru ndi thiini waruo Ngai ndwathe ruo ruru riba shaka maganda rabozaya ndwathe that situation that is ahead of you ndwathe ruo ruru mbere yaku urwire rucini rwa umuthi ni kuri Ngai waragia na hakaga mundu ngiugoko ni kuri Ngai waragia na hakaga mundu ngicenjia ni kuri Ngai waragia na hakaga mundu ngigarura kiria Ngai witu ethanite na ugite ni kuri Ngai wathaga na rikia gwathana ri the situation ya stagnation igacenjia na ikagaruruka rucini rwa umuthi ndumwire mutura muoyo the condition that I'm in, this condition that I'm in, nidatwekire used to it, nimekuwa tu nimeibebidi nimeizoea no rucini rwa umuthi ni kuri Ngai ugaruraga ni kuri Ngai ucenjagia ni kuri Ngai muhingia wa ciiraniro rabashaka baganda rabozaya rimaganda my God, my God, my God. My God, my God, my God, my God, have your way, Holy Ghost power, have your way, have your way, have your way, have your way, Jehovah God, have your way, Jehovah mighty man of war, have your way, the Lion of Judah, Riba Shakabaganda, tigakuona the painful situation that you are in.
no rora Ngai uria ukigarurania maundu, rora Ngai uria ugicenjia, rora Ngai uria muhingia wa ciiraniro, rora Ngai uria wikaga maundu manene, Ngai uria ucenjagia wira wa andu aria metanitio nake, Ngai uria ucenjagia wira wa andu aria metanitio nake. Ndumwire niwe ndehoka, ndumwire niwe ndacuthiriria, ndumwire niwe ndeterera rucini rwa muthenya wa umuthi, getha unjike wega. We uririkanaga andu aku, we uririkanaga aria metanitio nawe, we uninaga kieha, we uninaga maithori, we uninaga ruo, we uninaga mathina. Niwe ndehoka, niwe ndehoka, niwe ndehoka, niwe ndeterera. Riba shaka baganda rabosaya, rababaza kabaganda, rima shaka mayanta rababazia, rima zaka baganda rabozia, rima shaka baganda, rima shaka baganda, rima shaka baganda, rima shaka baganda. Akayoyo araumireire Zakaria, mundu ratuirio koro-ini wake atari na mwana, nari mundu wa Ngai, ruo ruu uragerera o ugitungatagira Ngai. Ngai ni acenjagia the situation, Ngai ni acenjagia wira wa ngoro cia andu. Ngai uyu ugaruraga, niwe ndirenda wiyuhithanie nake rucini rwa muthenya wa umuthi. Acemania na Zakaria ekigongona-ini, mundu uratuire athinjagira Ngai ari no theru no thingo, but the painful story ni ati ukoro-ini wake ndari na mwana, no acemania na Ngai. Ngai aragarura wira wa ngoro yake, aramwira muthenya wa umuthi wi kigongona-ini giki Zakaria, ndakwira uria ukuhunduka thutha wa ihinda riganona, mutumia waku ni ekugia na mwana. Mutumia uratuire thata, Ngai arathatura ndeho, tondu niwe mwene guthatia na niwe uthaturaga, niwe mwene kuruma na niwe urathimaga, niyo ikuoha na niyo ikuohora, niyo ikuhingiriria na niyo ikuhingurira. Ndumwire Mwathani, hingurira the situation. Maithori maria ndi thiini wamo ndahoyo mahingurire, makorwo me maithori ma gikeno, ugarure maithori ma ruo, makorwo me maithori ma gikeno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rima shaka baganda. Pendo jietirie mbere za Bwana, tiga gwiciria maundu make, wicirie Ngai, wiyohithanie na Ngai uninaga ucenjagia situation, wiyohithanie na Ngai ugaruraga wira, wiyohithanie na Ngai wikaga maundu ma mwanya, wiyohithanie na Ngai wikaga maundu manene na maundu motugi. Rucini rwa umuthi jiunganishe na yeye, jiunganishe na Mungu wetu, jiunganishe na Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Riba shaka baganda, Rimba zaka baganda rabozaya, rima shaka maganda rabozaya. Alipokutana na Zakaria hakumwacha katika hali aliyokuwa ndani yake, tondu ni kururumura arurumurire. Undu ucio kirurumuka otore Habakuku arahoire, arauga rurumura. Zakaria arurumurore, mutumia arathaturwo, arambiriria kugia na mwana, ruo ruogereire kiria giguciarika after the pain. Ti kindu gikoragwo gigia itheru, ti kindu gikoragwo gigia hivihivi, no ni kuri Ngai uria wikaga maundu manene. Ndumwira rucini rwa umuthi, I surrender before you, tondu gutiri undu ukuremaga. I surrender before you, tondu gutiri undu ukuremaga. I surrender, I surrender, I surrender, I surrender, I surrender. The better part of this is that
Ũndũ ũrĩa mwega thĩinĩ wa ũndũ ũyũ nĩ atĩ mũndũ wetirwo Ibrahim mahinda marĩa maratwaranire na Ngai ũyũ harĩa marakinyire marĩ na mũrũ wa nyina, Ngai aramwĩra ambata kĩrĩma igũrũ. Mũrũ wa nyina aracagũra kũrĩa aronaga kũrĩ kwega, no na ambata kĩrĩma kũrĩa kwĩna mahiga, kũrĩa kũronagwo ta gũtarĩ kwega, nĩ tondũ marathianirie na Ngai. Ngai aramũcenjeria wĩira, Ngai aragarũra wĩira, Ngai areka maũndũ mangĩ merũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩhoke Ngai ũcio, Ngai ũcio wa kũrĩa mahiga igũrũ na akamacenjia magatuĩka baida nene. Ngai ũcio wa kũrĩa irĩma igũrũ agacemania na maũndũ manene na akamagarũra na magatuĩka ma bata na maũndũ ma goro. Ndũmwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona we ũratũthikĩrĩria, we wĩ hau rĩera-inĩ, Ngai ũyũ nĩ ahotaga akagarũrania situation ĩrĩa ĩronagwo ya gũkũraga akamĩtua ya kĩrathimo. Ndũkae gũtithia wĩ mbere ya Ngai. No ĩkorirwo nĩ wegwatĩra kĩrĩa ũrenda, no ĩkorirwo nĩ wegwatĩra, kana ĩkorwo nĩ wĩiganĩire na situation that you are in, no nĩ kũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ũcenjagia, Ngai ũgarũraga kanitha, Ngai mũhingia wa ciĩranĩro, Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai wĩkaga maũndũ ma magegania rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũmwĩre nĩwe ndĩrehoka, ndũmwĩre nĩwe ndĩreterera, ndũmwĩre nĩwe ndĩracũthĩrĩria, ndũmwĩre mũtũũra muoyo, nĩwe ngoro yakwa yetereire, nĩwe ngoro yakwa yetereire, nĩwe ngoro yakwa yetereire, nĩwe ngoro yakwa yetereire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩwe ndehoka, nĩwe ndehoka mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩwe ndehoka mũtũũra muoyo, nĩwe ndehoka mwene thayũ, nĩwe ndehoka mwene riri thĩinĩ Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwe ndehokera, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo. Monene waita niwe ndehokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mbũrũ ibara ndwĩra mbareno. Negeretie
ugite na uge waku tho ingigoka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Yoshio, twihithanie na Ngai ucio uringaga ciama cia magegania, uringaga ciama cia magegania. Rucini rwa muthenya wa umuthi tumwire haruruka Mwathani na undu wa utugi wake, na undu wa tha ciake. Haruruka Mwathani na Maria waneka mutura muoyo. Haruruka nigetha uthamakire ngoro yakwa, haruruka nigetha uthamakire ngoro yakwa, haruruka nigetha uthamakire ngoro yakwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Riba shakabagana rima zakabagana. Na ukorwo at one time kama mwana mpotevu alivyokuwa agikora ina position ya gukorwo handu hari na indo njega na indo thaka, handu hari na maundu manene. Mwana ucio mpotevu akawa mahali pale, lakini neno la Bwana linasema ugikia rucini rumwe akira baba ngaira kiria gitanitio nani akiuma agikihũthĩra agigithira agituika ngombo na agituika wa kuriaga na ngũrwe. No ukorwo Ngai anakuhe opportunity ya gukorwo ugiteithika, no ukiremwo no ugiteretha rimwe ugiteretha hindi ugikorera ruo-ini. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga gũikara gũkĩrĩanagĩra na ngũrwe, tiga gũikara ũkĩrĩanagĩra na ngũrwe. Nogio nĩ that situation. Mwana mpotevu kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, agĩcokererwo nĩ meciria make. Na niĩ ndakũhoera meciria maku makĩro gũcokerera. When he came back to his senses, akĩũria arĩa marutaga wĩra gwa baba matiriaga na ngũrwe ona matikomaga na ngũrwe. Ndatua itua rĩa gũcoka kwa Ngai ũyũ witũ, ndatua itua rĩa gũcoka njĩtanio na Ngai, ndatua itua rĩa gũcoka njohithanio nake, ndatua itua rĩa gũcoka nyitithanio nake nĩgetha njĩke wega. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko, rejea kwa Mungu wetu, nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Cokerera Ngai nĩ egũgwĩka wega, cokerera Ngai nĩ egũkũririkana, cokerera Ngai nĩ ambararagia. Riba shakabaganda. Mwana mpotevu aliporejea kwa baba yake, na muona mtu ambaye anarejea akiwa amenyenyekea, na muona mtu anarejea akiwa amenyenyekea, akirejea kwa mzazi wake, anamwambia baba, nimerejea. Werite athiĩ kwandĩkwo ta andũ arĩa angĩ, no rĩrĩa acokire na ngoro ya kũnyiha, rĩrĩa acokire na ngoro ya kũhehenjeka, rĩrĩa acokire na moyo wa kunyenyekea, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, ithe amuona arĩ kũraya nĩ kũmũteng'erera akĩmũhĩmbĩria na agĩathana thĩnjĩrwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩtiramakania nĩ maigana wanateretha, ĩtiramakania wanorĩra kũ, ĩtiramakania kĩrĩa warĩ nakĩo wakĩhũthĩrĩra na njĩra ĩtariĩ atĩa. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga, nĩ kũrĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga, nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga, nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga. Rabashakamaganda, rabashakabaganda, rabashakabaganda, rabashakabaganda. My God, my God. Ikiwa huyo ni mzazi, ucio ni mũciari na arĩ mũndũ na nĩ ahĩmbĩririe mũriũ, ona mũgaire ndonaga cihũthĩra, ndamũingatire, ona hũthĩrĩte indo ciake na njĩra njũru, ndamũingatire. Twacokerera Ngai witũ
kiugo gĩake kĩranjĩra atĩrĩrĩ, njokererai na niĩ nĩngũmũcokerera, ndĩmuonie maũndũ manene ona ma magegania matarĩ monwo na matarĩ maiguo. Nĩ kũrĩ na Ngai wĩkaga andũ ake manene, nĩ kũrĩ na Ngai ũririkanaga andũ ake, nĩ kũrĩ na Ngai kanitha ũcenjagia wĩira wa andũ arĩa metanĩtio nake. Orabashakabagana, kĩrĩa kĩrabatara no roho wa kũnyiha maitho-inĩ ma Ngai witũ, no kũnyiha mbere ya Ngai ũyũ witũ. Kĩu nokĩo kĩrabatara mwana mpotevu aliporejea na hali ya kunyenyekea. Rabashaka rimazaka bagana, Ngai yake mũririkana, Ngai yake mũririkana. Mũndũ ũrarĩaga na ngũrwe, mũndũ ũraikaraga kĩoho-inĩ, mũndũ ũratũire ruo-inĩ, Ngai yake mũririkana. Ribashakabaganda, my God, my God. Nambasi atwĩrire we ndũrĩ mũndũ atĩ nĩgetha ũhenanie. Nambasi atwĩrire we you are not a human nĩgetha ũgarũrũke Mwathani. Oh, rũciinĩ rũrũ we surrender before you. Nĩ ithuĩ wanahingũrĩra njĩra, tũkĩmisuse njĩra iria wanatũhingũrĩra. Nĩ ithuĩ wanahe opportunity, tũgĩcihũthĩra na njĩra ĩtagĩrĩire nĩ gũgũcokerera. Twagũcokerera rũciinĩ rwa ũmũthĩ kwa njia ya kunyenyekea mbele zako Mungu wangu, kwa njia ya kunyenyekea mbele zako Baba yangu. Oh my God, have your way, have your way. Rabashakabaganda, wapendwa, nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo arĩ mũthigari. Rimashakabaganda, rimazakabaganda rabuzaya, rimazakabaganda. Tumwĩre tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ndahoya kũririkanwo nĩwe, ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe. Kĩgongona kĩa mana kĩa ũtheru, njiguĩra tha nĩ tondũ wĩiguaga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, I surrender before you, I surrender before you, I surrender before you, I surrender before you. I surrender this morning. Kairurumura mawĩko maku mega ona ma magegania. Ngai marurumũre, rurumũra mawĩko mega ona ma magegania marĩa waneka, marĩa wanahingia igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ndaria wega waku, ndaria ũhotani waku, ndaria kĩrathimo gĩaku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kanitha wa Ngai, asubuhi hii ya leo nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga wĩira, nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia wĩira, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma magegania.
Jesu wetu nowe ngoro yakwa Ebenezer Sotheri ndukaine tu tarwimbo Oigerie irikaniro na merireria magoro eno Nigodikane oke aria magodhuire aria magosabithagia nyone irio cia mwere Shokera rĩngĩ mwĩre ndoka harĩ we Jesu wetu nowe ngoro yakwa Ebenezer Sotheri oh yes yeirikaniro na merireria magoro eno Nigodikane oke aria magodhuire aria magosabithagia nyone irio cia mwĩrĩ ũyũ tugereke we mũrangĩri mwĩrĩ ũguo rangĩra ngoro yaku tiga kũina tuo ta rwĩmbo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ simbe tu kama wimbo marutano watu funga tu macho yako mahali ulipo kiwa nyumba yako ya zakereno zadosya kweakea Shokera rĩngĩ wambararĩtie moko maku igũrũ uge wĩrĩ ũguo rakĩra ngoro yaku oye tondũ rakĩri baba maruta na watu mwaki wa nyumba Chakira no fafa Chakwea Noire mama Tugeshokera rĩngĩ ũguo mwĩre Maanisha hayo maneno hayo Ũtũrĩre waku nĩkĩwana momoka Oh Jesus, mwaki wa nyumba yako ya zakereno zadosya kweakea oh yeah noye momoka kweakera nege Were okuo Kekege dima dariga Ikwe ajerareke Omondo ikare higete maitho make menenga Odudori wa ithima Ocio thundoraga ithima Nyenjera Higete maitho wĩ mbere ya Ngai Oh yeah Irutaga maremaro Kwehangĩra Ũkagwĩtĩkĩra kwĩhang'ĩra Wĩrĩ ũguo nĩndakinya mũico baba Gĩthima ndoiga Ikweyanjĩra rĩngĩ We mũthundũri wa ithima Werũ-inĩ nyenjera gĩaku
Jehovah,
emotion na situation ukege dimando iga ikwetera arega gwetogoria omudori wa idima nyenjera gehaku todo shakwejera irutaga oh my God, nishigana wane akera, kumwere mtendo gaswesha, ninogete nikwe akera, shokera nikiwe murakeri, akera, Fafa Maruta Gavera Wato Maki Wanyoba Nako Hoya Nevenda Hoya Jakireno Todo Shakwe Akera Noire Momoka Ogamoyo Erohimu Gorutera Taigokona Nikane Kore Iti Alea Magodoire Alea Mago Sabidaya Oye Mandeiro Sembreo Ogamoyo Erohimu Gorutera Taigokona Nikane Kore Itidoine Nikane Oke Alea Magodoine Niguo Fafa Mago Shabigagia Yoneya Samuere Oyo Mona Keri Mona Keri Papa Makera Koroya Kwa Toya Keri Maruta Gato No etuka yukirota Niguo Fafa Doshia Kweakera Noire Momoka Roshini Roa Muthenya wao Niĩ ndiĩ nĩ kwane akĩra Niĩ ndiĩ nĩ kwane thondekera Niĩ ndiĩ nĩ kĩwane ambarĩria Niĩ ndiĩ nĩ kĩu wane ambarĩria No roshini Roa ũmũthĩ Mwĩhokere Ngai ngoro yaku akũrangĩre Ndũmwĩhokere ngoro yaku akũrangĩre Ndũmwĩhokere ngoro yaku akũrangĩre Ndũmwĩhokere ngoro yaku nĩgetha akũrangĩre Ndũmwĩhokere ngoro yaku Mwĩre ndoka tu harĩ we Mwĩre ndoka harĩ we rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwĩre tu we nowe ngoro yakwa Ebeneze cũthĩrĩirie Ũhingĩrie ciĩranĩro na merirĩria ma ngoro yakwa We nowe ũikĩria ngoro yaku ĩrirĩirie
we nowe kiria ngoro yaku irahoya, we nowe kiria ngoro yaku irerireria. Mwire rucini rwa umuthi ndirekereria hariwe. Kiugo kia Ngai kiranjira atiriri, at one time Isaka agikorwo ari kundu athie kuria athire, kuria athirwo ni roho wa Ngai athie, ni itura riari na ng'aragu. Akinya kuo akenja agithikuria mathima maria menjetwo kundu kou, agithikuria kia mbere gigithikwo, akirwo giki ni gitu, agika gia keri otaguo ndanogire, ona ria gatatu agithie ndanogire. Rucini rwa umuthi ugeretie maita maigana ukanoga, ugeretie maita maigana ukarituhirwo, ugeretie maita maigana ukaigua ta utangitoria. Ndoka gukwira ni kuri na Ngai aria mamwihokaga na aria mamucũthagĩrĩria. We ni amekaga maundu manene, we ni amekaga maundu ma magegania, we ni amahotanagira, we ni amareithagia, we ni amekaga maundu ma utugi. Itiramakania the situation uri iri maitho-ini ma andu, itiramakania maundu mahana atia, itiramakania maundu marono atia, itiramakania maundu maikarite atia. No ni kuri na Ngai ugaruraga wira wa andu aria metanitio nao. Ni kuri na Ngai ugaruraga wira wa andu aria mohithanitio nake. Ndumwihokere ngoro yaku rucini rwa umuthi, ndumwihokere ngoro yaku rucini ruru, na ni egwika undu mwega na undu wa magegania, na ni egwika undu wa magegania rucini rwa umuthi, tondu we ni mwihokeku na ni Ngai mutugi. Ni ekaga maundu manene, ni ekaga maundu ma utugi. We ni Ngai kihoti, we ni Ngai ucenjagia, we ni Ngai ugaruraga, we ni Ngai wikaga maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wekaga maundu matheru, ukagegania no kamakanira. Wekaga maundu matugi, wekaga maundu matheru, ukagegania no kamakanira. Wekaga maundu Mwere guo rucini rwa umuthi, wekaga maundu manene, wekaga maundu matugi, wekaga maundu matheru, ukagegania no kamakanira. Baba ni wekaga maundu, ai
ekaga maundu motugi aya ekaga maundu maneru ekaga maundu ekaga maundu maneru ekaga maundu manene ekaga maundu motugi ekaga maundu maneru okaregania no kamasana ekaga maundu manene ekaga maundu motugi ekaga maundu maneru okaregania no tumpe Bwana ibada ya shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haijatosha. Ocio tiga itwekera uguo. Tokuhoragira wahurira ucio yakuhena Ngai ndungimuhurira. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Turi ihoya-ini ria gucokeria Ngai witu ngatho. Reke turugame na maguru maitu. Tugicokeria Ngai ngatho ikarite thi. Ni tondu ni munene gutukira na gutire hindi tukaiganana nake. Bwana Yesu asifiwe. Ndaka tumshangilie Bwana, takusikia hizo vyombo zikimshangilia Bwana, na ninajua Mungu wetu atatutenda mambo mazuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana ni arogosho. Rosho muriganetie we agikorwo ndunona Ngai ni ndimuonete. Niĩ ndĩna wĩira mwerũ. Mwĩre niĩ ndĩna wĩira mwerũ. Kĩrĩa njetereire no confirmation ya Ngai ũyũ witũ. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tumshangilie Bwana kwa makofi na shangwe na vigelegele. Ruthingo maita maigana 7 ati na turithia twikite atia turithia tukire ngina hindi ria ngamwe ihinda ria kwaria no rigaki. Bwana Yesu asifiwe. Ihinda ria wira no rigeka atia ni ria kinya no umuthi taro mundu cio muriganetie mwire umuthi ni mweri 2 mweri wa 6 oguo ni twakinya mwaka nuthu. Mwire kiria ndirehokagira Ngai ihinda-ini ria mieri 5 umuthi ndiretikia ndirahunduka uria njikire. Muhunjirie wingi mwire we mwari wa ithe witu, muhunjirie mwire we taririkana rugano rwa mwire taririkana rugano rwa kamwana the prodigal son karia kagairwo indo ciake nĩ ithe kaumagara gaciananga kahunduka kuri ithe ndakaingatire. Mwire ithe ndakaingatire no ni akahĩmbĩirie. Mwire muthenya wa umuthi itira makania ni handirarĩira na ndukanjaji no ria ndirarĩira. Mwire ndukanduire no ria uranyonete ira no muthenya wa umuthi. Mwire ndirehoka na ndiretikia na ndireterera Ngai wa Habakuku uria uguuragia maundu maria amekite na hau kabere. Mwire muthenya wa umuthi Ngai ucio wohanagira
na akahe mundu kiambiriria kieru niwe ndirehoka. Mwire Ngai ucio uracemanirie na mutumia urauraga kwa ihinda iraya, Ngai aragarura wĩira wake. Ngai ucio niwe ndirehoka muthenya wa umuthi. Mwire Ngai ucio ri urari na Ayubu, indo ciake irathira, amwiroreire, ciana irathira, amwiroreire, no nĩ kũrakĩire muthenya wa wĩira. Mwire muthenya wa umuthi nĩ wa kĩara, wĩ wa wĩira wakwa, wa maũndũ marĩa Ngai egwĩka na maũndũ marĩa Ngai egũcenjia. Mwire Ngai ũyũ rĩ, angĩkorwo ndũramũĩ, kĩmenye ti mũndũ. Mwire kĩmenye ti mũndũ atĩ arie maheni. Mwire kĩmenye ti mũndũ atĩ ericũkwo nĩ kĩrĩa anjĩrĩire, no kiugo gĩake kĩranjĩra ciĩranĩro ciake nĩ na amina. Ũguo kĩrĩa eranĩire na kĩrĩa augire igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩa mũciĩ wakwa na igũrũ rĩa ciana ciakwa, muthenya wa umuthi ndĩrandĩka ibuku-inĩ rĩa wĩtĩkio nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. Mwĩre acemania, mwĩre Ngai ũyũ acemania na mũndũ ũratũire atonaga, mũndũ ũratũire ahoyaga na njĩra ĩngĩ ndararĩ na mwĩhoko. Acemania nake, ndanamũtiga ũguo, no nĩ aramũhandĩire mwĩhoko mwerũ, aramũhingũra maitho. Mwĩrĩ ũrona niĩ kũrĩa ndĩrorĩtwo nĩ mwĩhoko. Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ũranjokeria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tarekei tu hanini na nĩnjũĩ nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai. Kanitha njĩtĩkĩria tuikare thĩ tu ohoro hanini, alafu tunarejea tu kidogo. George, kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, no ririkane ta mũririkanie ũmũthĩ rĩ, mũririkanie ũmũthĩ rĩ, nĩ ũramenya nĩkĩ tũreka. Mũnjũrĩrie ũmũthĩ rĩ, nĩ ũthikĩrĩirie ũhoro. Mũnjũrĩrie rĩngĩ ũmũthĩ rĩ, we wĩ meri-inĩ ya gatarũ kweri, mwĩre wĩ gatarũ-inĩ karĩa kega, mwĩre nĩ ũranyita ũhoro, ĩrio nĩ ũgucĩtie. Mwana asifiwe. Mwĩre wĩ raini-inĩ ĩrĩa njega. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ mũndũ aingĩrire handũ atagĩrĩire, nake etagwo Jona. Mahinda marĩa athire handũ harĩa atagĩrĩire, atũmire andũ acio mate indo ciao. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo wĩmenyerere mũno, ndũkariganie na mũndũ ũtagĩrĩirwo gũkorwo arĩ kũndũ kũrĩkũ. Atũme ũte indo iria cicia, tamurie we wĩ gwa gũkũ. No tigĩre nĩ agũcokeria, mwĩre ĩwe rĩ, ũkĩguũragia Ezra rĩ, mwĩre ũkĩguũragia Ezra rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, wĩ wa mwena witũ kana wĩ wa mwena wa thũ citũ. Agũcokeria atĩa? Ndĩ wa mwena wa itarĩa. Bwana Yesu asifiwe. Twanahingĩrĩrio, twanambĩrĩria maũndũ na tũgekorera at times ta matarawaka ũrĩa ngoro citũ cirenda. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩretĩkia nĩ kũrĩ na rwĩmbo tũkorwo tũkiuga, Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ kũreka. We abai mũthĩ abai mũtirie twambe tũthome kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezra 4, na nĩ njũĩ nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ gũtuĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. From chapter number 4 gũikũrũka ũguo.
ati ni kuri na mwihoko Ngai hinya oye negethudoku amen. Ono mundu wetirwo Nehemia na kiugo kia Ngai kirauga ati ntokinya hau ithuothe ni Ezra chapter number 4 irauga ati the enemies of Judah and Benjamin had that. Igwa tukiguria bado maratathi Ezra inya, Ezra chapter number 4. It is the opposing of the rebuilding. Nyidie niko kuwa na uposo na njirengere wanahingiririo na njirengere wanageria guku kuri o mundu ukire ati tuka kurehe mawira maitu thini wa nyumba ya Ngai na ni okire wira wama no ndari wira arokaga no ni okire no gati ya Ngai tondu wira uria mwega na wabata urehire we utari wira ri niwe Bwana asifiwe. Niwe wirehire wewe uguo Ngai akuone haria wageirwo ni gwika atia ni kurugama ni kuri na mundu biashara ni yathirire niwe kundu kuriko ati arehire wira wa moko make na ni yathirire no ndetikia Ngai urio tacemanagia na mundu akamutiga ruo-ini agirocemania nawe acemanagia na mundu wina situation ndito muno we akwiria miaka igana ruo ni rwa miaka igana. Can you imagine the pain of that 8 years? Utoraga handu hamwe wetagirira uteithio no ukaga mundu wa guteithia. Bwana asifiwe. Mundu ciari almost giving up. Bwana Yesu atukuzwe. Ciana icio cihoire miaka igana na itiracenjia. Muthuri ucio ri umuhoire ihinda rigana tena ndaracenjia. But today tuka kwariria aria marugamaga mari kinyume na ithui. Bwana Yesu asifiwe. Tuthomire kiugo kia Ngai turi hoya-ini tukihetukira guo kia Numbers 23. Twira rugano rwa mundu etirwo Balaam and Balaki. Balaki muthamaki. He paid the price. No ririkane ni mundu wina onene. Shugo ni ekwaria na ciathikirwo. Ni ekwaria na hage mundu kumupinga uria arauga. Bwana Yesu asifiwe. Uguo andu ni marumagirira uria we areka atia arauga. No kiugo kia Ngai kinjirire atiriri agicemania na Balaam ni tondu wa roho wa wiru ari thiini wake akienda kuruma ciana cia Israeli kiugugera ko no ngerire he Balaam akimwetha uka rugama ndahanda kiogona kia mbere ya 3 nginya 7 ndari ha thogora wa kurehe ng'ombe ciakwa nigetha tucithinje oritwa tu urume andu aya. Bwana Yesu asifiwe. They may have the power ya kwaria na gwika but ni hari kindu matari. Bwana Yesu asifiwe. Thucitu ni cire na hoti wa kwaria tondu cina kanua, ni cire na hoti wa kwanirira tondu ikire na mugambo, no ni hari na undu matari. No undu uyu matari niguo Balaki aturaga kinyagira Balaam jikira. Bwana Yesu asifiwe. Jikira undu uyu hari undu Balaki atari naguo awethaga kuri Balaam mundu wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Uguo ona kwa guthira gwaku ndukimenye atiriri ni kaundu matari nako. Twiragwo ati ni kiugo kia Ngai tiga gwitigira mundu uria unginina o maundu mari orona no ndangihota kunina ki the spirit in us. No muhingiririe no mutingihingiriria kuruta wira gwakwa. Bwana Yesu asifiwe. Danieli akihingiririo nigetha ndaka agethwa hingiririo nigetha ndakahoe. No riri makiriganirwo atiriri to ngina ume njanirire mwathani ni twagutia ona agithi uguo na barano wa hoya. Bwana Yesu asifiwe. Uguo ri ona kwa guthira gwitu ni kuri na a secret tho itari cirahota gwa penetrate nigetha itokinyire. Na kiugo kia Ngai kirauga atiriri thĩinĩ wa Ezra chapter number 4 verse number 1.
uyu ni wira warutagwo wa gwaka hekaru ringi na ni kwarahukire andu mokire kugiria ndugathie na mbere nomenya maroka na njire hana atia na riri thu cia andu a Juda ona cia a Benjamini igikiuga ati andu aria macokete igikiigua ati andu aria macokete kuma kuria mathamirio ni makagira mwathani Ngai wa Isiraeli hekaru ringi maneso fiwe ati magikiigua andu aria matoraga ku thu cia a Juda na cia andu a Benjamini igikiigua ati andu aria macokete kuma kuria mathamirio uguo ni kuria mahithitio maneso asifiwe na mundu anahithio ri it comes a time okahithurio no ni hari na kiugo kiega ndirethagia iko okarindo ni kuroka ni gwika ate ni turindaga marigo kana itigo na tutimatigaga uguo no ni tuikara tugathii kurora maria sawa wadoka makuniko kamarinda riria makeruha ndugathii na mbere kumarinda kuria wikare kataru-ini karia twi thiini wako muthenya wa umuthi riria matunda ma makeruha matigathii na mbere na kurindo ni kurindurwo mekaga atia marinduragwo uguo hindi iria urionaga yothe urata Ngai ugakaira Ngai ogakirite nukorwo ari murinde bana sifiwe nako ni kurindwo reketwo atia na ndungirarindurirwo uteruhite ndungirarutirwo uteruhite nyi ndahoya Ngai muthenya wa umuthi reke korwo niguo wiru wakwa wakinyanira bana sifiwe eko ndwenda kwigwatira ni ningwigwatira mathani ya rogoco ati na rigikinya rita thu ciao ikigua thu cia andu a Juda na andu a Benjamin uguo andu ano mari na thu you are not the first person I'm not the first person wokirirwo kumenwo kurumwo gucambio I'm not the first person onano mari na thu na ni ciaigua uguo na thu citu kiria maiguite ti mahetia to ni hinda rirakinyire mai baneso asifiwe magikiigua ati andu ni aria mathiete kuhithwo ni macokete na moka matinoka guikara tara mundu cio muriganitie mwire we mundu ari ndurwo ri ndathia na mbere guikara thi bana asifiwe ni ta mundu waterethire handu akigwo athia na mbere kuruta wira ni ndagoire runi hinda ria kwarahuka mwire we akondu gukira nie ni ngukira bana asifiwe mreko ndurokira nie ni gwika atia ni ngukira nigetha ndungatire Ngai andu aya makiigua thu ciao ikiigua ni macokete kuma kuria mathamirio na ni makagira mwathani Ngai wa Isiraeli hekaru ringi uguo ni makaga weru kigongona tikuga gitiariho anyitondu tikuga gitiariho ariho uguo hari undu giekitwo tondu kiari handu hariku mana asifiwe tikuga muthenya wa umuthi kiri roka kuhondo gitirariho kirari oho no ni hari undu kirekitwo ni uthu ni thu citu mana asifiwe tikuga tutiana hoya twanahoera undu uriku tikuga tutiana hoera mawira maitu no itikie muthenya wa umuthi maundu matigukorwo aria manakorwo maundu matiko ciugo iria cikwaria titairie ndanaigua bwana asifiwe ni kuri undu ungiukoragwo wa mwanya ukira mwathani ni mwathani kiria ukureka njigwe na mato mako reke gikorwo kiri kindu kina ngurani na maundu maria mangĩ korwo uri undu wina tofauti na maundu maria mangĩ ni kuri rwimbo ruinagwo roka Pastor Dave akarugama akaina tunakua ona ukawai agacoka hagoka mundu atongoretio ni Ngai akaina the same song no akarugama the same place no akauga tuna kuabudu andu makaberia kurike niki kirarehe ngurani andu acieri
ni presence. Bana sifiwe. Ugwitikia kumania mothi tukiuma gikaro-ini giki kiria gukorwo njiguite gigukorwo kina tofauti tugikorwo kina presence ya Ngai witu. Andu ane macoka vigia elkorwo kuria mari exile magioka na started rebuilding a temple to the Lord, the God of Israel. Number 2, so they approached magikora Zerubbabel and the other leaders and said, let us build with you, for we were worshiping for we worship your God just as you do. We have sacrificed to him even since kings Esarhaddon of Assyrian brought us here. Atereke tuke niguo maramera igithie kwi Zerubabeli o kuriwe kuri anene abari ikimera atiriri rekei twakanirie kantigo Biblia kwirauga tugwatanire na inywe gwaka hekalu ya Mwathani ni undu ri ona ithue tuthathayagia Ngai uria ona inywe muthathayagia ona nowe tutuire turutagira magongona kuma hindi iria Esarihadoni muthamaki wa Syria aturehire tuture guku. Thera mundu ucio muriganetie Ngai aguteithie gutaukwo wara wa muthemba wothe ungihuthirwo iguru riaku. Bwana Yesu asifiwe. Thunita ukagorera mundu arauma handu ena kindu enyiteire, na thunita ukagorera mundu areka undu uria ekwigwatira ohotani wa mwanya. Nita ukagogacira karia mundu ekogera akinyanire. Bwana Yesu asifiwe. Ingimenya ndagera gacira gaka toka Paulo na nijue ni kurathimwo ni Ngai na uke George na nijue ni kurathimwo ni Ngai ndenda mucinda na ihenya korugame haria gukwira ndenda rugame haho na George ndenda rugame haho na nijue ni kurathimwo ni Ngai ndenda mundu ungi Pastor Daniel ukanwe ni ukumashinda rugama haho na ni ukumashinda rugama haho we pro rugama hau murango-ini rugama hau murango-ini nijue ni ukurathimwo ni Ngai murango-ini hau center gatagati hau wa murango one rugama hau na nijue wina kiheo kumahe niguo ndugiethe kiheo kiria kumahe hau urarora nijue ndungiaga ruta kiria giothe urona hau ukinyite o kiria urona hau rugama nakio hau one rugama coka nakio hau kiu wanyita rugama hau nakio. Amen. Bwana asifiwe. Ndenda andu amathikiririe instruction ni ici utire kuhura kona ni murathikiriria andu a Ngai Paulo ta bai mundore George bai mundore utire kuhura kona no ndirenda ithuothe tuthie ki straight na twathie straight tuwe kiria kina pro na pro ndakaume haria ri ucoke no ndukahure ko uguo we uguthie straight kiri haria ukuona pro hau mbere yaku niho kuwe wa mwagari we ugico wa mwaga mbere yaku we wiki atia ndirona straight yaku haria kinyite ndirameona aya we ndirona yaku haria kinyite na we ndirona yaku haria kinyite no ithuothe ni turona haria pro ari kana tutiramuona ithuothe. Haya riu 1 2 3 get to a max on your set get to go mutigithie George nduthie ndenda George nduri urathie no kino urithie urehe kindu ao ni athie mbere pro ya kindu kingi uka Pastor Daniel atene mamuicira niguo George arauga neana pro ya kindu kingi ni mamuicira atene mamuicira niguo arauga mutigake muicire ringi. Haya on to your marks get set George nikio tarathi go. Haya ndugithie Pastor Daniel thie tu ndenda mutengere we Pastor Daniel ndugitengere George ndugicoke kono wakinya George ndugicoke ihenya da Pastor Daniel ndugiuke ihenya
Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Na kiria woka nakio. Na kiria woka nakio. Na kiria woka nakio. Ona ni atengera. Toni kumenya njira ria gere. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumenya njira ria gere. No ndigwatira kiria ndirenda. Uguo ndarabatara kuhika hikana na andu aria angi. Uyu ona ngikoro numa na ihenya gukira uria. Hatire kindu acoka nakio. Ona na ihe. Ona uri ungi ona na ihenya muhunjia. Utire kindu acoka naki. Bwana asifiwe. Ndire mundu ucio muriganitie taukirwo ni kirio girire. Marugamite hau kiugo kia Ngai kirauga atiriri. Niguo kiugo kia Ngai kirauga ati andu aya magigikora mundu wetwo athu ici igithie kwi Zerubabeli ona kuri anene a mbari ikimera atiriri inyue andu a Ngai rekei twake hamwe na inyue niki ona riri Ngai uria murathathaia ri akire twikaga atia. Bwana asifiwe. Korwo mundu ndanataukirwo angiatengera magitenge na angiahikana nao magika atia makihikana. Ona umuthi uyu tukiuma guku no kuri na andu gucemania haria magikwirira maundu mega na mathaka taukirwo ni njira iri ogerete. Bwana Yesu asifiwe. Tiga gutengerania na andu wemenya haria ni ngerete ona matengera atia nie no ndigwatira kiria gitanitio nanie. Nie no ndinyitira kiria gitanitio nanie. Ugwati munene ni riri korwo ni atengerire magitenge ogwe mauma akumuhumia. Ni kuri andu maingiraga ihenya-ini ti tondu ni mahotane no maingira makimenya ni ng'ani uri hotana. Ogwe ithu turi akuhetia aria tumonie ihenya matengere ihenya ria uri othe mano nake witu riria ari ambiriria gutengera ithu twambiriria gutithia nake atia tiga kuhingicwo ni aria mutari othamaki umwe nao. Ni ndakuhoera Ngai aguteirie gutaukwo na kumenya. Ngai agiro tuteithie tumenye na tutauke nigetha tuingire mahoya-ini ri. Kĩoke Ngai kiuga atiri verse number 3 kai mwagikara thi andu a Ngai. Kĩoke Ngai kiuga atiri na riri Zerubabeli na Joashi na Joshua ri ona anene a mbari magisira atiriri tutibataitio ni uteithio wanyu ona hanini wa gwaka hekalu ya Mwathani Ngai witu. Ithui tukumiaka o ta uria Cyrus muthamaki wa Perisia atwathire. Bwana Yesu asifiwe. But Zerubbabel and Joshua and the other leaders of Israel replied. Ngai agiro tuteithia. Ngai atwarahurire andu metagwo ma Zerubbabeli megutaukwo their position and also the leaders aria mathiukiirie mari hakuhe na Zerubbabel ni mataukirwo ni kiria giathiaga nambe magitaukirwo ni gacira karia mendaga gutonyio magitaukirwo ni maundu maria mendaga guingirio thiini wamo magitaukirwo ni gikomendaga kuhakwo. Mwathani arogocwo. Ngai witu agiro tuteithie tutaukirwo muthenya wa umuthi. Ari na rithe witu it's very painful. Oka ugo tugatinde tugithaithana tugacoka ndungata ya Ngai ikaria kirathimo na ikaririzi kiria Ngai athite thiini wao magiathiririe thiini witu ugacoka kauma haria ugacemania na andu makura ona ndina ngiri 10 reke turutithanie biashara nawe ona twina ngaragu hana atia. Ngai atuteithie gutauko na Ngai atuhererie mukoroko. Bwana Yesu asifiwe. Tuiganire na kiu kinini Ngai egukuhe. We watho thi wambiririe biashara tiga kurora ni cigana we nacio kiu we nakio thi wambiririe nakio tondi kio warehe mbere ya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ngai twagiro tuteithie kwimenya na gwitau andu aya makimenya na magitaukwo ni mabataraga uteithio no makimenya uteithio uria turabatara kaba tungirutira maita meri handu ha kurutithania wira na thu witu tondu thu wira uria erutaga munene ni toyo nigetha muikare thi ngunyithio na njui ni ukurathimwo ni Ngai ndenda mucindane na njui Ngai ni ekumwika maundu mega riu ndenda mucindane ria kamu ikara wega we ni uraicira ari angi
ngukurekereria yange mwambĩrĩria. Haya, 1 2 ikarai ready Pastor Daniel George. Ehera bara, thondeka bara. Haya, 1 2 go. Bwana asifiwe. Haya, mutige cokia andũ a Ngai. Ũguo nĩguo thũ ĩkũhenagia. Hau ũteithĩrĩria. No nĩ kũrega aregete na kĩ? Kĩrĩa ũrĩreka gĩtonye mũtũrĩre-inĩ waku gĩtakwagĩrĩire, ũmenye nĩ kũritũhia kĩrĩritũ. Igoka gũthatia kĩrĩa kĩnini Ngai ekũrathimĩte. Kĩo kĩa Ngai kĩgwa nakĩo kĩndũ kĩnini gĩ guoko-inĩ kwa mũndũ mũthingu kĩrĩ umithio. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo ti kĩndũ kĩne Pastor David, ti kĩndũ, nĩ kĩndũ kĩnini kĩna mũndũ ũrĩa mwagĩrĩru. Ũguo nĩ ndahoyo korwo with the right person, because that is the kiugo kĩrĩa tũbatiĩ kũ underline. A good, mũndũ ũrĩa mwega, mũndũ ũrĩa mũthingu ena kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩru. Niĩ ndahoyo tuĩke mũndũ ũcio mwega. Andũ aya magĩtabũkwo na makĩmenya nĩ marageria kwĩrwo tũteithanie hamwe na inyuĩ. Wambe mataũkĩrwo inyuĩ ona tondũ mwatũra mũtwĩraga na mũratwĩra kai gũtirĩ kũndũ mũratũteithia, kai gũtirĩ kũndũ mũratũtwara. Atĩ athiũrũkĩirio ngwĩrĩria iru haha inyuothe George, rĩrĩa haha ũguo atĩ andũ aya marĩ ũguo, o nĩ Zerubabeli, o nĩ Joshua, na aya nĩ atongoria. Bwana asifiwe. Arĩa mateithagĩrĩria thĩinĩ wa ũndũ ũrĩkũ? Thũ ciao nĩ cioka, nĩ cia makora. Ndũrekei tũteithanie na inyuĩ gwaka Ngai gwakĩra Ngai kĩgongona. Nĩkĩ ona tũkĩhoyaga Ngai ũmwe nake na inyuĩ, ona tũkĩrutagĩra Ngai ũcio mũrahoya na tũrutagĩra kĩ? Magongona. Ndũkahĩngĩcwo. Ngai angĩro tũhingũra maitho tũtikae kũhĩngĩcwo nĩ andũ tũrĩona ta tũrĩ amwe nao na tũtirĩ. Tũrona ta tũratwarana nao kũndũ na gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ na nao. Ũmũthĩ tuka gũtangathĩra tĩri ũrĩa wanatũnyita kuma icagi-inĩ citũ. Nĩ mababa nĩ ageririe akĩremwo, mami nĩ ageririe akĩremwo, our brothers na sisters no acio nĩ maremirwo. Ũguo tũraũtangathĩra niĩ ndirĩ wanyu na niĩ ndirĩ candidate ya gũtorio. Kũrĩa manyitanire nĩ kwaga kũrigwo, nĩ kwaga kũmenya, makĩnyitanĩra na thũ ĩgĩcũngĩrĩria downfall yao yonekane. Niĩ Ngai angĩrohe roho wa ũgĩ kũrĩa ithũ cingĩnjũkĩra na wara nĩgetha tũnyitanĩre nao. Ngai ndũkanae gwĩtĩkĩra, Ngai ndũkanae gwĩtĩkĩra tũkanyitanĩra na thũ citũ. Ngai ndũkanae gwĩtĩkĩra tũgatwarana na thũ citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga na nĩ kũrĩ Ngai ũcenja. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa twĩkaga rĩ, ũmũthĩ mũndũ angĩheo capital ya gũthiĩ kwambĩrĩria ũndũ, kana ũgĩbatara kwambĩrĩria ũndũ, ũrabatara capital ya kũwambĩrĩria. Ũkero kia ciringi ici kwendia matumbĩ, ũgacoka handũ ha ũthiĩ ũgũre matumbĩ 10 rĩrĩa wĩrirwo, ũgathiĩ ũgetherera rĩngĩ ndeke ngũnengera 10 rĩrĩ ũhe ciĩ 20 nĩgetha nyambĩrĩrie. Kĩrĩa kiuma kĩrathimo tiga ũkoya kĩrĩa gĩtarĩ kĩrathimo ũgathiĩ na. Bwana Yesu tusaidie. Mũndũ agatiga kĩrĩa gĩtanĩtio na kĩrĩa gĩkũhoerwo. He hĩndĩ twahoirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkĩhoerwo na nĩ kũrĩkia twarĩkagia ibada. Bishop Arkeya agĩũka agĩtũhoera akĩmĩrwo mũndũ nĩ anyite, na nĩ twarĩkĩtie ibada. Ndirikanaga wega mũno, o mũndũ nĩ anyite kĩrĩa gĩtanĩtio nake igongona rĩrĩa rĩothe ũrenda. O mũndũ arute mbeca ĩrĩa nene, twerirwo o mũndũ arute mbeca ĩrĩa nene enayo mũhuko-inĩ wake. Akĩmĩruta tukĩmĩambararia na igũrũ na akĩhoya ihinda rĩarĩ iraya mũno, akĩhoera mbeca icio na akiuga kũgerera igongona rĩrĩ Mwathani aya manyitĩte kũrĩa megũthiĩ kũrĩiga na harĩa gũciĩ no mwaka no mwaka-inĩ ũyũ. I think December-inĩ hau ũguo last year kana January. Ni last year. Thank you Pastor Lucy. Ni last year December kana kwari mweri ũrĩkũ agĩtwĩra na tũkĩhoera kĩrwo thiĩ na ciringi ĩyo wathiĩ nayo
tutiamehothire kwĩ mũndũ ahothire haha thirio tuthie twathirio nayo kũrĩ mũndũ wathire o hwainĩ ũcio handũ hamĩige harĩa we eritwo kana harĩa ũndũ ũrĩa wahoirwo amĩige athire akĩmĩtwara kũndũ-inĩ kũngĩ na nĩ kũrĩ mũndũ wathire nayo akĩmĩiga the right place ũndũ ũrĩa ahoire akĩũtwarĩra hau nĩkĩ kĩngwendaga Ngai ũnjĩkĩre athire akĩmĩiga no mũthĩ ũyũ ena maciaro haha hena andũ mena wĩira Ngai eke out of kĩu kĩahoirwo kĩnini ũguo learn to follow the instructions Ngai atũteithie gũtaũkwo na kũmenya kũrũmĩrĩra njĩra iria ciciama na iria ciagĩrĩire atongoria nĩ makorwo na merwo rekei tũtungatĩre Ngai hamwe nao makĩĩta kamũcemanio arĩ na ithe witũ rĩrĩ tirio ihinda rĩa gũthiĩ kũruta ndeto ciaku na nja rĩrĩ tirio ihinda rĩa gũthiĩ kwĩitũrũra kũrĩ andũ arĩa angĩ aikorwo kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩthiĩ kwĩitũrũra kũrĩ angĩ no mũhaka wĩitũrũre kũrĩ mũndũ thiĩ kwĩ Ngai Bwana asifiwe thiĩ wĩitũrũre Ngai ngoro yaku na nĩ wairwo that platform mũthenya wa ũmũthĩ ndunoka gũkũrora mũndũ that pain ĩtũrĩte kũhinyĩrĩirie mĩitũrũre kũrĩ Ngai hau ũtũrĩte ũgereire hena ruo na hena maithori hanengererie Ngai mũthenya wa ũmũthĩ rekereria Ngai ũndũ-inĩ ũcio mathani arogoca ngurie nĩ kũrĩ mũndũ ũkire gũkũ na ndoĩ ũgakũhoera biacara ĩrĩkũ tondũ ndarĩ na nĩ kũrĩ wĩ gũkũ ona nĩ abutirwo wĩra ira no kũndũ kũrĩkũ okire kũhoerwo wĩra ũrĩa arutaga no ndĩretĩkia kĩrĩa ũkũgweta maitho-inĩ ma Ngai kĩu nĩkĩo gĩkũhanĩka na nĩkĩo gĩgũkinyanĩra kĩrĩa ũrera Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo Ngai witũ ekũhingia kĩu ũrongoragia no korotera Ngai niĩ nyendaga harĩa hau nĩho Ngai witũ areka atĩa aragũtwara na aragũkinyia tiga kuoya ũndũ ũyũ na kũũkua na njĩra ya ũhũthũ ũkue na ũritũ waguo ũkue na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no ũtaũkwo thutha ũyũ ũtaũkĩrwo no tũrĩcemania nake nĩ kũrĩ thũ cia andũ a Juda na Benjamin na nĩ cia makorire ikĩmerekei twakĩre Ngai hamwe no na ũndũ ũrĩa mekire nĩ mamenyire mbara ĩno twanyitana na thũ tũtigĩtoria andũ a Ngai ona ũkorwo ũkĩonaga harĩa nĩho ndĩrathiĩ wanyitanĩra na thũ yaku nĩ ũrĩa agũkinya tondũ arakũhenia nĩ mũrathiĩ tũthiĩ we tũthiĩ arakũhenia nĩ mũreka atĩa he kũndũ tũrathiĩ thiwe ndarona niĩ hena movie ĩho mũtũrĩre-inĩ wakwa no he kũndũ harĩ ũndũ ndĩreka ũguo kĩrendeka no kũmũno ũguo andũ arĩa ũrĩnyitanĩra nao matuĩrie no mamenye mataũkwo ũrĩa mahana ĩra Ngai akũhithũrĩrie andũ acio ũrĩa matariĩ mũthenya wa ũmũthĩ kĩokia Ngai kiuga atĩrĩrĩ atĩ agĩkĩra mũndũ Zerubabeli magĩcemania makiuga haca ithuĩ aya ona kũngĩkorwo nĩ ũteithio hana atĩa reke maikare na ũteithio wao tũtigũbatara kũnyitĩrĩrwo hakana yarĩkĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ and Mashira you may have no part in this work for we have nothing na ndathoma Ezra chapter number 4 from verse number 1 to 3 for we have nothing in common tandrani kiugo kĩu we have nothing in common ũndũ twĩtainio mathani arogoco gũtirĩ ũndũ tuohithanĩtie gũtirĩ ũndũ tuohithanĩtie na thũ citũ na nĩgetha wĩtĩkie we have nothing in common with them marendaga ũthire batuko hai leo marendaga mũciĩ ũharagane no ndũraharagana Bwana asifiwe marendaga ciana icio to kũnyua tu ona ivikuo no nĩ maranyua no ti athi na mwĩhoko wa Ngai kũmagarũ marenda mũthuri ũcio akue no ndakuĩte tondũ Ngai arĩ na mũbango mwega hatirĩ ũndũ ũngiuka tuohithanio na thũ citũ Bwana asifiwe we have nothing in common with them we alone will build the temple of the Lord the God of Israel just as the Perez commanded us otoria muthamaki atwathire naugire oguo noguo tugwika atia church
muthenya wa umuthi kirio gwathwo tiga guthie gwetha mundu wa guteithiriria ti uyu wathirwo niwe wekire atia bana asifiwe aya nio mathitwo oguo thuigio kare cioka gwitonyereria wa handu-ini hatitwo watho itawui na itawiguite tiga kwiohithania na andu mutari aruruka rumwe tiga kwiohithania na andu mutari a Ngai umwe tiga kwiohithania na andu mutaratungatira Ngai umwe no uthamaki-ini umwe Ngai angirotuhe roho wa ugi no menye gutua matua macio ni kuri na mbara uri raise ugo be prepared for that koro wihariirie tondu wa mba iria cirauka tondu wa matua mario riri riki gutua uguo ni riiganu kumera inyuĩ tutigwakania na inyuĩ ni kuiganu andu a mahunduke mathie mebange macoke mari na uki macoke meharĩrĩirie undu-ini uki. It's high time, church, we get prepared for what God is about to do on us. Ngai ndarutithanagia wĩra na iguoya, Ngai ndarutithanagia wĩra na andu matatuĩte matua, Ngai ndarutithanagia wĩra na andu mataramenya niki marabatara muturĩre-inĩ wao. Simama tu kwa miguu yako tukimu. Thank you guys. Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova kamaira bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyeke. Tiga kũina tu ta kawaida nĩ gĩtũũro kĩa hinya oiye na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova cokera rĩngĩ bũrũri wa Juda oiye na Isiraeli guothe rĩtwa rĩaku Jehova oiye nĩrĩmenyekete. Mwili uguo tangaza hivyo ukiwa unajiamini. Oye na kĩhingo kĩrũmu oye arĩa matonyeraho. Tuhinge maitho maitũ ithuothe tũgĩcokera bũrũri, cokera bũrũri wa Juda. Ũhingĩte maitho maku mbere ya Ngai ũkĩmwĩra na Isiraeli guothe rĩtwa rĩaku Jehova oye nĩrĩmenyeke oye nanga gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu oye arĩa matonyeraho oye Jehova. Cokera rĩngĩ bũrũri wa Juda bũrũri wa Juda mwĩrĩ ũguo ũkĩmaanisha Isiraeli guothe rĩtwa rĩaku Jehova oye nĩrĩmenyekete nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho oye Jehova. Kamaria moko tukiuga Jehova nĩ wega nĩndoigane. Mwambie hivyo ndani ya moyo wako. Mwambie hivyo mara tena. Oye Jehova nĩ wega, Jehova nĩ wega, nĩndoigane wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩjikare. Cokera rĩngĩ mwĩrĩ ũguo Jehova nĩ wega, Baba nĩndoigane wega, nĩkũreka
Israeli guothe ona Juda muthamaki wa Israeli nikumenyekete uria wekaga kigongona kia matu-ini muthenya wa umuthi twi thiini wa itura ria Njatha-ini twi thiini wa bururi wa Kenya na bururi wa Kenya na Njatha-ini na matura mothe mwathani nikumenyekete uria wekaga kigongona kia matu-ini nikio turatumura tonua twitu twi mbere-ini yaku mwathani kuga ni wega ni wega muthamaki wa Israeli ni wega Murungu mwene hinya wothe ni wega kigongona kia riri ni kumenyekete muthamaki wa Israeli ni twagucokeria ngatho o mundu atumure kanua gake acokerie Ngai ngatho ni tondu wa tungata uria watungatwo muthenya wa umuthi cokeria Ngai ngatho ni tondu wa Bishop Dan thiini wa ritwa ria Jesu Kristo cokeria Ngai ngatho ni tondu wa kiugo kiria Ngai arekereria cokeria Ngai ngatho ni tondu wa tungata uria warekererio muthenya wa umuthi ukimucokeria ngatho wa mucokeria ngatho ucoke urugame ithenya-ini uregane na aria matunyitagira motungata uregane na aria matunogithagia tuhu uregane na aria matucokagia na thutha uregane na aria mathanaga turumwo ithenya ria kurathimwo tondu Ngai witu athanite turathimagwo ndagucokeria ngatho rucini ruru rwa umuthi kigongona kia mucio wa matu-ini thengio ni muthenya wa umuthi wa mweri 2 mweri wa 6 muthamaki tukinyete nuthu ya mwaka muthamaki wa Israeli tugikuthaitha Januari Jehova Ngai ni twakomitire o mweri nginya December mwathani tutioi ni ugutwika mageganio mwathani tutioi gatagata-ini gaka no guguciarika mwathani tutioi ni gukugia na bishop muthamaki wa Israeli tutioi ni gukugia na kugairwo kwa wira gwitu muthamaki no ni twagucokeria ngatho muthenya wa umuthi tugikwira ni wega ithe witu wa matu-ini reithia Pastor Dan muthamaki wa matu-ini muhithe na uhitho wa matu-ini mugitire mumenyerere kigongona kia matu-ini utungata uria urekereirie thiini wake awa muthingu Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndaiga hakwa nie mwenyewe ndi ndungata yaku mwathani ndi mbere-ini ya kigongona muthamaki wa Israeli kiria urekereirie thiini wakio muthamaki wa Israeli gukimenyerera uria ukuhotithia muthamaki gukigitira uria ukuhotithia muthamaki wa Israeli gugitirira na mahoya uria ukuhotithia muthamaki ngiugaga ngitumuraga na kanua gakwa baba ati ndirekereria thu muthamaki wa matu-ini cianange utungata uyu Jehova ndirekereria thu muthamaki wa Israeli inogithio utungata bure mwathani awa muthingu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo riu nirio ihoya riria ndinario muthenya wa umuthi ngikwira ningenete baba ni tondu wa utungata ucio mwathani kuma hindi ria twambiriirie muthamaki wa Israeli utungata uyu ndukuhuthirwo ni shaitani utungata uyu ndugwitongia na andu athi utungata uyu ndugwitongia na andu aria mahoyaga mihianano ithuĩ tutire ngwatanĩro amwe na hoi mihianano tutire ngwatanĩro amwe na diviners tutire ngwatanĩro amwe na hoi shaitani tutire ngwatanĩro na ago na aragũri na ndahoya ndĩ kĩgongona-inĩ wa wĩigue Ngai wa Israeli tondu nĩ waiguaga Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo atĩ ũtungata ũyũ ndũkuoywo nĩ thũ ndũgwĩtongia na thũ ndaregana na ũtungata ũyũ nĩ wa gũikara kĩgongona-inĩ ũtungate thĩna yothe mũthamaki wa Israeli gũkũ guothe ũtũraga we Ngai wa arĩa marĩ muoyo ndakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ mũthamaki ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai ndagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ndagũtĩĩa ithe witũ wa matu-inĩ nĩ gũthaithanĩrĩirwo baba witũ ndungata ciaku mwathani nĩ waciaria itũ mũthamaki wa Israeli Bishop John Gethire na Bishop Rachel Ngai ona rĩu tũtiranoga kũmathaithanĩrĩra mwathani tondũ kĩrĩa ũrekereirie no kũrekereria mũthenya wa ũmũthĩ ona matukũ marĩa mangĩ mothe megũka Jehova
nikio gitũigĩte na riri twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai, nikio gĩtũmĩte mĩkonyo itũ ĩkorwo ĩna hinya Baba, nikio gĩtũmĩte meciria maitũ magwĩciragia ũtukũ na mũthenya, nikio gĩtũmĩte tũkarĩaga na tũkahũna twĩ mbere-inĩ yaku, kĩrĩa ũrekagĩrĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ, nikio tũtanogaga nĩ kũmathaithanĩrĩra Baba, tondũ nĩ tũĩ warekereria mũgate wa igũrũ, ona ithuĩ nĩ tũkũhũna na njiarwa citũ, nikio oro na rĩu na ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno ndĩrakũhoya twĩgwatanĩra na ndungata ciaku, ngĩgũthaithaga mũno mũthamaki wa Isiraeli, wĩtĩkĩre tu ciugo ciothe ihoirwo nyũmba-inĩ yaku nĩ tondũ wa ndungata ciaku Mwathani, wĩtĩkĩre tu ithe witũ wa matu-inĩ, mathaithana mothe mathaithanĩtwo nĩ tondũ wa ndungata ciaku Ngai, igũrũ rĩa kũmongerera hinya, igũrũ rĩa kũmongerera wĩtĩkio, igũrũ rĩa kũmongerera Baba witũ motungata merũ, igũrũ rĩa kũmakĩria rebu wengĩ Ngai, kũringana na matua maku na ugo waku Ngai, mũgate o wa ũrekia kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri, ũkũhũnia andũ aingĩ mũthamaki wa matu-inĩ. Paulo oigire tuonagwo tũrĩngĩa no nĩ tũtongagia andũ aingĩ, nĩkĩo twakwambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ mawĩko maku, ngĩgũthaitha mũthamaki wa Isiraeli, wĩtĩkĩre tu Jehova Ngai, mathaithana mothe mahoetwo gũkũ Ngai, metĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku kĩgongona gĩtheru, o we kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, wĩtĩkĩre tu Ngai wa matu-inĩ, ihoya rĩrĩ Ngai wa Isiraeli rĩambatĩrĩre na kũrĩ we ta mũtararĩko mwega wa ũbumba. Mũthenya wa ũmũthĩ gũtikagĩe kiugo ona kĩmwe kĩarĩirio thĩinĩ wa nyũmba yaku gĩkũrĩra thĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũyana marĩa matanahoywo mũthamaki igũrũ rĩa ndungata ciaku na kanitha waku Baba, no ũkũhingia na no ũkũmahe Mwathani, tondũ ona tũtanaturia ndu citũ, tũtanatumũra tũnua twitũ, tũgũthathaiya na tũkũhoe, nĩ ũĩ kĩrĩa tũbatarĩte, nĩ ũĩ kĩrĩa mabatarĩte, aba mũthingu Jehova Ngai mũrĩithi mwega, kuma rĩrĩa tuokire kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩ tũkuonete we wa mwena witũ Jehova, nĩ tondũ kĩrĩa ũrekagĩrĩria Mwathani wa matu-inĩ, Baba witũ gĩaciara nĩ matũgayagĩra Mwathani, nĩ ũmwe mũira wa ũrĩa wĩkaga kĩgongona, nĩkĩo ndĩragũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mahoya maya metĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku Ngai, mahoya maya makinyanĩre Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, mahoya maya ithe witũ wa matu-inĩ Jehova Ngai, makorwo mbere-inĩ yaku mũthamaki, ũgĩka maũndũ mega na maũtugi Mwathani, nĩ tũĩ nĩ kũhoetwo mũndũ o mũndũ agĩthaithanĩrĩra mbere-inĩ yaku Ngai, macio mothe Baba nĩmo ndagũthaitha, tu wĩtĩkĩre ciugo iria ciothe ihũthĩkire ũmũthĩ, wĩ kĩgongona-inĩ gĩtheru kĩa matu-inĩ, kĩu gĩtakinyĩkaga nĩ mũndũ ithe witũ Jehova Ngai, mahoya mau metĩkĩrĩke tu Mwathani, reke gũtikagĩe ithe witũ wa matu-inĩ ũndũ ona ũmwe wa gũcokia kanitha waku na thutha, reke gũtikagĩe mũthamaki wa Isiraeli ũndũ wothe wa gũtũma kanitha waku waorwo nĩ hinya, reke gũtikagĩe kĩgongona gĩa ũthingu ũndũ ona ũmwe wa kũgiria Baba witũ Jehova Ngai, tũgĩe na kuuga nĩ ũhotaga Mwathani, tũgĩe na kuuga nĩ ũtoragia mũthamaki, reke gũtikae kũgĩa ũndũ ona ũmwe Jehova wa kũgiria tũrute ũira Mwathani, wa ũrĩa we mũthamaki na ũrĩa we mũtheru Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, narĩo ithaa rĩrĩ na ihinda rĩrĩ mũthĩnjĩri mũnene, nĩkĩo ndĩragũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha o hau wambanĩrĩirie na ithuĩ Jesu, ona hao kinyanĩtie na ithuĩ Ngai, atĩ no ũgũthiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ, Roho waku mũtheru no ũgũthiĩ na mbere na kũũrekereria, igongona rĩa ciugo ciothe cirĩario gĩikaro-inĩ gĩkĩ, igongona rĩothe Mwathani wa matu-inĩ rĩrĩrutwo Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ ndungata ciaku mũthamaki, gũtũhĩtũkĩra ithe witũ wa matu-inĩ, aba mũthingu tondũ ũguo nĩguo ũratwathire, tũmaime thutha Jehova Ngai wa Isiraeli, ũngĩaga kwamũkĩra magongona mao, tũngĩkorwo tũrĩ andũ aheneku mũthamaki, ũngĩaga kwamũkĩra mathaithana mao, tũngĩkorwo tũrĩ andũ aheneku ithe witũ, ũngĩrega kwamũkĩra mawĩko marĩa magwĩka nyũmba-inĩ yaku matongoretio nĩ Roho waku mũtheru, tũngĩkorwo tũrĩ andũ mamĩirwo tha Mwathani, no nĩ atĩrĩrĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ mwega nĩ wĩkaga maũndũ ma magegania, gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya ũrĩa wĩkaga Jehova, kĩo tũragũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ, tũkiuga ithe witũ wa matu-inĩ twĩgwatĩre
ngwatanĩro na ndungata ciaku Jehova Ngai wa Israeli. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Mũthamaki, roho wothe ũcokagia kanitha waku na thutha nĩtwaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Roho wothe ũcokaga na thutha kwagithia andũ aku hinya nĩtwaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Roho wothe ũgakũhenereria andũ aku wa kũmaruta gĩtara-inĩ gĩkĩ, o gĩtara-inĩ gĩkĩ ũtũigĩte harĩ kĩo, ũtwathamagia kanua Mwathani na ũgatũhũnĩria kuo Ngai. Roho ũcio nĩguo tũraregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ indo citũ iria tũkire nacio Mwathani nĩgetha tũrutĩrwo igongona ritheru, igongona rĩngĩtĩkĩrĩka Mũthamaki, kũrĩa maimagarire Jehova Ngai, na nĩgetha moke na magongona Mwathani twaigue kwarutagwo baba ndegwa 7 na ndũrũme 7 nĩgetha andũ aku marumwo Jesũ. Mwathani wa athani na mũnene wa anene, igongona rĩrĩa rĩngĩkorwo rĩnyitĩtwo njĩra nĩ arĩa mamenete Kristo nĩgetha rĩũke rĩthatie igongona rĩrĩ, nĩkaba ũkĩrĩthatĩria njĩra-inĩ, nĩkaba ũkĩrĩagithia hinya, nĩkaba indo ici cingaikara, nĩkaba ũkĩritũhia ng'endo ici ithenya rĩa Mũthamaki wa Isiraeli. Ithuĩ tũke tũritũhĩrio ng'endo, twatangatha o maritũhĩrwo nĩ ng'endo ũrĩa ũingĩrĩte gũkũ Mwathani. Mwaki wa kĩgongona ũromũcenjia, mwaki wa kĩgongona ũromũgarũra, ũhoti wa matu-inĩ ũromũcenjia, na igongona rĩrĩa ima narĩo rĩa gũka gũthatia kanitha waku rĩtherio na thakame ya Jesũ Kristo. Twetia mwaki wa matu-inĩ nĩgetha ũkĩotheria igongona rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na githĩ ti kiugo gĩaku Ithe witũ kĩrauga Baba witũ Jehova atĩ ũtongoria ũtũhete nĩguo kũrĩa nĩ ciana citũ, ũrĩa nĩ tũcũcũ twitũ, tũtigĩre njiarwa na njiarwa. Mũthamaki wa Isiraeli, kũngĩgĩa memenyi igũka gũthatia igongona rĩrĩ, ciana citũ no ikuĩre njĩra-inĩ nĩ ng'aragu, na nĩkĩo ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno twaregana na ũtungata ũcio wa gũka gũthatia igongona rĩrĩ. Twaiga tũtikũhotwo, twaiga tũtigũtorio, twaiga igongona rĩrĩ rĩthate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Igongona rĩaku rĩa mbara rĩarĩrĩo Mwathani, ũratwĩrire Baba na ũndũ wa kiugo gĩaku ndũhithaga andũ aku ndundu mũthĩnjĩri mwega, waragia ũrĩa kũrĩ Baba na ndwaragia ta wĩ bũrũri wa ũgeni. Mũthenya wa ũmũthĩ ithaa rĩrĩ ndagĩka ĩno Baba, kĩrĩa kĩingĩrĩte gĩtagĩrĩire, gĩtherie Ngai no kĩamũre Jehova, gĩtherie no kĩamũre Jehova. Tũtirĩ ngwatanĩro, tũtirĩ ngwatanĩro, tũtirĩ ngwatanĩro, tũtirĩ ngwatanĩro, tũtirĩ ngwatanĩro na shaitani. Ithuĩ twĩ ngwatanĩro nawe Mwathani, ona arĩa mareharĩrĩria gũka Jehova nĩgetha maimbaimbe Mũthamaki wa Isiraeli, tondũ thũ ndĩthiaga wiki, mathiaga marĩa aingĩ mekarĩko, onao mathatĩrio njĩra-inĩ. Ng'endo ciao nĩ twaciritũhia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, kũroaga gũkinyanĩra mĩbango-inĩ yao Mũthamaki, kũroaga gũkinyanĩra mĩbango-inĩ ĩrĩa mabangĩte, kũroaga gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rĩĩtwa rĩrĩ nĩrĩo ũratũheire Mwathani, rĩĩtwa rĩrĩ rĩna ũhoti, rĩĩtwa rĩrĩ rĩna hinya rĩa gwatha nginya ngoma thũku, rĩa gũkoma nginya maroho marĩa mokaga metuĩte mũraika wa nduma ũketuĩte ta mũraika wa ũtheri. Nĩ twagũkũũrana shaitani, na nĩkĩo ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno tũraruta ũira tũkaiga tũtirĩ ngwatanĩro. Ithuĩ tũtihoyaga Ngai ũmwe nawe, ithuĩ tũhoyaga Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twetia thayũ waku kĩgongona-inĩ gĩaku, twetia roho waku kĩgongona-inĩ gĩaku, twetia hinya waku kĩgongona-inĩ gĩaku, twetia ũhoti waku kĩgongona-inĩ gĩaku, twetia wĩhokeku waku kĩgongona-inĩ gĩaku, twetia ũhonio waku kĩgongona-inĩ gĩaku, kĩhonie mĩhuko itũ, kĩhonie maũndũ maitũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega mũrĩithi mũnene,
Baba nĩ twacarenda twĩ mbere-inĩ yaku twĩgwatanĩra ũtungata ũrĩa wothe ũthire na mbere Jehova kuma rũcinĩ tũnyitanĩire twĩ hamwe kĩgongona tondũ andũ arĩ matitwara na matarĩ karĩko twĩ karĩko kamwe na ũtungata ũcio Ngai na ithuĩ twĩ mbere-inĩ yaku twĩ karĩko tũkiuga we nĩwe twetereire nĩgetha ũtuĩke ũteithio witũ nĩgetha ũtuĩke hinya witũ tũgeretie kwĩyenjera ithima Mwathani na cirutaga maĩ marũrũ mũthenya wa ũmũthĩ twetĩkanĩria ithuothe atĩ ithima ici tũtikwĩyenjera rĩngĩ nĩ twasarenda Mũthamaki tondũ twĩyenjagĩra Baba tũgacoka gwĩkora nĩ tũthire gũcaria ũteithio kũrĩ andũ arĩa matakwendete na matakũĩ nĩ sori Mwathani nĩ twahera kũrĩa tũtũmĩte wĩra waku ũritũhe Jehova tũiguĩre tha twĩ mbere-inĩ yaku kũrĩa tũtũmĩte Mũthamaki wa Isiraeli wĩra waku wage gũkinyanĩra Ngai nĩ twahera kĩgongona kĩa riri kũrĩa twananeana wĩra waku kũrĩ thũ tũgĩciria twĩ hamwe nĩ twahera Mũthamaki wa riri Baba witũ kĩrĩa watwĩhokera nyũmba-inĩ yaku na kĩrĩa gũthiĩ na mbere gũtwĩhokera nĩ twĩkwĩhokeka wĩra-inĩ waku nĩ tũgũkĩmenyerera ũrĩa ũgũtwatha nĩ tũgũkĩgitĩra ũrĩa ũgũtwatha tondũ nĩ ũtũtuĩte arori a indo cia nyũmba yaku Mũthamaki wa Isiraeli na githĩ ti waragaire mawĩra mũthenya barigici na ithuĩ Mũthamaki twehĩtĩra mbere-inĩ yaku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ atĩ kĩrĩa twĩhokeire no gũthiĩ na mbere na gũtwĩhokera Ngai nĩ tũgũkĩmenyerera Mwathani nĩ tũrĩkĩrutithagia wĩra ithana ndagĩka ĩrĩa njagĩrĩru tũrĩaragia ithana ndagĩka iria njagĩrĩru tũrĩkũhoyaga ithana ndagĩka iria njagĩrĩru tũrĩgũtungatagĩra ithana ndagĩka iria njagĩrĩru tũgũgũtungatĩra tũcarendete mothe mbere-inĩ yaku kĩgongona tondũ nĩwe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro gitũ tondũ nĩwe hinya na nĩwe ũhotani witũ tondũ nĩwe ũrĩithia na nĩwe mwega Baba nĩ tondũ gĩthima wenja Ngai na nĩ thengio nĩ gĩthima gĩkĩ wenjire Jehova tũragũcokeria ngatho ihinda rĩu rĩhĩtũkĩte Mwathani nĩ tũnyuaga maĩ matheru tũkanyua maĩ mega Ngai amũkĩra ngatho amũkĩra ũgooci Mũthamaki orona rĩu kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩa tũtũmĩte gĩthima gĩkĩ kĩgĩe gĩko we nĩwe mwei wa gĩthima gĩũke nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku ndoiguaga thithi ũkĩharũka gĩthima gĩkĩ we rĩngĩ Baba witũ Jehova Ngai wa Isiraeli gĩthiĩ na mbere kũruta maĩ matheru gĩthiĩ na mbere kũruta maĩ maranyuĩka thĩna yothe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa Jehova na nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kanitha ũhunjĩrie arĩa marĩ igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwambararia mũno nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twagũkumia mũno nĩ twakwĩnyihĩria mũno tondũ wewe mwĩhokeku Ngai ũkoragwo wĩ mwĩhokeku ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ twagaga kwĩhokeka watũhe kĩndũ Baba tũkaga kwĩhokeka Mwathani no kuma mũthenya wa ũmũthĩ twakwĩra nĩ tũkwĩhokeka Jehova tondũ arĩa matũgucagia na thutha nĩ ũgũtũtigithũkania nao arĩa matũreharehaga haraihu nawe nĩ ũgũtũtigithũkania nao arĩa mokaga gũtũcuma nĩgetha maiye ndeto ciaku kiugo gĩaku thĩinĩ wa Jeremaya kĩrauga wewe wa kũhũrana Jehova na anabii arĩa maiyaga ndeto ciaku kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagitĩra ithe witũ ta cama wage Mwathani ũrĩa wakĩrangĩrire mũgũnda wa Ndengũ akiuga thũ itikwĩhia mũgũnda ũyũ ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩgwatanĩra nĩ tũkũrangĩra mũgũnda ũyũ gũtirĩ ndeto cikũiywo nĩ anabii a maheni nĩ tũgũcigitĩra gũtirĩ ũrutani ũkũiywo nĩ tũkũũmenyerera na ihoya gũtirĩ rwĩmbo rũkũiywo rũrũ nĩ rwa kũinĩrwo gũkũ tũgĩgũrehagĩra mahaki ma njino tũgĩgũthathaiyagia mũno Mũthamaki na nĩgetha mahoya mambatagĩrĩre na kũrĩ we na nĩgetha nawe wĩharũrũkagia wega waku Ngai tũkwĩgwatagĩra kĩrĩa ũtwathĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twakwambararia mũno Mũthamaki twaneana igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ twĩgwatanĩra Mũthamaki wa Isiraeli
Amodo atumura kanua gake aneana igongona ria umuthi mbere-ini ya Ngai nĩ tondũ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩgetha arekererie ũthamaki wake igũrũ rĩa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Aba mũthingu Jehova Ngai mũthamaki wa Isiraeli, ũrwĩtĩkĩra igongona rĩrĩ Ngai wa muoyo rĩkĩrutwo Jehova Ngai, tũkĩte mbere-inĩ ciaku na ngoro hehenjeku, tũkĩte harĩwe tũnyihĩte mũno. Ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ tu gatũrũme ka ũthingu, ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ tu gatũrũme ka riri, ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ tu we ũiyũrĩtwo nĩ tha, ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ tu we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ tu nĩ tondũ mũthamaki wa Isiraeli kũrekwo ũrĩa wathanĩte. Ũrariria na ndungata ciaku kĩgongona, ũramera Baba ũrĩa gũgũka gwĩkwo ũmũthĩ, na ithuĩ tu nĩ mathaithana twĩ mbere-inĩ yaku Ngai. Wĩtĩkĩre tu Jehova Ngai igongona rĩrĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtirĩ nganja nawe Mwathani wa Isiraeli, nĩ wĩtĩkĩraga magongona Baba, nĩkĩo tũkinyĩtie hau tũkinyĩtie, no tungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ tũtirĩ nganja na ũrĩa wĩkaga, nĩkĩo mũthamaki wa Isiraeli tũrakũhoya tu twĩnyihĩtie. Igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke harĩwe mbere-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ. We mwagĩrĩru mũno Jehova, we mwagĩrĩru mũno mũthamaki, we mwĩhokeku mũno mũthamaki. Mothe nĩ twaũrire twaiga thĩ, twamaiga ta nguo ndembũku Jehova, kĩrĩa kĩngĩgiria igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke Mwathani. Ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega, tũiguĩre tha Baba ta kanitha waku Jehova. Kanitha ũyũ nĩwe wathaga na nĩwe ũtwaraga Mwathani, na nĩkĩo tũrehĩta mbere-inĩ yaku atĩ tũtikũneana gwĩ thĩ, tũtikũneana kanitha ũyũ kwĩ andũ a thĩ, tũtikũneana kanitha ũyũ ũtamburwo nĩ thirikari, tũtikũneana kanitha ũyũ ũtamburwo nĩ shaitani, tũtikũneana kanitha ũyũ mũthamaki, tũrũgamĩte na kiugo gĩaku Ngai. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tũkũhota kũmenyerera indo iria ũtũgaĩire, ona iria ũgũtũgaĩra no tũkũmenyerera Mwathani. Watũiguĩra tha na wakinyanĩria Baba tha-inĩ ciaku kwenda-inĩ gwaku we Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ tũkwĩhokeka Baba, nĩ tũgũkwenda gũkĩra mbere, nĩ tũgwĩka ũrĩa ũkwenda, nĩ tũgwathĩkana ũrĩa ũkuga, ũrĩa ũkũrekereria mũthamaki wa Isiraeli, no tũhe mbugwĩro thĩinĩ witũ, nĩ tũkũrũmia na nĩ tũkũnyita Ngai, na nĩ tũkũgitĩra wĩra ũyũ tondũ nĩguo ũratũheire mũthamaki. Nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũcokeria ngatho mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai mũigua tha, na wĩ Ngai mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩai tũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Haleluya, haleluya. Kĩai tũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ, tũkĩmũkenagĩra, tũkĩmũkũngũyagĩra tondũ nĩ atwendete, tondũ nĩ akinyĩrĩirie wega wake mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩai twanĩrĩre Ngai witũ, nĩ tondũ onao nĩ managĩrĩra Ngai ciao. Mwanĩrĩre wa Ngai witũ umaga igũrũ, rekei tũkũngũĩre Ngai witũ tondũ nowe ũgũtũkĩria gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Rekei tũkenere Ngai witũ tũkiugagĩrĩria na ũndũ wa wega wake, nĩ tondũ nĩ watũkinyĩtie haha, ona hau hangĩ nowe ũgũtũkinyia. Ndirĩ na nganja, nawe ndũrĩ na nganja atĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩ Ngai ũragũkinyia, marĩ ũtũraga wĩriragĩria. Mwanĩrĩre makĩria, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ, nĩ agũkinyĩrĩria ũtugi wake igũrũ rĩake. Mwanĩrĩre na gĩkeno, anĩrĩra Jehova
Jericho matiathiaga makirĩte. Ndũgecirie atĩ rũthingo rwaku rũkũmomorwo nĩ gũkira. Mathiaga amwe mena tũrumbeta, arĩa angĩ makiugagĩrĩria, arĩa angĩ makiugaga amen. Kũrotwĩka ũguo.
tondu wa mawiko mega twagucokeria ngatho mwathani twagutia muno muthamaki twakwenyiheria twaiga wi mutheru twaiga ni uri hinya twaiga ni uri hoti thengio ni uri uratutwara Ngai ni twakena ni wega waku Ngai ni twakena ni uhoti waku mwathani ni twakena ni hinya waku Ngai na no twetikia ti Ngai wi hamwe na ithuĩ Ngai tuikare thi hanini o tugithiaga na mbere twethe-ini wa nyumba ya Ngai witu ni tondu Ngai ni mwega na ni muhokeku mahinda-ini mothe uhumburia nani thi-ini wa Isaia 12 o tugithiaga na mbere tugithaithanaga tondu kiugo kia Ngai kirauga Ngai acaragia aria maramuhoya na makamuhoya na meciria koguo na tugithoma kiugo meciria maku no marahoya makihoera uthinjiri wa muthenya wa umuthi githe tiguoni tondu twi utungata-ini wa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni tukinyire thi-ini wa Isaia 12 ndiroria kana ni tukinyire itakinyite haleluya muraini wa mbere basi ya gutara buku ya Gikuyu 8:27 na rĩrĩ muthenya ũcio rĩ we nĩ kuga ũkoiga atĩrĩ nĩ ngũgũcokeria ngatho we Jehova nĩ ũndũ ona harĩa warakarĩtio nĩ niĩ rĩu marakara nĩ magarũrũkĩte ũkahoreria marakara marĩa Ngai ararakarĩtio nĩwe nĩ tondũ wa kuoyaga mũgate wa ciana ũgathiĩ kũhe ngui ithenya rĩa ũguo tũkwĩragwo haha ũroya thũ ũgatua nĩcio mwĩ ngwatanĩro igagũcokagia na thutha ũkaga gũka gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ mũndũ ũrĩa mũhoyaga Ngai ũmwe ũgategera matũ andũ arĩa mũtahoyaga Ngai ĩmwe magĩkwĩraga tũhoyaga Ngai ĩmwe uga nĩ twahera mwathani nĩ twahera tuherete ihera ria magegania twe nyumba-ini ya Ngai ni tondu thũ ici ni tukuonagio wega uria itunyitaga we ni urerwo teng'era no nacio ikunyitite haha ukaremwo nginya ni guthie mwathani ni twahera na tutigacokera ũguo rĩngĩ ona harĩa Ngai ararakarĩtio niwe ni tondu wa ũndũ ũcio kiugo kia Ngai kiratwĩra ni akuhoreretie ona ni ahoreretie koguo mugate ũyũ ngũwĩihũra kũringana na ũrĩa igũrũ rĩrĩ njathaga no ndirethiaga kũhe mũgate wa ciana ngaikĩria ngui na mũmenye ona kũu magui-inĩ kũrĩ ona mwĩtĩkia ũrenda kũgucio oke no ti atũgucie tũthiĩ tondũ nĩ araiga ona ngui nĩ irĩaga rũite agathaithana mũno akiugaga ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki no ti akũgucie we nĩ ũmũgucie oke ũguo githĩ tiguo tũgwĩka Roho wa Ngai atuĩka mũtũteithia na atuĩka wa gũtũhotithia mũraini wa kerĩ atĩrĩrĩ Mũrungu nĩwe ũhonokio wakwa na nĩwe ndĩrĩhokaga na ndicoke gwĩtigĩra nĩgũkorwo Jehova nĩwe hinya wakwa na nĩwe ndĩrĩinagĩra nĩwe ũtuĩkĩte ihonokero rĩakwa koguo Jehova nĩwe hinya wakwa ndingĩtigĩra njuge atĩ ndĩronwo nĩ tũcũcũ twa rika rĩakwa ngĩina haha ngĩrũgarũgaga tũkoiga atĩa Jehova nĩwe ndĩrĩinagĩra na ndĩrĩtigĩraga tondũ nĩwe hinya wakwa na nĩwe ndĩhokete nĩwe ũnginyĩtie haha rwĩmbo rwa Zayuni rĩ ũngĩhota atĩa kũrũina wĩ ngombo ũngĩhota atĩa kũrũina wĩ muohe ũngĩhota atĩa kũrũina wĩ na thũ rwĩmbo rwa Zayuni rũinĩkagĩra harĩa hagĩrĩire na nĩho Ngai atũiguĩrĩire tha atũrehe nyũmba-inĩ yake mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru kĩrĩa amũrĩte nawe nĩ rita rĩaku gũthaithanagĩrĩra kĩgongona waga gwĩka ũguo ũraneana mũgate wa ciana kwĩ magui ciana igaikara ihũtie mũndũ ũrĩa uma na ibataro ndangĩkinyĩrwo nĩ ibataro rĩrĩthiaga kwĩ magui Ngai atũteithie na atũiguĩre tha verse 3 tondũ ũcio mũgatahaga maĩ ithima cia ũhonokanio mũkenete tũtirĩtahaga tũrakarĩte
nikio Ngai aturekereria muraika wa gikeno tondu ithima-ini cia Ngai tahagwo mai ni mundu ukenete ugakena nake Ngai iguru agakena akaharurukia wega wake agagukenia agakwarahurira mitheko ta Sara agakwarahurira mitheko ta Hana wa Elikana agakwarahurira mitheko thina-ini uria uri naguo kwoguo ukage utahage ithima ukenete no atigokaga ate uma na gikeno we na hauja riria wakinya kanitha niguo rarakara ni ona tiga bishop ajoere tiga bishop ajoere tiga pastor Lucy ajoe na Dan Bishop Dan na Bishop Carol na ndungata cia Ngai iria ingi ciguku ciamuritwo na igaitiririo magutari ni tiga majo ona itangigithi kanitha ndatira gukimenyeka wina gikeno wina kuno wakinya kanitha nduri na gikeno akoro nduri na gikeno mai matiratahwo ni mundu urakarite githima giki kiranyuirwo ni mundu ukenete agakenera uga wa Ngai agakenera matua ma Ngai agakena enja-ini cia Jehova turitaha mai githima-ini giki tukenete tondu nikio Ngai atuhete tugeragia kwienjera ithima irutago mai maruru ugekora andu magicambia kanitha onawe uri oho ni ngiragai tonda kiremirwo ni kuma ngiraga no ndiragira na maitho ithe ndukionaga ndiragira na maitho mai makarurai ukarorerwo ithenya ria gikeno Ngai aharurukio tugi wake ugutura na maithori na ti maithori maguthaitha Ngai maithori magutura uthiururukaga handu hamwe nie hakwa ni ndarega gutura thiururukaga handu hamwe tondu Ngai uria ndihokete na Ngai uria nyendete ni Ngai uthiaga Ngai ndaikaraga handu hamwe na ikinyukia ria Ngai rikoragwo ri inene akinyukagia na hinya nake uria wina gutu uria uraigua ria roho arera makanitha nake agakinyukaniria na Ngai ucio we uriroragirwo kuri hena ni wagarurukire na ni wacenjirie no we ni uramenya ati riria wathie githima-ini uthiaga na nyimbo Ngai uri mwega ugithie githima-ini urathie ukenete wina mucanjamuko wa ngoro ndurathie wina makoro kio kia Ngai gathi na mbere kaiga atiri ningi muthenya ucio mukoiga atiri gathai Jehova hoyagai mukigwetaga ritwa riake umburirai andu maundu maria ekaga mukimeraga ati ritwa riake ni itugerie muno era nginya andu acianyu maigaga hoyaga ngoma mere ritwa ria Jehova Ngai ni itugerie muno arata acio matura makugucagia na thutha maimburira kuma muthenya wa umuthi mere ritwa ria Jehova Ngai ni itugerie muno acio makugucagia makagiragia uhote guthi na njira cia Ngai wateanga miaka kirathimo ungianeirwo miaka ta ya 19 kindu ati uroka kumenyita ona ti thaa ici 2023 uroka kumenyita 2030 ni uri uteangire mahinda na arata matare na kiguni kuma muthenya wa umuthi tuguikara ta kwenda kwa Ngai tondu Ngai andu a Ngai matire arata toria mutungateri akoragwo hana ungiona mutungateri wina murata umwe ati ungienda kunyitia mutungateri ucio uguthie agone tugane ta Pastor Irungu ungienda ukunyitia kwi Pastor Irungu tondu ngihoya tuhoithanagia nake maundu mothe tuhoithanagia hamwe abataire kwirira na ugithio ihoya ria tomba mutungateri ndagereirwo gukorwo na murata umwe tondu andu othe urithio ria hetwo ni Ngai ni arata ake kwoguo gutire mwende gukira uria ungi twendetwo na wendo umwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo inirai Jehova ni undu ni ekite maundu me ngumo nene na mutume uhoro ucio umenywo ni thi yothe atiriri we uturaga Zayuni anirira na mugambo munene uguthuke muno ni gukorwo uria mutheri wa Israeli ucio uri thiini wanyu ni munene muno anirirai Jehova na gikeno haleluya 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 haleluya
Ngai na igoro twanere Jehova tukimugocaga tukimucokagiria ngatho ni tondu wa utungata uria wakinyirira ithaa riri na ndagika ino. Baba ni twagucokeria ngatho ni tondu wa service iyo yumaho mbere-ini Mwathani. Tumura kanua gaku utumure oneane utungata uria werekeire ithaa riri na ndagika ino. Twacokia ngatho Baba ni hau atukinya Mwathani. Twagutia muno mureithi mwega ni tondu wa hau turi Ngai. Service ya mbere ni yathira Mwathani. Twerekera undu-ini ungi muthinjiri munene awa muthingu we gita-ini gia uthinjiri na gita-ini gia uthamaki. Twakabithi wega waku Ngai kuri athinjiri aku aria wamurite na ugaitiriria maguta Mwathani, aria wendete na ugathura muthamaki mwega, aria matuciarite na undu wa wendo waku Ngai, aria matureithagia utuko na muthenya Mwathani. Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo riria twehoka Mwathani ni mamenyithagia Ngai na magatukania na tukaigua kigongona. Twaguthaitha ithe witu wa matu-ini ihinda riri wetekere tu muthamaki wa Israeli, roho waku mutheru muthamaki egere na njira matu-ini kuri ndungata ciaku muthamaki wa Israeli thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wewe mwihokeku ithe witu wa matu-ini, wewe kihoti kigongona kia muoyo ya Ngai gukwanira na gucokia ngatho ni tondu ni tuwi Jehova ona riu muthamaki wa Israeli roho waku no kuoya ucukani muthamaki wa muoyo utungata waku uthie na nigetha Ngai na ithuĩ twegere na undu ungi mweru ithe witu wa matu-ini. We ni wikaga maria matangimenyeka ni mundu, we ni wikaga maundu muriithi maria matangicirio ni mundu, we ni wikaga maundu kigongona thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nikio twaguthathaia muno, nikio twakwenyihiria muno, nikio twakwambararia muno, nikio twagutia muno, nikio twaiga we Ngai witu na ni tukumbura ithe witu na tunua twitu. Tumburire andu othe muthamaki wa Israeli thina yothe ikiguagira ithe witu. Tumbure horo wa ngumo ya ritwa riaku, tumbure horo wa nene waku, tumbure horo wa matua maku, tumbure horo wa matuanira maku uria mema kihoto na makwihokwo, uria mema magegania ithe witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twagutia muno we Ngai ithe, Ngai murio, Ngai roho mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Wana baraka wale waombao, wana baraka wale wana baraka wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema wana ushindi wale waombao, wana ushindi wale waombao, wana ushindi wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema wana ushindi wale waombao, wana ushindi wale waombao, wana ushindi wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema wana ushindi. Thank you Lord. Twagutia na twakwambararia ni tondu ni uri hinya na uhoti Ngai. Twagoca ritwa riaku na tuiga ni itheru na ni riri hinya.
ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe ona kuiguĩrĩrwo tha niwe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Yes. Njũĩ we niwe Ngai wakwa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa ũthiĩte na mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa othe marũgamĩte na arĩa othe manyitĩrĩire wĩra ũyũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Rũcinĩ rũrũ tweiga moko-inĩ maku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra mahinda-inĩ maya ma ũgwati. Ũgatwĩhokera wĩra mũritũ mahinda-inĩ maya ma ithirĩro. Nĩ tũkũũruta watũhotithia Ngai. Nĩ tũkũũruta wetĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkũũruta tũtarĩ na njika kana njiriri, ona tũtarĩ na ũndũ tũnyitĩte na ngoro citũ tiga kiugo gĩaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, ĩrĩa ĩtoragia wara wothe wa ndaimono. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtũũro wao, na ndetĩkia me guoko-inĩ gwaku Mwathani. O ũndũ ũrĩa merirĩirie nĩ mekũwamũkĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbararia moko maku na igũrũ uge Jehova Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na thakame ya gatũrũme. Ĩkĩra ũira mwerũ kanua-inĩ gakwa ũrĩa ũgũtooria ndamathia, ũira ũrĩa ũgũtooria Saitani, ũira ũrĩa ũgũtooria mũcukani, atĩ we wĩ Ngai ũtũũragia, we wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra, we wĩ Ngai ũgarũraga, we Ngai ũcenjagia mũtũũrĩre wa mũndũ. Nĩkĩo ndakwambararia ndoiga wĩ mũtheru, na ũreke njĩtĩkĩrĩke mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ gĩkeno gĩaku, nĩ thengio nĩ gĩkeno kĩa ũhonokio. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Herete mawĩhia na mawaganu makwa, na ngahera mawĩhia ma bamĩrĩ iria njiarĩtwo, na ngahera mawĩhia ma bamĩrĩ ĩrĩa njiarĩtwo, na ngetigithũkania na kĩhumo gĩakwa, ngeyohithania na kiugo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru Mwathani, tuoiga wĩ mũtheru Ngai. We ndũcenjagia, we ndũgarũrũkaga, we nĩwe Ngai witũ, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Gũkorwo ndĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ ti gĩkeno kĩa ndaimono, ti gĩkeno kĩa ndamathia, ti gĩkeno gĩa Saitani, no nĩ gĩkeno kũrĩ we, tondũ nĩ ngũkũgoca, tondũ nĩ ngũkwambararia na njuge wĩ mũtheru. We nĩwe Ngai wakwa, we nĩwe Ngai ũrĩa ndĩhokete, we nĩwe Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Niĩ nĩ nduĩte matua mega na marũmu, ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũinamĩrĩra ngai cia kwarahũra ngomi, ngũinamĩrĩra Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, ũyũ nyararagwo nĩ ikundi itiganĩte. Nĩwe ngwambararia na njuge nĩ mũtheru, nĩwe ngwambararia na njuge nĩ mũtheru, na njuge ndacenjagio na kana akagarũrũka. Ũcio nĩwe Ngai wakwa. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio Ngai. Ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha
kũnjiguĩrĩra tha ĩtĩkĩra kũndathima ĩtĩkĩra kũndathima na wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria na wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho. Ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame, niwe mwĩhoko wa ngoro yakwa, meiana waganu na mahĩtia thambia, ũnjĩtĩkio nĩ kĩhooto ndaigua nĩ mwatukania, ndaigua ũngĩinua ndakira ũkamenya nĩ gũtukania mwatukania. Mwathani arogocwo na niĩ ndigũtukania hamwe na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na maaĩ, nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa, ndũgatire meiana waganu na mahĩtia thambia mbere, ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte oni, kuma bande wa inire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina, iga marakara riganĩrwo nĩ meya maitũ ndũgatũnine, ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova, yagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo, maguta marĩa wamũitĩrĩirie na maconorithie nĩ ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa itheru, Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ gĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiura, ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe, tondũ mehokete mĩhianano, nawe ndũtarĩ toguo ithe, tũikũrũkĩra ngoro cia thuria na tumia, anake othe na airĩtu na ciana ciake, irathimo mĩthemba yothe
Odasya kumo Dejeri munene Namo tugi Idiara Neide Namaro Manasi Okyuga Tendio Kagarura Mesidia Agara Siade Matuke Lokai wale Goi budai muida Todo ada Kame amor Wadike Ude Jeliore Lade Utu Giwada Kabena Eneve Mueha Kagaloya Kwaduga Meyanawa Kanuna Maetia Dabia Uje Te Kiale Kigogo Yama Tuine Ke Yure Teoni Vavane vai dire karane akameno ya dore awa lutire bisilia de kemanina diga marakara diga nero Amen. Erosio muriganetie. Amen. Murore wega no mwire. Amen. No mwire naga he handu nguonaga. Kana nĩ gũkũ? Akwĩra nĩkũ? Akwĩra nĩ gũkũ? Mũndũ wonaga gũkũ nĩ mũrata wa Ngai na nĩ mũrathime. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũtũnganaga harĩa hagĩrĩ. Mũtũnganaga harĩa hagĩrĩire. Mwathani arogocwo mũno. Wĩ mũrathimeku na wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na cioho ciothe cia ndaimono cia mathĩna nĩ tuohoretwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thirikari ĩgĩthoma bajeti yayo na ĩkĩgarũra maũndũ mayo, Ngai nawe ũtũgarũrĩre maũndũ maitũ, nĩ tondũ twĩ guoko-inĩ gwaku, nĩ tondũ twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ tũĩ bajeti ĩgũthomwo tũritũhĩre, no gwaku tũtiĩritũhĩrwo nĩkuo. Gwaku nĩ gũtheru. Ngai nĩ twakwambararia mũno. Bwana asifiwe sana. Magoti nĩ mongererekaga, no mĩcara ndĩongererekaga, mahiũ mationgererekaga. Wakorwo ũrakamaga ng'ombe igĩrĩ ũrĩkamaga cigana, na no cio irĩrengagwo igoti. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ na hitho, nĩ kũrĩ na hitho. Bwana asifiwe sana. Kamũcara kau gaku ũnyitaga ũguo ũkona ta ge kanini. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na ũrĩa twaragia ũhoro wake ndamakirio nĩ arũme 5,000 arũthĩrĩirie ciũngũyũ 2 na mĩgate igana, no thamaki ainũka maho. Ngai ũcio aromũringĩra ciama ona indo cianyu ciĩ nyinyi. Thĩ ĩno nĩ gwĩtĩkia. Nĩ kũrĩ thirikari na nĩ kũrĩ Ngai, nĩ kũrĩ andũ a Ngai na nĩ kũrĩ andũ a mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, na ithuĩ tũrĩ anyitĩre indo iria ciĩ citũ nĩ Ngai na itiĩhurunjwo nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Tageithia mũndũ ũcio mũriganĩtie high five mwĩre niĩ ndetĩkia ũguo na nĩ ndetĩkia atĩ kĩrĩa gĩakwa ndĩ nakĩo kĩnyinyi nĩ kĩrathime nĩ Ngai, no rĩo tarĩ amũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa rĩtĩaga nakĩo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ũrĩgocaga Ngai nakĩo na kĩrĩa ũrĩambararagia Ngai nakĩo. Na Saitani ũthikĩrĩrie na ũigue, tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga mĩbango ĩrĩa ũbangĩire andũ a Ngai biacara-inĩ, mawĩra-inĩ,
nĩ twamĩbangũrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩra witũ nĩ mũrathime, wĩra wa moko maitũ nĩ mũrathime, biacara citũ nĩ ndathime, mĩkĩre itũ ya maũndũ nĩ mĩrathime, miumagarĩre itũ na mĩhũndũkĩre itũ nĩ mĩrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Magũrũ maitũ kũrĩa marĩthiaga magakinyanga, Bwana asifiwe sana, wakinyanga matharũ-inĩ tondũ wĩ mũrathime, matharũ macio magathengio ngasi, ũkamarĩa na ũgathakara mũno nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Waingĩra makorobia-inĩ uga ameni. O kũu ũgũkinyanga na magũrũ maku, kĩrĩa ũrĩhutagia gĩgatherema na gĩgakwagĩrĩra mũno nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mendagia tũkacibu ta tũtũ na makoneka ta marĩ aritu. Haleluya. Ugai ameni. Ugai tũtirĩ aritu. Ona tũbiacara twitũ twakundera. Nĩ kĩ mũroiga ta mũrameria kĩndũ? Ona biacara citũ cia kundera, ona cioneka ta ciĩ nyinyi, o hau noho tũkũgũrĩra mĩgũnda, noho tũkũgũrĩra ngari, tondũ Ngai ararathima wĩra wa moko maitũ. Ona wakorwo wendagia ngacibũ ndũkamake atĩ 3, 10, 5 ndĩronirio nĩ reverendi ingĩ iretwo anga ũrĩa iretwo. Mwathani arogocwo. Ũngĩona nyita hau areka ndikarie, ndikoria handũ hangĩage wa gũthiĩ kũrĩa sapa, nawe ũkũinũka gwaku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ici nĩcio Ngai ekũrathima. Kĩrĩa kĩ moko-inĩ maku nĩkĩo Ngai ekũrathima. Kĩrĩa kĩ moko-inĩ maku nĩ kĩrathime, na ũrĩhĩtũkagĩra handũ harĩ andũ makoragia ĩ ũcio arutaga wĩra ũrĩkũ. Tigana na ũcio, nĩ aritiri endagia ngacibũ, endagia thwiti. No thwiti-inĩ icio ciĩna Ngai, ngacibũ-inĩ icio ciĩna Ngai, matunda-inĩ macio mena Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ ũcio arutaga wĩra ũrĩkũ? Endagia juici, ĩkagũra ngari. Andũ metukanagia ũtukũ. Mwere ti gwĩtukania, nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩa ngĩmendagia tũthogithi, tũthogithi twa ciana, na twendagio tũtatũ 100. Twendagia atĩa? Kamwe 30, ciringi 30, tũtatũ 100, 90. Bwana asifiwe sana. Tũtatũ 90. Ngai arorathima 90 icio. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai wa multiplication, na nĩ Ngai ũtamakagio nĩ kĩrĩa ũnyitĩte guoko. Rũthanju rwa Musa rũinainirio thamaki, naguo wĩtĩkio witũ kũinainia thĩ, no kũinainio tonga wa thĩ. Ndaimono ikiendaga na itekwenda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tero cio mũriganĩtie nĩ ũraigua? Nĩ wahota gũkorwo nĩ rĩa mbere gũka gũkũ? Ithuĩ rĩu nĩ tũrataũkwo. Noguo nĩguo gũgũikara, noguo nĩguo Ngai egwĩka. Tũtikũrira na ikonomi ya thirikari tondũ ĩna igoti nene, no ya matu-inĩ ĩrambararia kiugo kĩa Ngai, ĩranenehia kiugo kĩa Ngai, ĩratũgĩria andũ a Ngai, na Ngai witũ ndacenjagia. Bwana asifiwe sana. Andũ makiuga nĩ gũthũku, we ũrĩmũragia makũmĩte, marĩarĩte. Haleluya. Ũroria kũ na nĩ wona nginya, Bwana asifiwe sana, ciĩhuruta nĩ ikwambĩrĩria kũrekererio nĩgetha irĩe kĩmera. Gwaku itigũka. Gwaku itigwĩka atĩa? Gwaku itigwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ona riũa rĩara ugai ĩ. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka. Ugai ameni. Mũhandi na riũa, mũgethi na riũa,
nginya muthamaki. Bwana asifiwe sana. Abimeleku akainaina akenda kumenya thiri iria ina Isaka, akenda kumenya kiria kiroima riũa-inĩ, kiria kihandĩtwo rũkũngũ-inĩ. Eroreire gũtarĩ maĩ marahũrwo ma sprinkle. Uga ameni. Agakora mboga no kũrirũka ĩrarirũka, nyeni no kũrirũka irarirũka, matunda no kũrirũka mararirũka. Akamwĩra mwanake nĩ ũgũtũhe thiri ũrĩ kũgacĩra gũtũkĩra. Mwathani arogocwo. No akamenya nĩ ũthingu, no theru, no ũhoro ũrĩa wa ma, na Ngai ũrĩa etĩkĩtie. Uga ameni. No menye mũndũ wa kawaida akĩiguĩrwo ũiru nĩ mũthamaki, ukamenya kũrĩ ũndũ Ngai ekĩte. Na tondũ tũrĩ andũ a kawaida no tũkũiguĩrwo ũiru nĩ thĩ ĩno, no ndĩtũnyitũkia tondũ Ngai ũrĩa twendete ndanyitĩkaga, ndohagwo na bĩngũ. Ngai ũcio ndaikagio korokoro. Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mukaiga mundu na mukaiga wira na mundu wa guthima nguo gacarahani hau nja gagwika ripe. Bwana asifiwe sana. Uyu wi mwena uyu ni waria mainagirwo rwimbo Saitani akerwo ni eyumbe Liga Mwathani akirie guka Amwaki na ufiriti Enye ciana cio thamaki wa Jesu Uikare mwihurukite. Bwana asifiwe sana. Aikarite mwena ũyũ na gacarahani gake no nĩ mũhoi wa mĩhiana. Nayo gaikara hana gacarahani gaku wĩhokete Nga akona gathuri cioka. Uga ameni. Na macati mathirukara ngarũrĩre ĩno nĩ kĩbaũ ũcio agathiĩ. Bwana asifiwe sana. Akona mũtumia oka kamithindĩko inũku marĩthi unagaka nĩ 10 agaikia kĩ ũyũ ndarĩ kĩndũ aro ũkerwo nĩ mũhoi wa mĩhiana. Haleluya. Ira ũcio mũriganĩtie ti ũgo na ti ũragũri, nĩ Ngai ũkwambararia wĩra wa moko maya maitũ, na Ngai ũconfirm kiugo gĩaku tondũ nĩwe ugĩte. Ithuĩ nĩ gũtwĩra ũtwĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũkaiga nyanya hau na mũndũ atĩ makĩendagia nyanya ciakĩendagia na tũmaĩ aragĩrĩte na gũkũ kwa Wanjirũ wa Ngoma. Bwana asifiwe sana. Nawe ciakuo kawĩraga Ngai niwe ndehokera. Haleluya. Gũgĩkinya thaa 8 nyanya cia Wanjirũ wa Ngoma ikabutha 3 akoya gaikia dustbin-inĩ ciaku ikamenyererwo nĩ Nga. Ugai ameni. Ndagĩka ĩyo icio 3 twakia dustbin ũkendia 5 ũgaikia kĩrĩa ũraikia kĩ. Haleluya. Akambĩrĩria inegene. Nawe nĩ nyonaga kũrĩ ũndũ wĩkaga biacara ĩno yakwa ũkago ti kũmĩthiũrũrũka, nĩwe wĩthiũrũrũkĩte tondũ ithuĩ nĩ tũmenyete thiri na tũkamenya thigino itũ. Ndĩkwanangwo rĩngĩ nĩ ngoma, tũkũmĩhanda kĩgongona-inĩ, tũkũmĩneana kũrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ twĩtĩkĩtie Ngai, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtekaga atĩa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kũrĩ andũ mendagia mĩcibi na mamĩigagĩrĩra ha, na niĩ ũmenye ona nĩ nyendetie magoti, no niĩ ndioimire nyitĩtwo nĩ kanjũ ona rĩmwe tondũ ndarĩ ihenya. Ũguo niĩ nĩ ihenya rĩakwa rĩa ndeitha. Bwana asifiwe. Ona rĩu tũngĩtuĩka nĩ tũratitimũrwo gũkũ rĩ, ndũngĩona harĩa ndage. Ngai nĩ andathimĩte na maũndũ maingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Kaigĩra mĩcibi haha 100 belt, 100 mchipi ya mwana ya mtu mzima. Bwana asifiwe sana.
Kimani wa daimono. Haleluya. Agithie kuga ya mwana na ya mtu muzima makajo wazee magoka. Magakwehereria mundu wa gucindana na hagoka andu atatu maracokia ciana thukuru ndunengera ngeiri. Bwana asifiwe sana. Tondu nginya wira waku ni ukuhithwo na ndwikinyereka na ndurionekana thiini wa ritwa ria Jesu. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ni andu igana mehariirie kuhotha wira wao kigongona-ini. Ni andu igana mehariirie kuhotha thigino yao kigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Abararia moko maku na iguru. Wire Ngai tukihotha mawira maitu. Twatheria kigongona giki na twakihotha moko-ini maku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. Semeni amen. Na kigongona giki Ngai ki moko-ini maku. Niwe twehokera wira uyu. Niwe twehokera Theophilus TV. Niwe twehokera Theophilus Church. Bururi-ini uyu na mabũrũri maria mothe Theophilus iraiguĩka na maria ĩkũiguĩka, niwe twehokera wĩra ũyũ. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai, niwe twehokera wĩra ũyũ. Ũneane kĩgongona gĩa Theophilus Church, ũnengerane kĩgongona gĩa Theophilus TV moko-inĩ ma Ngai, wambararĩtie moko maku na igũrũ, no tumũre kiugo kĩraiguĩka. Gutire kuhoya na mihehu. Andu a daimono kaingĩ nĩo mahoyaga na mihehu matikaiguĩke ũrĩa marahoya. Aria kiugo kĩraiguĩka, kiugo kĩna ũgima. Wĩre Ngai, wĩra ũyũ ndaũhotha moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ ndakĩhotha moko-inĩ maku. Theophilus TV twamĩhotha moko-inĩ maku. Twamĩnengerana harĩwe Mwathani, ĩrute wĩra wa gũgũtĩithia na wĩra wa gũkũgocithia. Wateithio kuhoya ũturĩtie maru ũturie maru. Wateithio kuhoya ũikarĩte thĩ ũhoya ũikarĩte thĩ. Wateithio kuhoya ũrũgamĩte ũhoya ũrũgamĩte. Ũneane wĩra ũyũ wa Ngai moko-inĩ make, tondũ ihinda rĩakuo nawe ũthaithanĩrĩre na ũneane harĩ Ngai na ũregane na mbara ciothe cia daimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala, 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 tawala ewe Bwana, tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala wokovu wetu Bwana, tawala, tawala wokovu wetu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala maisha yetu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yetu, tawala ewe Bwana, tawala, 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 tawala ewe Bwana, tawala na nchi yetu Bwana, tawala, tawala, tawala na nchi yetu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala wakumbwa wetu Bwana, tawala, tawala, tawala wakumbwa wetu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala kanisa lako Bwana, tawala, tawala kweli, tawala kanisa lako Bwana, tawala ewe Bwana, tawala, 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 tawala ewe Bwana, tawala wazazi wetu Bwana, tawala, tawala kweli, tawala wazazi wetu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala watoto wetu Bwana, tawala, tawala kweli, tawala watoto wetu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala, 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 tawala ewe Bwana, tawala wokovu wetu Bwana, tawala, tawala, tawala wokovu wetu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala kanisa letu Bwana, tawala, tawala kweli, tawala kanisa letu, tawala ewe Bwana, tawala, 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 tawala ewe Bwana, tawala vijana wetu Bwana, tawala, tawala kweli, tawala vijana wetu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala, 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 tawala ewe Bwana, tawala mabiaz, tawala biazala zetu Bwana, tawala, tawala kweli, tawala biazala zetu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala biazala zetu Bwana,
tawala mienendo yetu Bwana, tawala, tawala, tawala mienendo yetu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala, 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 tawala ewe Bwana, tawala wokovu wetu Bwana, tawala, tawala, kweli tawala wokovu wetu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala, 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 tawala ewe Bwana. Moto imewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, haleluya. Moto imewaka leo, tuimbe haleluya. Moto imewaka, tumsifu Mwokozi. Imewaka, tumwambie asante. Moto umewaka, moto, moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, haleluya. Moto imewaka leo, tuimbe haleluya. Moto umewaka, tumwabudu Mwokozi. Moto umewaka, tuimbe haleluya. Moto umewaka, tumwambie asante. Moto umewaka, moto, moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, haleluya. Moto umewaka leo, tuimbe haleluya. Moto umewaka. Thank you Lord. Nitwakenio ni utugi waku Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩwe twehokera kĩgongona gĩkĩ, ithuĩ tũtingĩhota Ngai. Ruta wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani gĩa Theophilus Church. Nĩ wega nĩ twakĩnengerana moko-inĩ maku, tondũ tũkire kũhotha mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ. Twanengerana Theophilus Media Limited moko-inĩ maku, twamĩhotha kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, tugikena na tukimenya uyu ni wira waku uria Ngai kigongona kia mawihokeire kigongona-ini giki. Twaria kirathimo iguru ria Theophilus Media, ndaria kirathimo iguru ria riothe marutaga wira kuo, ndaria kirathimo kuria riothe matwirораgira thiini wa bururi-ini wa Kenya ona mabururi-ini ma nanja. Maya ni mawiko maku Ngai, ithuĩ tũtingĩhota, ũtarĩho tũtingĩhota. Niwe twehokera wira uyu Mwathani, uri okuruta we niwe uwi, uri okubanga we niwe uwi. Heana ugi no menyo no tauku ni tondu wa utugi waku. Kigongona giki ki moko-ini maku Jehova, kirithia riwe ugitungate no kimenyerere. Gitiri moko-ini ma mundu wina mwiri na thakame, ki moko-ini maku Ngai. Wira uyu wi moko-ini maku, turithia maundu-ini mothe. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu aya tunganite muthenya wa umuthi, nigetha tuhothe mawira maitu kigongona-ini. Tuhe roho wa ugi no menyo no tauku, nigetha tuigue mugambo waku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge Amen. And amen. ugai na hinya. Amen, amen, and amen.
tarora mundu cio muriganitio mwire ni ndiretigira kuga imeni na tondu ramiuga na mihehu nie ni ngwananirira njuge amen amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Haleluya. Amen. Ngeithia uguo ni tondu wa Mwathani ni munyendete ona nie ni ndimwendete. Ugai ni thengio ni gutwenda ona ithuĩ ni tukwendete ni mwendete maitũ wa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. We ni umendete. Mwathani arogocwo. Ni mwendete ahunjia anyu. Ugai ni tumwendete ahunjia aitũ. Bwana asifiwe sana. Muthenya wa mũthĩ ndĩrenda gwĩkĩra mĩhaka. Ugai mĩhaka nigetha mũkũrane na mũmenye Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngwĩkĩra mũha nĩ ngwĩkĩra kĩ andũ maregire Ngai Isiraeli makĩoithia mĩhianano nĩ Elija anagakĩoya Ngai mũno akĩrũgamia mbura mĩaka ĩtatũ. Elija akiuma mũciĩ ĩndĩ akĩra rothe mbũrĩ njega na mũtitũ nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ. Ĩndĩ na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Rĩrĩa macemanirie Elija akiuga rĩu tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ akorwo nĩ Jehova. Ĩndĩ nĩgĩakorwo nĩ Baali nayo tũmĩtungate. Elija akiuma mũciĩ ĩndĩ akĩra rothe mbũrĩ njega na mũtitũ nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ. Na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ naguo gũtariĩ andũ nĩmagĩte na ngai ingĩ cia mĩngĩra na cia kũmarathagĩra ĩndĩ nĩ kwaga kũiganĩra na arĩa Elija akiuma mũciĩ akĩra rothe mbũrĩ njega na mũtitũ nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ. Ĩndĩ na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Andũ maregire Ngai Isiraeli makĩoithia mĩhianano nĩ Jezebeli. Elija noguo akĩoya Ngai mũno Elija akiuma mũciĩ akĩra rothe mbũrĩ njega na mũtitũ nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ. Ĩndĩ na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Anabii acia Baali nĩmatindire makĩoya Baali na ndaigana kũmetĩkia. Rĩrĩa Elija okire nĩ aya tarĩ o kwĩranĩra andũ. Anabii acia Baali nĩmatindire makĩoya Baali na ndaigana kũmetĩkia. Rĩrĩa Elija okire akĩoya Ngai mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina kĩgongona. Elija akiuma mũciĩ ĩndĩ akĩra rothe mbũrĩ nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ. Na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Anabii acia Baali nĩmatindire makĩoya Baali na ndaigana kũmetĩkia. Rĩrĩa Elija okire agĩthaitha mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina kĩgongona. Elija akiuma mũciĩ ĩndĩ akĩra rothe mbũrĩ na mũtitũ nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ. Ĩndĩ na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ naguo gũtariĩ andũ nĩmagĩte na ngai ingĩ cia mĩngĩra cia kũmarathagĩra
kwaga kuiganira na ria menago Elija kiuma mucii ni akira ndothe muri njethana nigukugia ng'aragu ni nagacoka mwamenya Jehova nigukugia ng'aragu ni nagacoka mwamenya Jehova nigukugia ng'aragu Elija kiuma mucii ni akira ndothe muri nigukugia ng'aragu ni nagacoka mwamenya Jehova riria macemanirie Elija akiuga anabii tũcemanie kĩrĩma igũrũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gwĩkĩra mũhaka, na ta ũrĩa ngũkũ yonaga tũcui ĩgatũhitha nguruwe-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya ũgwati, ũguo nĩguo Ngai ekũhitha andũ a kĩgongona gĩkĩ. Noguo nĩguo Ngai ekũhitha arata arĩa marĩ aitũ. Noguo nĩguo Ngai ekũhitha andũ mananyitĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya. O nĩguo Ngai ekũhitha andũ mananyitĩrĩra wĩra ũyũ na indo ciao. O nĩguo Ngai ekũhitha andũ manaigua mũgambo kĩgongona-inĩ gĩkĩ na makawathĩkĩra. Mwathani arogocwo. Elija akĩrũgama akĩra anabii a ngai cia Baali, rĩu nĩtũkũmenya Ngai ũrĩa mũhoyaga nĩ ũrĩkũ, nĩtũkũmenya Ngai ũrĩa mwĩtĩkĩtie nĩ ũrĩkũ, ona niĩ no mũgũkũũrana Ngai wakwa. Bwana asifiwe sana. Na agĩkĩra mũhaka, tondũ kĩgongona kĩa Elija gĩtianyitanĩte na kĩgongona kĩa ngai cia Baali, kĩahakanirio nĩ mũtaro ũrĩa matemire wa gũita maĩ. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndekĩra mũhaka kũrĩ andũ arĩa othe tũrĩ nao, mũtigũkinyĩrĩrwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, na mũtigũkinyĩrĩrwo nĩ ũũru ũrĩa ũrerekerio kũrĩ ahoi a mĩhianano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Njĩkĩrĩte mũhaka na ngekĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na bũrũri ũthikĩrĩrie ũigue na ũnyite. Tũtikũguoyohio nĩ athamaki, tũtikũguoyohio nĩ arĩa marĩ igweta, tũtikũguoyohio nĩ arĩa marĩ hinya. Nĩtwĩkĩrĩte rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, rũirigo rũtangĩtuĩkanĩka ona kwagĩa ng'aragu. Inyuĩ mũtiĩmĩ notice na mũtiĩmĩmenya, ona kwagĩa thĩna ithuĩ tũtiĩwona na tũtiĩũkũrana, ona kwagĩa ikuũ ithuĩ tũtiĩkua, nĩtũkwĩhanda. Ona kwarekererio mĩrimũ ithuĩ tũtiĩrwara na tũtikũingĩra tũburi-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ndekĩra rũirigo kũrĩ andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya a kĩgongona gĩa Theophilus na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Nĩndekĩra rũirigo rũtegũtuĩkanio nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ-inĩ maku mothe nĩndamekĩrĩra rũirigo, mawĩra maku mothe nĩndamekĩrĩra rũirigo, mĩkĩre yaku yothe ya maũndũ nĩndamekĩrĩra rũirigo. Na thĩ ĩno nĩkũmenya na nĩgũtaũkwo Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Mwathani arogocwo. Njĩra nĩikũhingũka nyingĩ mũno, nowe ndũkũigua thĩna gũcigera, ndũkũigua ruo gũcigera. Marima marĩa menjetwo igũrũ nĩrĩtũthikĩire, mĩtaro yothe yenjetwo igũrũ nĩrĩtũthikĩire. Kũrĩa kwĩ maĩ maingĩ hinya wa Ngai witũ nĩũgũgũkua na ũgũkĩrie mwena ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndekĩrĩra kĩgongona gĩkĩ rũirigo, ndekĩrĩra kĩgongona gĩkĩ rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, kĩgongona gĩa Theophilus Church na arĩa marĩ thĩinĩ wakĩo.
onao ndamekerera ruirigo ndaregana na roho wa ikuo ciothe ndaregana na roho wa mĩrimũ yothe ndaregana na roho wa mathĩna mothe inyuĩ mũtirĩ ya gũkua ithuĩ tũtirĩ ya gũthira ithuĩ tũtirĩ ya kũhũta twĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ngai ũrĩa ũtacenjagia Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga Ngai wa Elijah nĩ akuire Ngai wa Elisha nĩ akomire no nĩ kũrĩ hinya kiugo-inĩ gĩaku nĩguo ndarekereria thĩinĩ wa athuri aya thĩinĩ wa atumia aya ona anake na airĩtu ona ciana cia ngenge na aingĩ anyu nĩ mũkwĩonera magegania ma Mwathani aingĩ anyu nĩ mũkwĩonera hinya wa Ngai witũ nĩ mũkwĩonera ũgitĩri wa Ngai witũ nĩ mũkwĩonera ũtorania wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũtigũ-support mehia tũtigũ-support ũhoi wa mĩhianano tũtigũ-support hiko cia arũme kwa arũme tũtigũ-support GMO ciothe kĩndũ gĩtarĩ kĩa Ngai ithuĩ nĩ twagĩkararia na Ngai ũkĩnina arĩa matagwĩtĩkĩtie tharĩra athuri aya tharĩra atumia aya tharĩra anake aya ona airĩtu ona ciana nyinyi mathare nĩ tondũ wĩ Ngai hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu Mwathani arogocwo ndiraigua ameni njega Bwana asifiwe woiga ameni ya mũtugo nĩ haku woiga yumĩte ngoro thĩinĩ nĩ haku tondũ nĩ ihinda rĩa gwĩkĩrĩrwo rũirigo nĩ ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana Aisiraeli matigithũkanirio na Amisiri na Amisiri matiataũkirwo no Musa nĩ amenyaga kwa Amisiri kwagĩa thuya kwa Mũisiraeli gũtikũgĩa maĩ matuĩka thakame kũrĩa kwa Mũmisiri Mũisiraeli maĩ make no matheru tondũ nĩ hagĩire na rũirigo rwarekereirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki Musa nĩ arũtaũkagwo no Firaũni ndataũkagwo mĩgũnda ya Isiraeli yagĩa igunyũ na ciũra ugai ameni mĩgũnda ya Misiri yagĩa igunyũ na ciũra haleluya ya Mũisiraeli no kũgethagethaga tondũ nĩ kwarĩ na rũirigo Ngai tũtigithũkanie na Humenayo na Kalidei na hoi mĩhianano na twetia rũirigo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo gwaku ciana itigũkua mũthuri waku ndegũkua mũtumia waku ndegũkua ndũgũthikana ona niĩ ndigũthika acirika kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ mekĩrĩirwo rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa tũrĩ nao gũkũ na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa maratwĩrorera Theophilus TV-inĩ arĩa matwendete ndamwĩkĩrĩra rũirigo mũtigũkinyĩrĩka nĩ nduma mũtigũkinyĩrĩka nĩ thĩna mũtigũkinyĩrĩka nĩ ruo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ugai tũtiĩkinyĩrĩka nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Ugai na hinya tũtiĩkinyĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũtiĩkinyĩrĩka nĩ ng'aragu tũtiĩkinyĩrĩka nĩ mĩrimũ tũtiĩkinyĩrĩka nĩ wonje tondũ nĩ twekĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ciana citũ itiĩkinyĩrĩka anake aitũ matiĩkinyĩrĩka airĩtu aitũ matiĩkinyĩrĩka ona ithuĩ tũtiĩkinyĩrĩka ona kĩgongona gĩkĩ gĩtiĩkinyĩrĩka ona Theophilus TV ndĩkinyĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Hũra rũhĩ rwega rũtarĩ rũhũtu.
Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Eyo mbugĩrĩrio ndĩngĩmomora rũthingo. Haleluya. Amen. Tondũ nĩraiguĩka tetigĩtie. Hũra rũhĩ rwega na uge niĩ ndiĩkinyĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Amen. Woo. Haleluya. Amen. Tana mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩre nĩ ndĩkuonaga mahinda maingĩ. Ũtarĩ na maithori. Bũrũri wĩna maithori. Nĩ ndĩkuonaga mahinda mothe. Itũũra rĩna kĩeha. We wehereirio kĩeha. Nĩ ndĩkuonaga mahinda mothe. Andũ makĩina ng'aragu. We ũkĩererũka. Nĩ ũrĩ ũhũnĩte. Ngai agwĩkĩrĩire rũirigo. Rũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũmisiri akĩhũrwo. Aga kwĩrirĩra Ngai. Mahũra macio matiĩgũkinyĩrĩra we. Tondũ nĩ twĩkĩrĩirwo rũirigo. Ambararia guoko gwaku kuo ũrĩa wĩre Ngai nĩ thengio nĩ kũnjĩkĩrĩra rũirigo. Thengio nĩ kũnjĩkĩrĩra rũirigo. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ kũnjĩkĩrĩra rũirigo. Thengio nĩ kũnjĩkĩrĩra rũirigo. Nĩ thengio Ngai nĩ kũnjĩkĩrĩra rũirigo. Nĩ thengio Ngai nĩ kũnjĩkĩrĩra rũirigo. Ona twĩ gatagatĩ-inĩ ka nuthu mwaka. Ona twĩ gatagatĩ-inĩ ka No nyonete hinya waku. No nyonete hinya waku. No nyonete ũhoti waku. No nyonete ũhoti waku. Ndeithia Ngai ngũcokerie ngatho. Ndeithia Ngai gũcokerie ngatho. Na ndute igongona rĩa gũgũcokeria ngatho. Na ndute igongona rĩa gũgũcokeria. Nĩ tondũ wa gũtũma nginya mwaka ũyũ gatagatĩ. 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 Ndĩretĩkia kuma ũmũthĩ. Ndĩretĩkia kuma ũmũthĩ. Ngĩneana mawĩra makwa kĩgongona-inĩ. Ngĩneana mawĩra makwa kĩgongona-inĩ. Ngai nĩ ũkũnjenjeria mũtũrĩre. Ngai nĩ ũkũnjenjeria mũtũrĩre. Mwaka ũkiuga ũkomanĩre. Mwaka ũkiuga ũkomanĩre. Ũtũũro wakwa nĩ ũcenjetie. Ũtũũro wakwa nĩ ũcenjetie. Na ũtũũro wakwa nĩ ũgũcenjia. Na ũtũũro wakwa nĩ ũgũcenjia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Ngai Mũriũ. Ngai Mũriũ. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai Roho Mũtheru. Na ũngĩkorwo wĩna igongona rĩa gũcokia ngatho ũkĩrute ndũrĩ mũndũ ũgũkũũria. Ikarai thĩ. Na ũngĩkorwo wĩna igongona rĩa gũcokia ngatho ũigue no wende kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa hau agũkinyĩtie ũkĩrute igongona na nĩ njũĩ Ngai no egũgwĩka wega. Hĩndĩ ya maruta nĩ njũĩ nĩ kũritũhaga no hĩndĩ ya kwamũkĩra irathimo nĩ kũhũthaga. Andũ nĩ moigagĩrĩria mũno. Jehova ro mũrathima. Rutai magongona ma ngatho. Bwana asifiwe sana. Na ũkĩruta igongona rĩa ngatho ũhumbũrie thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ 7 kwambĩrĩria 1. Arĩa mangĩenda kũhũthĩra namba cia thimũ nĩ 0721 237 982 kana 0720 44 34 64 kana 0722 470 544 kana paybill number. Arĩa mahũthagĩra paybill number Ngai amũrathime nĩ 41981. Arĩa mahũthagĩra account number Ngai amũrathime nĩ tondũ mũrĩ nacio. Hallelujah. Nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere. Cokia ngatho mbere yaku. Ngiugaga nĩ wega tũrahoro ũguo. Na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Nĩ waheire marũa ma bata makũnyonereria njĩra ya igũrũ. Ingĩnigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wandire iraga rĩa goro. Gakoragia na ũgĩkĩcera bũrũri. nĩ ndoima bũrũri wa thĩna Ndarete igũrũ ngone wega wakuo. Tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Mwathani ndongoria njume bũrũri ũyũ. ũtonga wa
wakwa nĩ wanjĩrire ingĩetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ũrege mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo onire nĩ wega ndĩreke kwarĩrie gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũraire na tũkĩgimara ireke ũndũ ũcio ũgagũkenagia Thank you. Ndĩrenda tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ tũgũthoma mabuku merĩ kana matatũ marĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Na twambĩrĩria na thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ mũraini wa kerĩ mũgwanja mũraini wa mbere. Second Kings maandĩko tũĩ mũno chapter number 7 verse 1 gũthiĩ nginya harĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Na andũ othe rĩu maikare thĩ tiga andũ a kamera, andũ othe maikare thĩ. Na andũ arĩa mathiaga bata kiugo kĩambĩrĩria nĩ mathiĩte rĩu nĩ makindĩrĩtie wega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Elisha agĩkiuga atĩrĩ, ta igua uge wa Jehova. Jehova oigĩte ũũ, rũciũ ihinda o ta rĩrĩ, kĩbaba kĩnene kĩa mũtu ũrĩa mũhinyu mũno gĩkendagio cekeri ĩmwe, o nacio ibaba igĩrĩ nene cia cairi ikendagio cekeri ĩmwe, o kũu kĩhingo-inĩ gĩa Samaria. Ĩra ũcio mũriganĩtie, ng'aragu nĩ yathira, no yathirĩra andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ng'aragu nĩ yeka atĩa? No yathirĩra. Yathirĩra. Tarekei ndĩmwĩre, ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda rĩa andũ marũgame wega, tondũ nĩ mahinda marĩa marĩtio nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Amosi. Andũ magatũragio nĩ ũthingu na ũtheru wao. Andũ magatũragio nĩ kiugo kĩa Ngai. Andũ magatũra mamenyereirwo nĩ uge wa Jehova. Na uge wa Jehova ndũmenyagĩrĩra ahoi mĩhianano. Uge wa Jehova ndũmenyagĩrĩra andũ arĩa matetĩkĩtie. Ng'aragu ndĩgũthirĩra andũ arĩa matoĩ Ngai. Thĩna ndũkweherera andũ arĩa matoĩ Ngai. He hĩndĩ Jesu Kristo oigire ngano na thawani nĩrekwo ikũranĩre. Nĩguo nĩtũkũranĩire mahinda manene, nĩtũrĩanĩire mahinda manene, nĩtũnyuanĩire mahinda maingĩ na andũ arĩa matetĩkĩtie. Na toguo waigua ndakwĩra nĩ gũkũgĩa na rũirigo, na nĩtũkũgitĩrwo na nĩtũkũirigĩrwo. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Mĩkĩre yaku ya maũndũ ndĩrĩkoragwo ĩhana ya kawaida. Mũiguĩre waku wa maũndũ ndũrĩkoragwo ũtariĩ wa kawaida. Mũrutĩre waku wa wĩra onawe ndũrĩtaũkagwo nĩ atĩ ũreka, nĩkĩ ũrarĩa, nĩkĩ ũranyua, tondũ nĩ guoko kwa Ngai. Mĩaka mĩingĩ nĩtũrutĩte wĩra arĩ ithuĩ. Matukũ maingĩ nĩtũrutĩte wĩra arĩ ithuĩ. No rĩu ihinda rĩrĩ kũringana na ũrĩa thĩ ihana na ũrĩa thĩ ĩtariĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ ihinda rĩa kwĩhokera Ngai mawĩra maitũ. Tathikĩrĩria ũigue na ũnyite. Tũrathoma maandĩko tũkaigua rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, o kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii Danieli. Hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai nĩ amenye, hĩndĩ ĩyo mũthaithi Ngai nĩ amenye. Arĩa megũkorwo marĩ nyũmba igũrũ matigaikũrũke nyũmba thĩiniĩ. Arĩa megũkorwo marĩ mĩgũnda-inĩ
matikoimire mathie magire nguo ciao iria matigite. Uguo nĩ ihinda rĩa kumĩra na ũhonokio ũrĩa ũkuĩte. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama na ũhonokio ũrĩa wĩnaguo. Mwathani arogocwo. Na nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na ũhonokio ũrĩa ũtathiraga na ũrĩa ũtegũthira. Isiraeli nĩ rĩathengagĩrio ng'aragu ũmũthĩ, marĩa thutha wa thikũ 2-3 makariganĩrwo. Ningĩ magacoka o waganu-inĩ nĩ tondũ wa hũni ya nda, na makambararia ngai cia mĩhianano. No Ngai nĩ amakanagia, Ngai nĩ atũraga oigaga merwo kũgerera tũnua-inĩ twa anabii, na maigua magarũrũkĩra Ngai, Ngai nĩ ekaga mawĩko matha igũrũ rĩa Isiraeli tondũ nĩ mwana wake wa kĩĩranĩro. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga Elisha akiuga, ta iguai uge wa Jehova. Ng'aragu ĩno ĩtũrĩte Samaria ihinda rĩo nĩ ikinyu rĩa gũthira. Thĩna ũyũ wothe mũtũrĩte muonete ihinda rĩaguo rĩa gũthira nĩ ũkinyĩte. No rĩrĩ, nĩ njũĩ nĩ mũhũtĩte na mũkahũta, mũkagĩa na ng'aragu nene mũno. Nda cianyu ikaga irio cia gwĩkĩrwo. Na tondũ nĩ mũkenagio nĩ mũtu, tondũ nĩ mũkenagio nĩ ibaba cia mũtu ũrĩa mũhinyu, ona bei yaguo nĩ kũgũa. Bei no twage kũgũithĩrio ya mũtu, bei no twage kũgũithĩrio ya mbembe, tondũ wa ũkoroku ũrĩ na andũ arĩa marĩ ita-inĩ iria ciĩna hinya. No wendio 150, Ngai arĩkũheaga 600 na ithaa rĩmwe. Ũkaũgũra ũkarĩa na nyũmba yaku na ndũkae kũigua he thĩna. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ ekwarahũra ũndũ egwĩka ũrigithia thamaki, ũndũ egwĩka ũrigithia andũ arĩa marĩ na hinya, nĩgetha arũĩrĩre kiugo ũhonokio ũrĩa ũnyararĩtwo. Mwathani arogocwo. Elisha akiuga, ta thikĩrĩriai na mũigue uge wa Jehova atĩ rũciũ, Bwana asifiwe sana, kĩbaba kĩnene kĩa mũtu ũrĩa mũhinyu mũno gĩkendagio cekeri 1. Na ng'aragu ĩno yarĩ Samaria, ũririkane nĩ yarĩ nene mũno, na kwarĩ hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Beni-Hadadi, mũthamaki ũtetigĩraga Ngai, mũthamaki wanyũrũragia wĩra wa Ngai. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngenaga, no amenyaga kwĩ Ngai. Athamaki ona mwanyũrũria Ngai, ona mwaga gũtũgĩria Ngai. Athĩni aya nĩ a Ngai, athuri aya nĩ a Ngai, atumia aya nĩ a Ngai, na no mũrĩũka kuga Ngai wao nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũtu wa ngano ũrĩa mũhinyu, andũ makĩrwo nĩ ũkendio bei ya thĩ. Na hĩndĩ ya mũtu ũrarathĩrwo, ũmenye mai ma ndutura gũtiarĩ. Mwathani arogocwo. Mendagio na magathimwo na kĩbaba gĩa kilo cigana. Katigwo maandĩko moigaga mendagĩrio makenderio nginya mai ma ndutu. Mai makĩ? Ithuĩ tũtikũrĩa mai ma ngũkũ, ona mai ma nyoni tũtikũrĩa, tondũ nĩ twekĩrĩrwo rũirigo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nyonaga tarĩ ũhoro wa GMO wambĩrĩirie, tondũ mai we na mũndũ rĩ ma nyoni rĩ kwĩna gũciarithanio kũrĩkũ hau? Githĩ thumu ti wa gũtwarwo gĩthaka nyeni igakũre? No rĩu ũgĩciarithanio na nda cia andũ, athamaki makĩoganaga nĩ kwagĩrĩire magĩkani ũrĩa mekanirie. No rĩrĩ, ithuĩ tũtikũrĩa gĩko, ithuĩ tũtikũrĩa gĩko, tũkũrĩa indo ndathime, tondũ baba witũ nĩwe mũthamaki. Ngai ũrĩa twendete nĩwe mwene thĩ, nĩwe mwene hinya na nĩwe mwene ũhoti. Elisha akiuga, ta iguai uge wa Jehova. Jehova oigĩte, Bwana asifiwe sana, rũciũ ihinda o ta rĩrĩ, kĩbaba kĩnene kĩa mũtu ũrĩa mũhinyu mũno gĩkendagio cekeri 1, ona cio ibaba 2 nene cia cairi ikendagio cekeri 1, o kũu kĩhingo-inĩ gĩa Samaria. Bwana asifiwe sana. O haha kĩhingo-inĩ haha harendagĩrio mai makĩ? O haha kĩhingo-inĩ haha harendagĩrio mũtu wa gathirikari.
ugai ameni. Oha kihingo-ini mugoko ho ni mugakora mai mandutura mathengetio mukaigirwo mutu uria muhinyu. Oha kihingo-ini haha muguraga kibaba gia kilo 2 kia mai mandutura, ibaba 2 cia mutu wa cairi mugakora ikiendio thogora mukuhota kugura. Mwathani arogocwo. Oha turamwirira maundu maya mwaka ukiuga ni ukomanire mawira maya maranyururio na nimo marakinyirwo ni thirikari na igoti. O maya o kigongona-ini giki o haha noho mundu ekwambararirio na noho mundu egutugirio na noho mundu egukinyirirwo ni wega wa Ngai no tugi wa Ngai na kirio kuria gigakwagirira. Bwana asifiwe sana. Ndio ni kuri irio mundu aria gaika muthukira wira uria urirutaga ni ugukwagirira. Ndukaigue wina thina, ndukaigue wina ruo, ndukaigue wina uritu. Rucio mwaka ukiuga ukomanire ihinda ta riri uguo ri tiguo gukorwo ri. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Na kuria nja andu ni marionaga ta wi muritu no nduri muritu. We nduri wa kuria thumu, we nduri wa kuria giko, we nduri wa kuria mai mandutura, wewe wa kuria migate migaragarie wega tondu mundu wa Ngai ni oiga kirindi gitietikagia, athamaki matietikagia, na nginya ihinda riu uririkane no rio mbura nene yarekereirio. Mwathani arogocwo. Riu ihinda riri mbura no yure, ngigĩ irekererio gĩthaka, itono irekererio gĩthaka, ciĩhuruta irekererio mĩgũnda. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira. Mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tariu ingienda tukorwo kanitha uyu witu ni uri corruption, tiga ni nie hitukagia na ni nie njuga kane we ugaga ati kane we ugaga Mwathani arogocwo. Korwo ni makanitha maria mari corruption, nyende mutirima na nyende kuhewa gĩtĩ kĩa archbishop, ni atungatĩri manyitagwo makahakwo makoiga mwathi haria muge mundu no githi. We uri iguaga reke itohoe twambĩrĩrie mũcemanio mundu no githire na nĩ mbeca ciĩ mũhu. Kwĩ maũndũ mbunge itũ ĩrĩhĩtũkia nĩ tondũ he kĩndũ kĩ mũhu, nĩ tondũ he kĩndũ marĩ. Ũguo no ngĩgeria gũkiria ndũngĩho, to mũndũ mũhũnu rĩ akĩhana mũndũ mũhũtu. Nake mũini wa rwĩmbo akiuga mũtikahumbwo. Kinyiai hau. Wona wahumbwo kanua na ihaki ndwĩhota gwĩta mehia. Atungatĩri arĩa mahumbĩtwo kanua na ihaki thaa ici matingĩhota kwaria. No ngera Ngai wa Theophilus nĩ thengio tondũ ithuĩ tũtihumbĩtwo kanua na ihaki. Gũtirĩ mbaca tuonete, gũtirĩ milioni tuonete. Ũguo no tũkuga Jehova nĩ Ngai, Jehova nĩ mwaki na nĩ acinanaga. To tũtirĩ ahumbe kanua na kĩ? Ĩno cio mũriganĩtie ndũkahumbwo kanua na ihaki, tondũ ndwĩhota kwĩra andũ Jehova nĩ mwaki, tondũ nĩ ũrĩ kando ya Mwathani marĩte kanyamu. Bwana asifiwe sana. Ndungata ya Ngai ĩkiuga o harĩa kĩhingo-inĩ, o harĩa kĩ? Ibaba 2 nene cia cairi ikendagio cekeri ĩno. Andũ makiuga na andũ a Ngai me maũndũ. Andũ a Ngai mekĩ? Andũ a Ngai mekĩ? Bwana asifiwe sana.
na arĩa muonaga tũrĩ irimũ mũno nĩ thayũ na riri. Na inyuĩ mũtuonaga tũrĩ irimũ mũno nĩ thayũ na riri. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtwanda tũrĩ ũrirũka nĩ thayũ na riri. Nĩ thayũ na riri. Kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni nĩ ũbataire ũcarie thahabu ĩyo nĩ thayũ na riri. Reke tũcokere haha no ũine ũtarorete kamera ndũkae kuonwo. Kana wĩ gĩtonga no tuende kũrikĩra sawa sawa. Kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni na mũinamie maitho tondũ andũ aya kamera no matwendie. Mwathani arogocwo. Kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni nĩ ũbataire ũcarie nĩ thayũ na riri. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtwanda riri tũrĩ ũrirũkaga nĩ thayũ na riri. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kerĩ. Nake mũnene ũrĩa mũthamaki etiranagia na guoko gwake agĩcokeria mũndũ ũcio wa Ngai akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria imũigue, nĩ ũrathikĩrĩria? Atĩrĩrĩ, ona Jehova angĩtua ndirica igũrũ rĩ, anga ũndũ ũcio wekĩka. Nake Elisha agĩkiuga ũũ atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ ũkawĩonera na maitho maku, no irio icio ndũgacirĩa. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. No irio icio ũguo ũtonga wa andũ a Ngai ndũkũrĩo nĩ andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai. Nĩ mũkwĩrorera na nĩ mũkuona na muge Jehova ona angĩtua ndirica cia igũrũ gũtirĩ ũndũ kũngĩhinga, no gũkũhinga mwĩroreire, ithuĩ tũgekĩra kanua na inyuĩ mũkameria mũnyitĩtwo mũmero mũtangĩhota gũcirĩa tondũ Ngai nĩ nga. Elisha akĩmwĩra ũndũ ũcio ũkĩhinga nĩ ũkawĩonera na maitho maku. Ũndũ ũcio ũkĩhinga ndũrĩ kũndũ ũgũkorwo ũthiĩte, no ndũgeka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ndũgeka atĩa? Na ndũkanende kũrumĩrwo irio cia kũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ mũnabii. Bwana asifiwe sana. Tondũ maandĩko moigĩte kĩrĩa tũrĩrĩaga na tũrĩnyuaga gĩgatwagĩrĩ na nĩ uge wa Ngai thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. Ũguo nawe kĩrĩa ũrĩrĩaga na ũrĩnyuaga ona wakorwo nĩ cukari mũroge ũgakwagĩrĩra. Tondũ nĩmo mahinda marĩkũ? Nĩmo mahinda marĩkũ? Atĩ ona mũngĩkanyita tũng'aurũ tũtigeka atĩa? Nĩmo mahinda marĩkũ? Kĩrĩa mũrĩrĩaga mũrĩ andũ a Ngai gĩathĩtwo kĩmũnine, kĩrekereirio kĩmwĩhie, gĩkamwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na wale cukari ũrĩa mahithĩte mwega manyue na akao na atumia ao mathiĩ kũnyua makahingĩrwo makerwo diabetes ya igũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ nga. Tondũ Ngai nĩ nga. Ugai nĩ Ngai. Elisha akĩra mũndũ ũyũ mũtũrĩku. Uga mũndũ mũtũrĩku. Mũndũ mũkĩgu. Mũhoi wa mĩhianano. Akiuga gũtingĩkĩka ũndũ ta ũcio na gũtingĩhana ũndũ ta ũyũ. Elisha akĩyũmĩrĩria akĩmwĩra ũrĩa njugire nĩ njugire, na ũrĩa njarĩtie nĩ njarĩtie, na nĩ ndĩkĩtie, no reke ngwĩre. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nĩ ũkawĩonera na maitho, no metha-inĩ yaku hatirĩ kĩndũ kaigĩrĩra gĩa kũrĩa.
we ndũgaciria. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marahũra biashara na mĩtu ya thĩni na sukari wa thĩni, haleluya, aya ona mwamekĩrĩra macukari ndawa na mĩtu mũmĩthũkie, aya nda ciao nĩ ciũĩ kũgaya irio njega na irio njũru, cigathiĩ ũkahũna igathiĩ ciumĩte kahora, wetereirwo kue ũkarũka rũciũ kĩbarũa, andũ makariũka yũĩ watanathiĩ kũndũ, nĩ tondũ nĩ ũcitherithirie na thakame ya gatũrũ, na gũtirĩ hinya ũngĩkĩra thakame ya gatũrũme, gũtirĩ ndamathia ĩngĩkĩra thakame ya gatũrũ. Ona twahatĩrĩrio mawĩra-inĩ, ona biacara-inĩ, ona ikundi-inĩ, kĩu gĩkinyĩrĩtwo nĩ kũrĩ kĩrĩa Ngai witũ egũkũhithĩra, tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kĩrĩa Ngai witũ akũhithĩ. Athuri arĩa marĩ kũrĩa werũ-inĩ 5,000 matiarĩaga mĩgate, no ng'aragu ĩgĩtũma marĩe mĩga, thĩna ũgĩtũma marĩe mĩga, na ĩkĩmagĩrĩra. Rũciũ makĩroka Jesũ akĩmakũrana, nĩ gũgũkwo kũhoywo kĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na tũkũheana kĩrĩra kĩrĩa kĩo, tũkũheana ũhoro ũrĩa guo, tondũ tũtiĩtukania. No Jesũ akĩmakũrana, nĩ njũĩ muoka nĩ tondũ wa mĩgate ya ira. Mwathani arogocwo. Ngai arore kamĩgate ĩrĩa mũkũrĩa mwagĩrĩre. Ona ũtarĩaga mũgate ambĩrĩria kũ, ona ũtarĩaga thamaki ambĩrĩria nekwagĩrĩre. Mwathani arogocwo. Ona ũtarĩaga kagũkũ ambĩrĩria na gakwagĩre. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ akĩrwo nĩ ũkawĩyonera na maitho maku, no irio icio ndũgacirĩa. Akĩrumĩrwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ tũkũhatĩrĩrĩka biacara-inĩ, nĩ tũkũrengwo magoti manene, no ithuĩ mĩhuko-inĩ ĩno itũ Ngai ũtũhithagĩra indo citũ cia kũinũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana citũ itikumĩra street-inĩ, athuri aitũ matigũkoma ithaku-inĩ cia nduka, atumia aitũ matigũkoma matarĩ toro, matikũrara matarĩ toro, nĩ ũndũ wa makĩũria ciana ikũrĩa kĩ. Ciana cianyu nĩ njĩkĩrĩre rũirigo, mĩciĩ yanyu nĩ mĩkĩrĩre rũirigo, biacara cianyu nĩ njĩkĩrĩre rũirigo. Mwathani arogocwo. Ona kĩgongona gĩkĩ ũgĩkĩrĩre rũirigo Mwathani, tondũ nĩ gĩkararirie mũno, na no gĩgũthiĩ na mbere na gũkara. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 3, na rĩrĩ, hau itonyero-inĩ rĩa kĩhingo gĩa itũũra-rĩ, harĩ andũ 4 a mangũ, nao magĩkĩũrania o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, hĩ, tũgũikara haha o nginya tũgakua nĩ ũndũ kĩ? Ta rũgama na igũrũ na ũhinge Biblia. Ta rũgama na ariũ. Ĩ nĩkĩ mũrarũgama kahora? Ta wĩthukathuki ũguo. He handũ haragũtura. We na kĩonje nũ mũgima? Nũ ũbatiĩ kũingĩra mũno? Nũ ũbatiĩ kũingĩra na ihenya? Aya nĩ andũ arwaru mangũ. Ici nĩ cionje. No igĩtua matua. Cikiuga tũtionjete hakiri, tũtionjete maitho, nĩ tũrarũthĩrĩria hema ĩrĩa tũkona nĩ ya thũ citũ, tũkona hema ĩrĩa, haleluya, thĩinĩ wayo kwĩna indo njega, no tondũ ithuĩ nĩ tũtengetwo, nĩ tondũ wa mathĩna maitũ, nĩ tondũ wa wonje witũ, nĩ tondũ wa ũgima witũ wa mwĩrĩ, tũtigwĩtigĩra. Tũgũkirita kahora kahora, ugai kahora kahora. Tũkirita rĩa mbere, tũkirita rĩa kerĩ, tũkirita rĩa gatatũ, tũthiĩ tũguũrie kamũrango ka hema, ona wonje witũ, ugai ameni. Tũikie ritho thĩiniĩ, haleluya, tuone ũtonga wa Akalidai harĩa ũigĩtwo, tũbucie rĩmwe. Tuone mĩgate ya thamaki harĩa igĩtwo, tunanĩre maitho, ugai ameni. Tuone nginya ona thabibũ harĩa cigĩtwo, twĩrane nĩ gũthiĩ rĩu na tũingĩre thĩiniĩ, tuoe kĩrĩa twĩrĩgĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Angĩkorwo icio nĩcio njeri, niĩ na ndĩkĩrĩ mũgima ndĩramakio nĩkĩ? Haleluya! Ndigwĩtigĩra mbara, ndigwĩtigĩra thamaki, to niĩ ndirĩ kĩonje na ndirĩ na mango ndĩ namo, no wĩra ũrĩa ngũruta nĩ wa gũikara thikĩrĩirie ngacũthĩrĩria hanini. Ugai ameni. Ngai ngaingĩra. Haleluya! Ngacũthĩrĩria rĩngĩ, ngakuhĩrĩria thahabu, ngacũthĩrĩria rĩngĩ, ngona harĩa ngano ĩrĩ, ngacũthĩrĩria rĩngĩ, na hĩndĩ ĩyo no gũkirita ndĩreka atĩa? Andũ a Ngai megũkirita athamaki marigwo nĩ atĩa, na nĩ mũgũkinya na mathĩna manyu na wonje wanyu, no mũkũingĩra harĩa hamwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ĩro ũcio mũriganĩtie tiga kũmaka nĩ kũhũthio. Bwana asifiwe sana. Andũ aya makĩrana, twaikara haha rĩ, no tũgũ. Arabu rĩ, niĩ ta ndaigua mwena ũyũ gĩka atĩa? Nĩ tondũ wa ma, no ndarũthĩrĩria thahabu, ngaigua ruo nĩ ta rwathirathi. Haleluya! Athamaki mareciria aya matingĩamũkĩra tondũ gũtirĩ ithomo, gũtirĩ mũndũ wa kũmatetera, no kwĩna Ngai ũratetera andũ aya, na kwĩna Ngai ũgũtwarĩrĩria, kwĩna Ngai ũkũreka tũhingũke maitho ithuĩ na wonje witũ twamũkĩre indo cia goro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya! Atĩ tũngiuga nĩ tũgũtonya itũũra rĩ, twage gũtonya rĩ, gũkua no tũrĩku, gũthira no tũrĩka atĩa? Kũrabatarania rĩrĩ, uga maitho maku rĩ, ugai makorwo me mahonoku, moko maku rĩ, makorwo me mahonoku, magũrũ maku rĩ, makorwo me mahonoku, ona ũikarĩte thĩ rĩ, haleluya, gwakorwo nĩ gũkirita rĩ, na gũkũ gũtiĩ noga, ũgũkirita no kinye, ũthiĩ rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, ũingĩre ume na thahabu, umĩre na ngano, umĩre na hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Haleluya! Hema ĩ haha, na maya nĩ mangũ, no ũratu, no maitho nĩ mahono, guoko nĩ kũhono, kũgũrũ gũkũ kwa motho nĩ kũhono. Ugai ameni. Haleluya! We thahabu ciĩ harĩa rĩ, na mĩgate ĩ harĩa rĩ, githĩ ti kaba ũgĩkirita narua ũthiĩte kũrĩa gũkwagĩrĩire? Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkwamũkĩra kĩrĩa itonga itarĩ, kĩrĩa thamaki matarĩ, tondũ Ngai witũ nĩ egũtũhe hinya wa gũkirita, ona twagithio thayũ thirikari-inĩ, matũũra-inĩ, nĩ tũgũkirita na nĩ tũkwamũkĩra. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe. Haleluya! Ici ciarĩ cio, na we wĩkĩ? We wĩkĩ? We wĩkĩ? Ngai ekĩre magũrũ macio maku hinya, Ngai ekĩre moko macio maku hinya, uga Ngai ekĩre magũrũ makwa hinya, tondũ no ngũtuĩkania na ndamũthengeria arthritis thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndathengia wonje wa magũrũ, tondũ kũrĩa mũkũingĩra athamaki matigwĩtĩkia, anene matigwĩtĩkia, andũ a makanitha matigwĩtĩkia. Nĩ tũkũingĩra, nĩ tũgũtonya na nĩ tũkwamũkĩra. Ingĩra ũtonye, uga nĩ ndagĩa na hinya, nĩ ndagĩa na hinya na nĩ ngũingĩra. Angĩkorwo cionje nĩ iramũkĩra rĩ, niĩ na ndikĩrĩ kĩonje rĩ, ngũkĩaga kwamũkĩra thahabu nĩkĩ?
ngũkĩaga kwamũkĩra magetha nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Uga niĩ nĩngũingĩra. Niĩ nĩngũingĩra. Magũrũ makwa mena hinya, moko makwa mena hinya, maitho makwa nĩ marona wega, ũguo ndirĩ na wonje na ngatĩĩa Ngai wa igũrũ. Hũrĩra Jesũ itũrũhĩrwo wega. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tathikĩrĩria ũigue. Kahama-inĩ karĩa ũraingĩra rĩ, ugai gatironeka nĩ athamaki tondũ nĩ mahingĩtwo maitho. Matiramenya kũrĩa gwĩ thahabu, matiramenya kũrĩa kwĩ irio cia kũrĩa, nĩ moko megũikia. Moiga tiganai na thĩni acio. Ugai ameni. Tiganai na thĩni. No kiuma hema-inĩ tondũ irigĩirwo nĩ Ngai, tondũ ũthiũrũrũkĩirio nĩ Ngai, na hinya waku wĩ kũu, moko maku nĩ mekwamũkĩra, makĩingĩra thĩinĩ wa kahama-inĩ kau. Ĩno mĩgate, ici thahabu, athamaki nao makweherere, moige ũyũ nĩ ũrimũ, nawe ũinũkio tonga. Bwana asifiwe. Ũinũkie kĩrĩa Ngai witũ. Biacara-inĩ yaku nĩ kũirwo ĩrairwo, na ĩkanyararwo, na ĩkahũthio, no waingĩra thĩinĩ wayo nĩkuo thahabu ĩrĩ, nĩkuo mĩgũnda ĩrĩ, nĩkuo ngari njega irĩ, na we ndũrĩ kĩonje. Ũguo nĩ ũrataũkwo, ũguo nĩ ũramenya. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Biacara ĩyo ũraruta na kawĩra kau ũraruta nĩ kohe mahinda rĩrĩ, nĩ kanyarare. Ugai ameni. Nĩ kaire, nĩ kahũthie. No wathiĩ wahingũra karango kwendia tũkorobia, ũkamũkĩra ngũrũndi, ũkamũkĩra mũgũnda, ũkamũkĩra nyũmba, ũkamũkĩra ngari, o andũ magĩgũikagĩria. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kanyamũ kau gaku wendagia sausage nako. Bwana asifiwe sana. Athamaki umenye matingĩgũra sausage ha, to matirĩaga smokies. Moige athĩni nĩ matũgire mo, mĩgũnda yao ĩgĩtahwo ĩkĩendio mirioni, ũgakorwo smoki Ngai nĩ aheanire mirioni, ona we ũgathiĩte gĩtonga kĩgeni. Bwana asifiwe sana. Ũkegĩra puroti o kahama-inĩ kau ga kwendia smoki, hakoima ngũrũndi, hakoima mũgate, hakoima ngari. Bwana asifiwe. O tũgĩikagĩrio kĩ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkuo twaringanisha wendagia. Kau nĩko kahama, kau nĩko kahama. O wĩra ũcio ũrutaga ĩyo nĩyo hema, na we ndũrĩ kĩonje wĩ mũgi, mĩingĩre ũtegwĩtigĩra, mĩingĩre ũtegwĩtigĩra. Hau nĩho ũtonga waku. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Hau nĩho ũtonga waku, na we ndũrĩ kĩonje. Kawe kĩonje. Tarũgarũgai ũguo nyone kana gũgũ cionje. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tarũgarũga rĩngĩ. Hey, Bwana asifiwe. We ndũgũcererwo nĩ kũingĩra hema-inĩ, tondũ rĩ handũ haratura. We ũkũingĩra narua, ũgũtonya narua, na wĩyoere kĩrĩa gĩkwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na wĩyoere kĩrĩa? Wĩyoere kĩrĩa? Hallelujah. Arĩa mũrutaga wĩra nao makĩoya tũmarũni, uga ameni. Na ndiroiga kuoya rũni nĩ ũru. Bwana asifiwe sana. Ona we ũrĩteng'eraga ũkoya kamũcara gaku ũkoiga Mwathani, ũyũ nĩguo wĩra wa moko makwa, nĩ ndaũhandire kĩgongona-inĩ, ndarutire mũcara wothe, ndahandire nuthu ya mũcara,
nĩ tondũ wa thigino ĩno ngũmbĩra cianangi kamũcara kau ona ge kanini kiugo gĩkahinga thĩinĩ wa thaburi kĩndũ kĩnyinyi ti hema nene ĩrabatarania ĩra ũcio mũriganĩtie ti hema nene ti hema nene nĩ kĩndũ kĩnyinyi kĩna ate Bwana asifiwe sana. Hema-inĩ ĩno ya andũ ayana ugai amen. Bwana asifiwe sana. One maikarire magĩgakinya tondũ nĩ gũkirita mekaga atĩa tondũ marĩ na ma wewe na mangu nĩ ihinda rĩa kũingĩra narua na kwĩra Ngai ĩno nĩyo hema yakwa nĩ ihinda rĩa kuga ĩno nĩyo hema yakwa ĩno nĩyo ũyũ nĩguo wĩra wakwa na wĩra ũyũ nĩguo ndahanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na wĩra ũyũ nĩguo ngũruta thahabu wĩra ũyũ nĩguo ngũruta fedha nĩguo ngũruta mĩgũnda nĩho ciana igũthomera nĩho ngwakĩra manyũmba ma gũkomborithia o andũ makiugaga wĩ mũke ikara na ũrimũ tondũ andũ acio magagũtindanĩra na cionje tondũ wa mbere mena mangũ na kahama karĩa maigĩraga kahanaga ta ge gakũrũ nĩ kahũrĩtwo nĩ rũkũngũ gatiarĩ na riri na nja no na thĩinĩ kanorete ta thambutha Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana na thĩinĩ kanorete ta kĩ tondũ nĩkuo mĩgate ya nĩkuo thahabu cia Bwana asifiwe sana tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩra niĩ nĩ ngwĩrutanĩria tondũ ndĩna ũgima wa mwĩrĩ ngenie Ngai na ngocithie Ngai nĩgetha nyamũkĩre kĩrĩa kĩo Mwathani arogocwo ikarai thĩ twĩ kamũra-inĩ ga kaigana tiga gatatũ twĩra-inĩ ya kaigana twĩra-inĩ ya kana maandĩko makoiga atĩrĩrĩ tũngiuga ũũ nĩ tũgũtũnya itũũra ona kuo kũu itũũra-inĩ kũrĩ o ng'aragu Bwana asifiwe sana ũguo ng'aragu ĩ kũndũ no ng'aragu ndĩrĩ harĩ andũ arĩa Ngai ende nĩ tũranyitanĩra na no tũrĩkuĩra kuo ona ningĩ twaikara haha no tũrĩka atĩa tondũ ũcio gĩũkei tũkagwe moko-inĩ ma ita ya Asuriata nao matũhonokia tũtũũre muoyo rĩ tũgĩtũũre na matũũraga tũgĩkue twehere ĩra ũcio mũriganĩte ti ihinda rĩa gũkua we nĩwe ũrona ta ũkinyĩte mũico Ngai nĩ hĩndĩ ambĩrĩria nawe nĩwe ũrona ta ũkinyĩte mũthia Ngai nĩ hĩndĩ ambĩrĩria Bwana asifiwe sana nĩ njũĩ aingĩ maigua mang'ũrĩkio nĩ biacara makoiga niĩ na rũciũ ndikaroka no gatiga waringithania mũrango ndũkaro gacoka ũkaigua kĩũndũ gĩa kwĩra ũkĩra tuĩ ũthiĩ hau ũkarore ũrĩa kũha wona wetĩkia Ngai hau ũkuĩrĩire ngoro nĩho Ngai aroka gũkwambarĩria nĩho Ngai aroka gũkũinuĩra Bwana asifiwe sana haleluya makiuga tũngiuga ũũ nĩ tũgũtonya itũũra ona kuo itũũra-inĩ kũrĩ o ng'aragu Bwana asifiwe sana ũguo naho imĩhianano no ahũ kana mena mbura yao kana mena kĩmera kĩao ũguo ona tũiga tũthiĩ tũkarahũre ngomi mũtu no igana ona tũiga tũthiĩ tũgathathaie thai mũtu no igana ugai amen ona tũiga tũkahoe mĩhianano mũtu no ngiri nĩ ihinda rĩa gũikia moko ũkindĩrie hau ũrĩhe Ngai waku ũkindĩrie hau ũrĩhe Ngai Bwana asifiwe sana ona tũiga tũthiĩ tũkũrĩ arĩa marahũraga ngomi tũkĩrora kana mena gĩa kũrĩa metereire mbũri yaku nao mati mbũri ĩrĩa ũgũtwara nĩyo metereire mathĩ na nĩyo thire kũhoya kĩrĩra kĩ tikaba gĩũke kanitha Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo ũiga ũthiĩ ũkarĩhe gathirĩ metereire ndegwa na nĩwe ũkũmatware ndegwa ya ũguo nao mati
nĩ itua rĩrĩa rĩatuirwo nĩ andũ aya makiuga na twathiĩ na kũrĩa matũũra-inĩ kwĩna kĩ, ona twathiĩ kũrĩa ikundi-inĩ kwĩna kĩ. Bwana asifiwe sana. Na no tũrĩkwĩra kuo gwakorwo kwĩ ng'ara. Andũ a Ngai kaĩ mũkomire? No tũrĩkwĩra kuo gwakorwo kwĩ ng'ara. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio gĩũkei tũkagwe moko-inĩ ma ita ya Asuriata, magĩtua matua magũthiĩ kũgwa moko-inĩ ma Asuriata. Ũguo nĩmetĩkĩra kũinamĩrĩra mũthamaki Beni-Hadadi. No ihinda rĩgĩkinya rĩgĩkorwo Ngai nĩ arenda kũrutana na andũ arĩkũ. Nĩ kũrania marora, ta ũrĩa andũ makinyĩte handũ maroria tũgũthiĩ nakũ, tũkũrora nakũ, tũgwĩka atĩa, tũgũikara atĩa. Rekei tũkĩjoini kĩama kĩrĩa kĩna hinya-ĩ, tũrore kana twahota kũhono. Ti kĩama kĩrĩa kĩna hinya kana kĩrĩa gĩtarĩ, nĩ nga, nĩ kũgwa moko-inĩ ma nga, nĩ kũgwa moko-inĩ mau. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũgwa moko-inĩ mau, nĩ kũnengerana bũrũri moko-inĩ mau. Ti arĩa mekwanĩrĩra mũno, ti arĩa mekugĩrĩria mũno, ti arĩa megũkaya mũno, no inyuĩ mwagwa magũrũ-inĩ ma Ngai mũtirĩmenyaga kana cukari nĩ wongereirwo kana nduongere. Alafu Ngai acoke amũrute rebo-inĩ ya kũingĩra supermarket na karamu na karatathi. Sukari 150, ndĩna mbia cigana, mũtu 200. Ngai akũrute rebo-inĩ ĩyo ũgathi woete ũhingĩte kĩ? O andũ enda kũmenya thogo, o andũ enda kũmenya kĩ? Bwana asifiwe sana. Ithe nduonaga atumia na karatathi supermarket makĩringithania na mbeca igĩtarwo harĩa ũguo agekaga ithabu. Ciakĩra nĩkĩ na ciringi 5 na nĩ ciakwa haha nguonete. Ngai akũruta rebo-inĩ ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ũgaikara ũguo macini-inĩ tara warĩkia ũnjĩre. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũramaka, tondũ hema-inĩ ĩrĩa ũingĩrire nĩ ya Jehova mwene thayũ, nĩ ya Jehova mwene ũtonga, nĩ ya Jehova mwene ũhoti. Ũguo ndũramakio nĩ mbei yai. Haleluya. Ũgeta mũndũ waumba tondũ ngari yaku nĩ gũthambia gũthambagio, ti kuga ndũrĩ car wash. Bwana asifiwe sana. Ngari yaku ĩkĩ? Ũgeta mũndũ waumba kamũira ngari ĩrĩkia inũkie kĩ? Ona ndũrarora ararĩhia kĩ? Ona arĩhia 800 ũkamũnengera ngiri ũkama keep change. We ndũramenya kwĩ ng'ara, tondũ Ngai waku nĩ nga na ndũrĩ kĩonje. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai waku nĩ kĩ? Tero ũcio mũriganĩtie tiga kũmaka. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tondũ ũcio gĩũkei tũkagwe moko-inĩ ma itarĩ ya Asuriata, nao matũhonokie tũtũũre muoyo-rĩ, tũgĩtũũre, na matũũraga tũgĩkue twehere. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 5. Bwana asifiwe sana. Magĩkĩroka gũkĩra na mairia nĩguo mathiĩ kĩraro-inĩ gĩa Asuriata. Nao makinya o nyumĩrĩra-inĩ ya kĩraro kĩu gĩa Asuriata-rĩ, magĩkora hatirĩ mũndũ ona ũmwe. Magĩkora, haleluya. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Gideoni. Bwana asifiwe sana. Na Joazu. Haleluya. Gideoni athiatharia kĩgongona kĩa Ngai ya ithe-rĩ, na akĩmomora-rĩ, atumia akũrũ na atumia ethĩ, athuri akũrũ na athuri ethĩ, no marokete rũcinĩ te. Magĩthiĩ magĩkora kĩrĩa megũthiaga kũhoya hati. Ithuĩ tũtirĩ Ngai yeheragio. Mwathani arogocwo. Tũtikwĩhoka Ngai iria cieheragio. Tũtikwĩhoka Ngai iria ikomagio bedroom. Tũrehoka Ngai mũnene. Magĩkinya rũcinĩ magĩthiĩ kũhoya, magĩkora Ngai yao nĩ kuuirwo na mũgo na yatinangio na mabanga. Bwana asifiwe sana. Makĩũrania ũũ nĩ atĩa? Rĩu no amokire gũtũmomorera kanitha. Ũcio ti kanitha. Bwana asifiwe sana. Rĩu tirio ihoero na hau tiho Ngai arĩ. Makĩũrania rĩu ũũ. O hau magĩcokeria anja, ũyũ nĩ Gideoni mũrũ.
ugu anja menao. Haleluya. Riu o no yo rutete andu maundu ma o negethire wa ndingo ugu anja mena tutikoinamerera ngai cianyu athamaki muigue na munyite na tutigwe korea murenda togwe korea togwathwo ni iguru togwe korea togwathwo ni Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Ona nyumba citu ciinamerera mihianano ithuĩ tutikoinamerera tukuinamerera ngai uturaga muoyo. Ona waya magithie magikora no moima na ihinda ria kuhoya saita kuinamerera moko ma Asuriata tondu mwihoki mundu ni muru tatigo mandiko moigaga na kwanja umenye mathire matekuonwo mathire na mairia niguo mandiko moigaga uguo na matiethambite maitho na ni uru muno guthiaga morning service utethambite maitho kwanja wi mutumia no takinyite magego kaba withambage magego na cumbi ugacoka guthi gwithamba na dawa waino. Mathire na ki magikiroka gukira na mairia niguo mathie kiraro-ini gia Asuriata nao makinya o nyumirira-ini ya kiraro kiu gia Asuriata ri magikora hatire mundu ona ni undu Jehova ni atumite mbutu cia ita cia Asuriata cigue mururumo ta wa ngari cia ita ona mururumo ta wa mbarathi ona tari mururumo wa mbutu nene muno ya ita. Nao magikirana o mundu na mundu atiri he muthamaki wa Isiraeli ni atuhakaniriire hari athamaki a Hiti na athamaki a Misiri niguo moke matutharikire. Ugai ameni. Mutihakaniriirwo ni mundu ona gutire mundu wina wira wanyu wa giko. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Na nikio wonaga ringi na ringi ungiukira rucini tene githaa gia 11 utungane na arogi moigaga ni wathukia wira gutire mundu wina wira waku wa giko. Ithuĩ tuma kesha ni kuinuka turaino. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tuma guthathaia ngai witu ithuĩ tutuma ngai-ini icio. Aya nao makiura tondu ni andu aganu uria mandiko moigaga thiini wa ibuku ria thimo makiura matariki makiura matariki. Haleluya. Makiura matariki tondu maiguire tari mururu na makiuga atiriri ona to gukorwo turakorwo ithuĩ nginya kuhakanirirwo tuhakaniriirwo ati rucio tukorwo twi tuburi-ini ni twitharei. Makioya nginya tukai twao makioya nginya tuhi twao turia mahoyaga mihianano natuo magitwikira ciande. Ni ihinda riago ni ihinda ria gwika atia ni ihinda ria gwika atia. Ngai ni egutuma ahoi othe a mihianano thiini wa bururi wa Kenya ona aria marahotomia wira wa andu a Ngai othe moe mirigo yao matweherere na moige ni tuhakaniriirwo no tutire na wira wanyu wa giko moige ni tuthiganitwo matweherere nigetha tuhote kwara kibanda wega tuge ngacibũ 10 viatu ya 100 weherei ni ukwehererwo. Daimono ikiendaga na itekwenda ni ukwehererwo thiini wa ritwa ria Jesu. Na tiga uguo matigutigia nginya tuhi ona tuiritu ona tukai. Ugai ni thengio Ngai tondu ni gutuma twehererwo ni thu citu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ona aria meciragia nio mareithagia kanitha yale makosia mainirie na cia makanitha andu athomue makona nderu nginya guku ni gutho magia kigongona kia Ngai. Ngai utwehererie Ngai utwehererie no twehererie muthenya barigisi nginya yesi yao nginya atumia yao nginya iretu ao utwehererie twigangare wira-ini wa Ngai na tuge o niguo Ngai eka. Guguo utiramakania kana wina nderu gutukana ndu wakorwo wa mwena wa daimono no tukwehererio we ukiendaga no tekwe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai ni egukwehereria thu ciaku nigetha ugacire. Na riu tiguthaithwo andu mareka atia
Riu ni urugame wega no tue matua mega na marumu makurugama wega kiugo-ini kia Ngai. Ngai akwehererie thu. Bwana asifiwe sana. Twira-ini akaigana kana tukinyie hau o inyue munogire ati twira-ini akaigana. Maandiko makoiga atiriri na tondu ucio makiroka gukira na mairia makiura magitiga hema ciao na mbarathi ciao na ndigiri ciao ona kio kiraro kiao magigitiga oro uguo ota uria giatarie makiura niguo mahonokie mioyo. Niguo mahonokie ki? Niguo mahonokie ki? Niwe ni amaroriro turiramenya ndi amaroriro yagikorwo niwe mundu mugima andu ake. Bwana asifiwe sana. Wambe umenye ni cio ireka atia. Urenda guthondeka gukirita kou marakirita kana guthuka kou marathuka Ngai arekira mururumo hana atia. Haleluya. Ithe ti mururumo munene. Umenye andu aya ni andu agima marorera andu matari. Andu aya mena ciuga ciothe marorera andu matari na ciuga. Andu aya ni agima ni ahonu ona pana andu matiranyua. Aya ari mena painkiller muhuko no nio marehere. Andu matari ki kiene nio mareka atia. Nio mareka atia. Ta wirore. Ai urenda guthondekania maciesi no manjeherere. Macibu ni no manjeherere. Magabana no manjeherere. Riu we witau. Bwana asifiwe sana. Ndukae kwira kana wihuthie. Mende kana matiende. Kiria Ngai witu amurite no mekweherera. No megukiurira. Na maigue tari andu mamahakanire. Niho igua makio andu aya ri. No amenya uteithio wao umaga kuri kanitha wao ria wi Ruraya. Ni kuri theophilus nene muno i Ruraya. Nikuo marutaga hi. Nikuo bishop arutaga tui. Ti Ruraya. Ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ti Tonga ni Ngai. Ona cio me Ruraya mahana ta ithui na tutianite ona tore tutianite nai. Makigeria gwethere tero cio racunga no ngokorirwo i mundu muritu. Mwire we no ngokorirwo na kahari we. Ona andu amangu ni maragicunga. Githe ndona ni hindi ya wira. Ukire toro kana ukire mahoya. Muingate mwire ambe imeja. Mwathani arogocwo. Andu amangu matiracunga na wewe mugima na wito. Alafu no gaturuka rimu ungiambiriria maundu mangi matakoragwo magirire ukira. Bwana asifiwe sana. Twira-ini ya kaigana na riri hindi iria andu acio amangu makinyire nyumirira ya kiraro ri magitonya hema imwe makiria irio na makinyua iro cio muriganiti abohone. Ngai angienda gukurathima ri ugai Ngai akuheaga irio cia kuria na cia gutigia. Wona waria wahuna ri Ngai agakwehereria mukoroko wa nyama, mukoroko wa nguku, mukoroko wa chips, wothe ugathi. Ngai agacoka agagutwara ikinya riu ringi ria thahabu na be. Uguo mambire makiria mukoroko ugika atia. Ng'aragu igika atia. Riu mehokerwo maundu mangi meru. Ona we Ngai ni akwehereirie mukoroko tondu Ngai ni akuhunitie. Amukira maundu mangi meru thiini wa ritwa ria Jesu. Amukira indo ingi njeru na umukire utonga mweru thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu kuhuna wi muhu we no uruire nyama riu. No uruire mucere. No uhithe wageni. Githe ndurite ukarutwo thoni icio. Tareke tuone undu uria ngi Ngai arenda kumehokera. Ni raini ya kaigana ya kanana B makiria na makiria irio na magika atia. Magicoka magikua fedha na thaha ona nguo macirutite kuo magithie magicihitha. Ningi makihunduka magitonya hema-ini ingi
makiruta indo ingĩ kuo magĩthiĩ magĩcihitha raini ya kenda magĩgĩcoka makĩrana o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩ tutireka wega ũmũthĩ rĩ nĩguo mũthenya wa kũheanwo ũhoro mwega na ithuĩ no gũkira tũkirĩte ki tũngĩikara o nginya hĩndĩ ĩrĩa kũrĩkĩa rĩ ũru nĩ ũgũtũcokerera tondũ ũcio rekei tũthiĩ tũkahe andũ a nyũmba ya mũthamaki ũhoro ũyũ. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie ti ũhoro mũũru, ti ũhoro mũũru, nĩ ihinda rĩa kwĩyonania atĩ ona ithuĩ twĩ kuo. Nĩ ihinda rĩa kuonia thamaki ona ithuĩ no tũikare wega. Nĩ ihinda rĩa kuonia itonga to nginya tũhũre nguo kwanyu, twĩna indo tũhithĩte, ona ithuĩ mbeca citũ ciĩ mabengi. Bwana asifiwe sana. Makiuga tũtireka wega, rekei tuonie andũ aya kwĩnga, rekei tuonie andũ aya kũrĩ ũhota, rekei twĩre andũ aya Jesu nĩ mwa. Bwana asifiwe sana. Niĩ hau nĩguo ndaũraga na ndikoragwo njũrĩtio nĩ mũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩaku nawe wĩke atĩa? Andũ arĩa mana kũnyarara na andũ arĩa mana kũhũthia nĩ ihinda ũmonie o nawe rĩ nĩ ũrĩ ciande cia gũcuria gatani mũthemba ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mana kũnyũrũria ndũreka wega tiga kũhitha kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo. Haleluya. Tiga gũtũra uinũkaga na baithikiri atĩ ndũkarogwo. Inũka na ngari ũmere Ngai nĩ agarũrire maũ na kwanja ũkahũra honi ya mbere na wona ndũraigua kahinyĩrĩrĩ o nĩguo Ngai ekaga andũ arĩa ende. Ũguo nĩ ihinda rĩa kumĩra, no kumĩrio nĩkĩ? Nĩ kahama kau gaku ũrona ta ge kanini, nĩ kabiacara kau gaku ũrona ta ge kanini. Amũkĩra hinya mwerũ wa kĩrĩa ũtũraga wĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ ihinda rĩa kumĩra andũ othe mamenye Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Kanitha kau nĩ karĩkũ? Nĩ karĩa gagĩthire na Recho. Karĩkũ? Kau nĩko. Nĩ tumĩrĩte mũtuone muone ona ciũga twĩ nacio na twĩ na ciande cia kũnyitĩrĩra thuti. Tũkiuga Jesu nĩ mwatha. Naya matumĩte thutha twekĩra kĩa ngiri magekĩra kĩa manana. Twaikara nyũmba ya milioni magaikara ya ngiri magana. Ona mwarathimwo mũkĩrĩrĩrie rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo tondũ Ngai nĩ Nga. Bwana asifiwe sana. Kanitha kau gatakĩihũraga kũu kũrĩ o Ngai kweri. Itĩ ici wonaga itigarĩte nĩ security, nĩ mũraika wa Ngai, nĩ araika Ngai magĩũka gũikaria indo citũ, magĩũka gũtũmenyerera nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa tũtugĩtwo naguo nĩ Ngai. Ndũkamakio nĩ ũingĩ wa andũ, makio nĩ Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongo. Bwana asifiwe sana. Makiuga tũtireka wega ona tũrĩ cionje nĩ tũthiĩ mathiĩ mone na cionje nĩ itonga, ona andũ mena mango nĩ matonga. Haleluya. Ndirikanaga ndamũrwo ũguo kwa independent andũ a mũciĩ moririe kai na kuo kanitha wa independent ũtarĩ mĩbango. Ũrarorire ũrona no ndutu nĩcio irĩrũgamaga kĩgongona-inĩ, nĩcio ici. Ugai ameni. Nĩ ihunjagia, nĩ ciaragia na ikoiga Jesu nĩ mwatha. Ndũkanamakio nĩ thĩna waku, ndũkanamakio nĩ ruo rwaku, makio nĩ ũrĩa Ngai akũharĩrĩ. Na tũraga thĩ no ndariĩ ta mũgendi.
tondoira ifio no mukoroina ero cio muriganitie tondoira fio no ukoroina rugamai na iguru ndaturaga thina narieta Mirire no aria mari no ikata muici kana ta mutegio tegete nyoni irwo ni maida makumenya Jesu ni muhonokia ni mwathani wakwa wanjoire ndija yororea wama kidugambia wega njira ya utheri na inyene munyitete njira ya guthie iguru mwimenyererei ya ngoro cianyu ikaire njira-inĩ no wayo no ta maguta na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheri Kioro ni maida makumenya Hallelujah. Weke ine haria uwe uine haria u kai twambiririe ringi mundu ine haria o bwana rwatoko yana bata ni tumenye uria turo Bwana asifiwe sana ndaturaga thina ndarieta mugedio etetie njira haria ndoimereire no aria mari no igata muici kana ta mutegio tegete nyoni kioro ni maida makumenya Jesu ni muhonokia ni muthuri wakwa nyita watho wake riu ndi guku thi kimenyaga noguo ngakinya iguru hindi o gutiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri nĩ mwathani wakwa wanjoheire ndĩnja yoro rĩa wama ngĩndũgania wega njĩra ya ũtheri Hallelujah. Mwatigia rimwe mwihurire iruhi mwatigia riri mwathani arogocwo ndukareke saitani atume urwo ni mahinda ma kumenya Ngai maundu maria areka. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndaturaga thina. Hallelujah. Na rungiriga ni njui andu aingi manathie kanitha-ini wa atumwo kanitha-ini wa Ngai andu acio marigwo ni rwimbo ruria maraina menyitaga atumia na thu Yesu jikioki ugeciria ngite atia ona ithuĩ tũtiĩ kũhotwo wenyite ha no kona kũrorera ugeciria no rwe no nĩ rũrigi ithuĩ ithuĩ tũtirĩ akĩgu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Uguo waina ndatũraga thĩ ĩno ta mũgendi rwariga wĩ hũgũ ndatũraga thĩ no nĩ rwĩmbo rwĩkire atĩa na gũkũ mũgongo nogo ũrakĩona kana kanua nĩ karatumũka andũ nĩ ogĩ na wĩra. Bwana asifiwe sana. No ngĩmathiĩ mbere na gũkũ mararũgĩra ũmarore ningĩ maroraga nakũ ũgeciria nĩ gũthiũrũrũ niĩ ndũĩ nĩ njikarĩte na andũ aingĩ
Bwana asifiwe sana. Amina. Rĩndĩ no riũa na mweri tirĩ no theri, Theri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ, anake metagwo njamba nĩũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno mũkenagia Ngai, na rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu nĩ wega. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ, aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire Maũndũ, anake metagwo njamba nĩũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno mũkenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima, Na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo na aingĩ, aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. aingĩ moigaga matirĩ Na iheo icio, nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima, Na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo na aingĩ, aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. rĩndĩ no riũa na mweri Tirĩ no theri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. aingĩ moigaga matirĩ na iheo ta icio, Nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Igũta ndĩcikare thĩ cia kũrĩma, arĩa mũkenagia Ngai mũkenyeire, mbura ĩhakuhĩ kuura magetha makire,
igũtaithio hau igwe nĩ ng'aragu. Nĩ wega makĩria wega iyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Rĩkĩa ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wandĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri metagwo ithuĩ matire maũndũ anake metagwo njamba nĩũndũ wa ũhoti. Airĩtu metagwo ikeno mũkenagie Ngai na rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega makĩria o wega iyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Rĩkĩa ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wandĩkire wega wanyonia mahoya. Maigaga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo na ingĩ. Aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio. Rĩngĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega makĩria o wega iyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Rĩkĩa ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wandĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega makĩria o wega iyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Rĩkĩa ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wandĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega makĩria o wega iyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Rĩkĩa ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wandĩkire wega wanyonia mahoya. Kura yaku ĩkura magetha makinye igũtaithio hau igwe nĩ ng'aragu. Kura yaku ĩkura magetha makinye igũtaithio hau igwe nĩ ng'aragu. Nĩ wega makĩria o wega iyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Rĩkĩa ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wandĩkire wega wanyonia mahoya. Rĩkĩa ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wandĩkire wega wanyonia mahoya. Ĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa woetwo nĩ ũndũ wa ũrama ndacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ya tũũra na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũu njoro wa ma na kũrũĩrĩra. Ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya mũgĩgwatanĩra na mũkĩgia ĩtĩkai cionereria cia Mwathani Jesũ na mũrute rĩrĩ ĩtuĩke igongona. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ya tũũra na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũu njoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũũra muoyo gwakwa nĩ maciaro. Irio ndũire kiuga Mwathani arogocwo gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ya tũũra na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũu njoro wa ma na kũrũĩrĩra. Mũrĩgwatanĩra na mũkĩhiagia ĩtĩkai cionereria cia Mwathani Jesũ na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ya tũũra na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũu njoro wa ma na kũrũĩrĩra. Ũhonokio wanyu nĩũmenywo nĩ andũ othe gũtuĩke tawa mwarĩre thĩ
cokagia ngatho na ngamuhoera ngwatanĩrwo ĩrotũra na wendo ũingĩ akũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjo mama na kũrũĩrĩra. Hallelujah. Mwĩhũrĩre irũhĩ rwega. Amen. Na ndona inyuĩ no mũthomithike wega na no mũrutĩke wega. Ikarai thĩ. Amen. Rũciũ mũriganĩtie ndona ũgĩcunga rĩngĩ no ngawĩ na kaũndũ. Nĩ ũkũnjĩra kũrĩa ũraire. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ hĩndĩ twakinya ihinda-inĩ rĩa kũhanda mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ. Tũkũhanda mawĩra maitũ atĩa? Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 34. Ezekiel chapter number 34. Mwathani arogocwo. Andũ a Ngai nĩ manyararĩkĩte mũno, makanyarirwo mũno, no rĩrĩ ti ihinda rĩa kũnyarirwo na ti ihinda rĩa kũnyararwo. Nĩ ihinda rĩa Ngai witũ egocithie na ithuĩ, wona twemenya na twetaũkwo. Na tondũ nĩ twaigua ũhoro wa mũndũ wa Ngai gwĩtwo Elisha akĩrathĩra kĩrĩndĩ, na arĩa maiguire makĩigua, na arĩa monire makĩona, no kũrĩ monire na matiĩke atĩa na matirĩe. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na rĩu ngwendaga thome arĩ niĩ, nĩ ũgũthiĩ gũthomera mũciĩ, ũnyitĩte wĩra waku na guoko gwaku kwa ũrĩo, nyitĩte biacara yaku na guoko gwaku kwa ũrĩo. Hena kĩrĩko ndĩrenda tũgĩe nawe na Ngai, na Ngai nĩ oimaga kiugo gĩake thutha. Nĩ tũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maingĩ marĩa twatangatha mũtigatuage nĩ mũtugo, na mũtikahũthagie kana mũkaira, tondũ kũira nĩ ũgwati, kũhũthia nĩ ũgwati. Ndĩ thĩinĩ wa Ezekieli 34 na ndĩ harĩa kamũraini-inĩ ka 18, na nĩ kũrenga ndarenga, ũthiĩ ũthome yothe, nĩ ũkũigua ũrĩa Ngai witũ arenda kuuga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, anga mũkuona tarĩ ũndũ mũnyinyi atĩ mwĩrĩithĩtie ũrĩithio-inĩ ũrĩa mwega, na mũgacoka kũranga na magũrũ nyeki ĩrĩa ndigaru ũrĩithio-inĩ ũcio, ona ningĩ mũkanyua maaĩ marĩa makembũku, na mũgacoka kunjuga na magũrũ manyu marĩa matigarĩte. Uga Jehova Ngai ndeithia. Andũ aingĩ nĩ monohĩirwo ũrĩithio wao, andũ aingĩ nĩ monohĩirwo biacara ciao, andũ aingĩ nĩ monohĩirwo nyeki ĩrĩa ĩtigarĩte, na andũ aingĩ nĩ monohĩirwo maaĩ marĩa manyuaga. Maaĩ maroinjugwo na magũrũ marĩa matigarĩte, makanengerwo andũ arĩa matarĩ na hinya, makerwo nyuai macio. Tarekei tũthome kamũraini ka 19. Naho ha ũhoro wa mbũri ciakwa-rĩ, nĩ kũrĩa irĩaga nyeki ĩrĩa mũrangĩte na makinya manyu, na ikanyua maaĩ marĩa munjugĩte na magũrũ manyu. Uga thutha wakwa, Jehova Ngai ndeithia. Jehova Ngai ndeithia. Na tondũ ndĩ rũũru-inĩ rwaku, na tondũ ndĩ rũũru-inĩ rwaku, nyeki ĩrĩa ndĩaga nĩ nange nĩ ahoi mĩhianano. Wĩra-inĩ kũrĩa ndindaga nyandĩkĩtwo nĩ ahoi mĩhianano. Biacara kũrĩa njigĩte nduka-inĩ cia ahoi mĩhianano.
uguo ndiraria kuma maguru-ini ma andu matagwitikitie no kuma riu muthenya wa umuthi ndikunjugirwo mai ringi ndikunjugirwo mai ringi ndikuria itindo-ini cia andu aria matetikitie ndikuruta wira itindo-ini cia andu aria matakwihokete ndiguikarania na andu aria matoimburaga makoiga Jesu ni mwathani nie ndi wa rũũru rwaku Ngai no nyeki ĩrĩa ndĩaga nĩ nange nĩ njoĩ gĩtonga gĩakwa nĩ mũhoi wa mĩhianano no nĩ ndetigithũkania na gĩtonga gĩakwa nĩ ndetigithũkania na andũ arĩa manyandĩkĩte nĩ ndetigithũkania na andũ arĩa njikaranagia nao nĩ ndetigithũkania na andũ arĩa mangomborithĩtie nyũmba makinyaga mai na makinya mao ngerwo nyue matigari ma mai macio we Ngai wa ũhonokio wakwa we Ngai wa ũrĩithio wakwa ndagũthaitha ũthikĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ ndagũthaitha ũnyamũkĩrie ndakaya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha aya marangĩte nyeki citũ nĩgetha aya marangĩte njũĩ na magũrũ mao magĩciria no nginya tũmainamĩrĩre Ngai ũmonie wĩ Ngai na ta ũrĩa wohorire Moridekai wĩra wa kĩhingo-inĩ nĩ tondũ wa gũgũthaitha na ũgĩthaithĩka onia Hamani wa ihinda rĩrĩ to nginya mbũri ciakwa inyue maĩ marĩa arangĩte na magũrũ make to nginya ndĩe rũũru-inĩ rwake to nginya ndĩe nyeki ĩrĩa arangĩte na magũrũ make niĩ nĩ ndakararia uge wa Hamani ndarũgama ta ndungata na ngombo ya wĩra waku ngĩkwĩra andũ arĩa matheremete nĩ arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano no kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ megũkũũrana Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ megũkũũrana Ngai ũrĩa nyendete tondũ thigino yakwa ngũmĩhanda kĩgongona-inĩ ngũmĩneana kũrĩ we wĩra wakwa ngũneana kũrĩ we ũndutagĩre wĩra arĩ we Ngai ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra nĩ mwate raini kana mũrĩ raini-inĩ nĩ andũ igana tũranyitana nĩ andũ igana tũratwarana. Bwana asifiwe sana. Nduoe moko wega na uge ameni na wĩre Ngai niĩ ndĩ njĩra-inĩ ciaku nĩ ngoro njirĩte nĩ gũtũũra ndĩanagĩra thani-inĩ na nduĩra nĩ gũtũũra nyuanagĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono na we Ngai wakwa ũguo tiguo ũtariĩ we Ngai wakwa ũguo tiguo ũtariĩ ũguo tiguo hana we wĩ Ngai mũtheru na nĩwe ngũrũmĩrĩra. Ngai ndeithia. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19 gũthoma rĩngĩ ndĩganyitithanĩtie na 20 nĩgetha tũthiĩ tũkĩiguaga ũnyitĩte wĩra waku ũrĩa ũnyitĩte na ũrĩa ũrehire. Na wa ũhoro wa mbũri ciakwa-rĩ nĩ kũrĩa irĩaga nyeki ĩrĩa mũrangĩte na makinya manyu na ikanyua maĩ marĩa munjugĩte na magũrũ manyu. Ugai nĩ twarega. Tũtikũnyua maĩ moinjuge hĩndĩ ĩngĩ. Na gaka nĩ kanua ka Ngai kũgerera kanua-inĩ ka mũnabii Ezekieli atĩ mbũri cia rũũru rwakwa Ezekieli iranyua maĩ marĩa moinjugĩtwo nĩ andũ aya ahoia mĩhianano. Irarĩa nyeki
iria rangitwo na igatigario ni andu aya hoi mihianano. Ngai ni okite nigetha arwirire rũũru rwake. Ngai ni okite nigetha akũrũĩrĩre. Ngai ni okite nigetha ndũĩrĩre nie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai ni okite nigetha arwĩrĩre wĩra waku. Ngai ni okite nigetha arwĩrĩre thigino yaku. Na mwaka ũkiuga ũkomanĩre, nĩ ũgwĩtĩkia wĩra ũyũ tũraruta hati wĩra wa tũhũ. Arĩa megwĩtĩkia na arĩa manetĩkia manona Ngai agĩka maũndũ manene. Andũ arĩa mahandire mawĩra mao last year, mwaka ũyũ nĩ marĩ na ũira mararuta. Nĩ kũrĩ na ũndũ monete, nĩ kũrĩ na ũndũ maroiga. Ũguo nĩ monete hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Onawe ona ngathĩtio ũguo waga gwĩtĩkia no ngũgwĩtĩkĩria, tondũ nĩ ũingĩrire na mũrango ũrĩa. Ngai no nginya agarũre mũikarĩre waku. Ngai no nginya agarũre mũtũrĩre waku. Na no nginya Ngai akũhingũrĩre njĩra iria cianatũũra ihingĩtwo nĩ andũ aya marangaga nyeki na magũrũ mao, magacoka magakwĩra twĩra ng'ombe ciaku haha nĩ twarega. Bwana asifiwe sana. Naho ha ũhoro wa mbũri ciakwa rĩ, nĩ kũrĩa irĩaga nyeki iria marangĩte na makinya iria mũrangĩte na makinya manyu, na ikanyua maĩ marĩa munjugĩte na magũrũ manyu. Tero cio mũriganĩtie, tathikĩrĩria. Tathikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Mwĩre tathikĩrĩria mũrũ wa ithe witũ. Waga gũteithĩkĩra haha, ndũgateithĩka. Waga gũteithĩkĩra kwa Ngai, ndũrĩ ihinda rĩngĩ rĩega ũkuona ta rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kamũra-inĩ ka 20, tondũ ũcio Mwathani Jehova ekũmera ũũ atĩrĩrĩ, niĩ mwene rĩ, nĩ niĩ ngateithũrana ũhiũ ũrĩa mũnoru na ũrĩa mũhĩnju. Mwathani arogocwo. Uga Ngai tũteithũrane. Ngai tũteithũrane. Ngai ndeithũrana na hunjia arĩa hoi mĩhianano. Ngai ndeithũrana na arutie biacara a hoi mĩhianano. Ngwenda gũikara kiugo-inĩ gĩaku, ngwenda gũikara ũthingu-inĩ waku, noguo woiga nĩ ũgũtigithũkania. Ndigithũkania na andũ arĩa aganu. Ndigithũkania na andũ arĩa matakwendete. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tigithũkania biacara ĩno yakwa na andũ arĩa aganu. Tigithũkania wĩra ũyũ wakwa na andũ arĩa tũrutaga nao aganu. Niĩ ũndathimĩre kĩrĩa gĩ gĩakwa, andũ aya makĩonagĩra nĩgetha mamenye wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Uga ameni nene. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ rĩ, laini ya 21, nĩ ũndũ rĩ, iria hĩnju mũcithinĩkanagia na mwena ona ciande, ona cio iria ndwaru mũgacitindĩka na hĩa, o nginya mũgacihurunja ciothe. Ugai ũguo nĩguo kũrĩ. Mũthiĩni athiũrũrũkĩirio nĩ maũndũ maingĩ. Nduge ũguo. Aratindĩkwo na mĩena yothe. Aratindĩkwo na rũhĩa. Rũhĩa rũrũgamagĩrĩra ũthamaki. Nduge ũguo. Aratindĩkwo na ũthamaki. Oima gũtindĩkwo na ũthamaki wa rũhĩa, agatindĩkwo nĩ arĩa marĩ rungu rwa rũhĩa, agatindĩkwo na kĩande. Ũguo ndarĩ handũ arakinyithio thĩ, no tondũ wĩ Ngai nĩ ngwenda wĩgocithie, nĩ ngwenda wonekane ũtũũro-inĩ wakwa wothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Twathoma laini ya kaigana. Twendike. Ndikejokere 21. Nĩ ũndũ rĩ, iria hĩnju mũcithinĩkanagia na mwena ona
na mũcithikanagia na mwena ona ciande ona cio iria ndwaru mũgacitindĩka na hĩa o nginya mũgacihurunja ciothe. Uga Ngai ndeithia. Mũraini wa 22, tondũ ũcio nĩngahonokia mbũri cia rũũru rwakwa na itigacoka gũtuĩka ta nyamũ cia iguĩma ona rĩ. Niĩ nĩ niĩ ngateithũranaga ũhiũ. Ugai ameni. Uga Ngai tũteithũrane ũmũthĩ. Ngai ndeithũrana ũmũthĩ na arĩa matagwĩtigĩrĩte. Biashara yakwa mĩteithũrane ũmũthĩ na andũ arĩa matakwĩhokete. Wĩra wa moko makwa ũteithũrane ũmũthĩ na andũ arĩa matakwĩhokete. Na nĩkĩo njũkire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kũhanda wĩra wa moko, kũhanda thigino yakwa, nĩgetha ũndũĩrĩre Ngai naguo wĩra wa moko makwa ũrathimwo. Ndikũrĩra rĩngĩ, ndigũkaya rĩngĩ, tondũ nĩ wandeithũrana na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Tondũ nĩ wandeithũrana na andũ arĩa matakwĩhokete. Ngai ndahoya kũrĩithio na gũtongorio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Twĩra-inĩ ya kaigana na mũririkane twĩ mahoya-inĩ. Na nĩngaciarahũrĩra mũrĩithi ũmwe wa gũcirĩithagia, nake acirĩithagie nĩwe Daudi ndungata yakwa. Ũcio nĩwe ũgacirĩithagia na nĩwe ũgatuĩka mũrĩithi wacio. Uga nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani, tondũ nĩ ũtũhete kĩgongona kĩrĩa tũrĩithagĩrio, kĩrĩa tũrutagĩrwo, kĩrĩa tũthomithagĩrio. Nĩ tũrĩathĩkagĩra mũgambo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Nĩ tondũ wa ndungata ciaku nĩ tũrĩathĩkagĩra mũgambo waku, nĩ tũrĩiguaga uge waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Twĩra-inĩ ya kaigana 24. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ igana mokire nĩgetha tũrĩkanĩre na tũgĩe kĩrĩkanĩro gĩa thayũ. Mũndũ ũkire nĩgetha tũrĩkanĩre na ndũkahenanie, tondũ ũkire tũgĩe kĩrĩko nawe na niĩ na Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ Ngai nĩwe ũkũrĩithia wĩra, Ngai nĩwe ũrĩrĩithagia mawĩra, na nĩwe tũrehokera mawĩra. Ngai nowe tũrehokera kĩgongona gĩkĩ, nowe tũrehokera Theophilus TV, na nowe tũrehokera mawĩra. Na nĩ kĩrĩkanĩro ndĩrenda tũgĩe na kĩ? Nĩ kĩrĩkanĩro ndĩrenda tũgĩe? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ kĩrĩkanĩro ndĩrenda tũgĩe na kĩ? Tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Laini ya 24. Bwana asifiwe sana. Niĩ na niĩ Jehova nĩngatuĩka Ngai wacio, nayo ndungata yakwa Daudi ĩtuĩke mũnene wacio. Niĩ Jehova nĩ niĩ njarĩtie ũhoro ũcio. Ugai ameni. Nĩ Jehova warĩtie ũhoro. Nĩ Jehova wĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa kĩ? Tũkĩhanda mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ na tũkĩũhanda moko-inĩ ma Ngai tũmũtigĩre ũru. Tondũ ithuĩ twaũruta no marũni tũroya, no gũtahwo tũratahwo, no twarekereria Ngai nĩ ekũruta wĩ, atũrĩhĩre mathirĩ, atwehererie maũndũ maritũ na atwehererie mbara ciothe. Mwathani arogocwo. Na tũrathoma thĩinĩ wa Thaburi 90 mũraini wa 15 atĩ mĩaka ĩrĩa tũgereire ruo-inĩ, ĩrĩa tũgereire thĩna-inĩ, tũgĩita thigino, Ngai etĩkĩre kũmĩiganania na matukũ marĩa tũgũtũ. Githĩ tũtirathomire ũguo? Reke tũthome mũraini wa 25 na tũthome tũrũgamĩte ithuothe. Na ũrore Biblia yaku wega ndĩgakorwo ndĩroiga rĩngĩ ũrĩa ya Bishop ĩroiga.
Bwana asifiwe sana. Ndenda tuge hamwe ithuothe. Na rĩrĩ nĩ kũrĩkanĩra ngarĩkanĩra nacio atĩ kũgĩe kĩrĩkanĩro gĩa thayũ nacio nyamũ ciothe cia gĩthaka iria njũru nĩ ngacihukia kũu bũrũri ũcio, nacio igatũũra kũu werũ-inĩ ciĩgangarĩte na ciarahage mĩtitũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũcokere rĩngĩ. Na rĩrĩ nĩ kũrĩkanĩra ngarĩkanĩra nacio atĩ kũgĩe kĩrĩkanĩro gĩa thayũ, atĩ kũgĩe kĩrĩkanĩro gĩa thayũ. Ambararia guoko gwaku kuo ũrĩa ũnyitĩte kĩrĩkanĩro gĩaku ũguo, uge Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ twagĩa na kĩrĩkanĩro gĩa thayũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku. Twambararia mawĩra maitũ na twamanengerana na kũrĩ we, na twagĩa na kĩrĩkanĩro nawe atĩ nĩwe ũrĩrutaga biacara citũ, nĩwe ũrĩrutaga mawĩra maitũ, nĩwe ũgũtũrathimĩra wĩra wa moko maitũ, na twagĩa kĩrĩkanĩro gĩa thayũ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus, kũrĩ mũthĩnjĩri ũrĩa wĩho mahinda-inĩ maya ũthuurĩte. Twagĩa kĩrĩkanĩro gĩa thayũ atĩ nĩ ũrĩmenyagĩrĩra mawĩra maitũ, nĩ ũrĩtũrutagĩra mawĩra maitũ, nĩ ũrĩtũtongagia, nĩ ũrĩtũhũnagia, na ithuĩ tũtikuma njĩra-inĩ ciaku. Twagĩa kĩrĩkanĩro gĩa thayũ nawe Ngai atĩ nĩ ũrĩtwaranaga na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, nĩ ũrĩtũmenyagĩrĩra. Twagĩa kĩrĩkanĩro gĩa thayũ nawe Ngai atĩ wĩra witũ nĩ ũrĩũikaragia, nĩ ũgũtũtigithũkania na arĩa monohaga na arĩa mendaga kũnũha na matumũre kĩro gĩtanaita kĩro, mathũkie kĩro gĩtanagĩa na maciaro, tũtigithũkanie nao. Na toguo kiugo gĩaku kĩoiga atĩ nĩ ũgatha nyamũ cia gĩthaka ciĩikarie. Nyamũ ndĩani twagũthaitha ũtwathĩre cio, ũtweheranie nacio, ũtũtigithũkanie nacio, tondũ twagĩa kĩrĩkanĩro gĩa thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia igongona rĩaku rĩa kũhanda wĩra ũige Bibilia thĩ na ũrĩnyite na moko merĩ. Na andũ arĩa me thimũ-inĩ mambararie thimũ, arĩa me paybill namba-inĩ mambararie o thimũ, na arĩa me account namba-inĩ mambararie kĩrĩa marahũthĩra. Mwathani arogocwo. Uge Jehova Ngai, ĩno nĩyo thigino yakwa, ndamĩhanda kĩgongona-inĩ. Jehova Ngai, ũyũ nĩguo wĩra wa moko makwa, ndaũhanda kĩgongona-inĩ. Ndagũthaitha ũtigithũkanie na nyamũ cia gĩthaka iria njũru, no hukie ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Niĩ ndikaruta biacara na ũhoi wa mĩhianano, ndikahanda kĩgongona na ũhoi wa mĩhianano, ndikaruta wĩra na mĩthaiga na ũrogi, ndĩtongoragio nĩ kiugo gĩaku. Tũragĩa kĩrĩkanĩro nawe gĩa thayũ mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai ũnjigue. Ndatwara indo ciakwa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ngiugaga gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩa thayũ, gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩa thayũ
gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩa ngwatanĩro theru atĩ nĩwe ndehokera wĩra wakwa. Ambĩrĩria kũrehe indo ciaku ũkiuga gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩa thayũ na ndũgakire. Gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩa thayũ. Wambĩrĩria kũrehe wĩra waku. Gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩa thayũ. Ndarĩkanĩra nawe Ngai. Gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩa thayũ. Ndarĩkanĩra nawe Ngai. Ĩno nĩ thigino yakwa. Ndahanda kĩgongona-inĩ. Ũyũ nĩ wĩra wakwa. Ndahanda kĩgongona-inĩ. Na nĩ kĩrĩkanĩro gĩa thayũ atĩ nĩ ũkũngũmĩra nyamũ ciothe ndĩani, nyamũ ciothe cia gĩthaka, nyamũ ciothe ciũgũmagia mĩgũnda ya mĩthabibũ. Ngai nĩ ũgũcikũma. Ngai handa wĩra wakwa. Ngai rũgamia wĩra wakwa. Nĩwe ndanengera wĩra wakwa ũndutĩre. Nĩwe ndanengera biacara yakwa ũndutĩre. Nĩwe ndanengera ũtũũro wakwa wothe. Ngai ndũĩrĩra na ndagĩa kĩrĩkanĩro nawe, kĩrĩkanĩro gĩa thayũ atĩ nĩ ũrĩmenyagĩrĩra, atĩ nĩ ũrĩndutagĩra wĩra ũyũ, atĩ nĩ ũrĩhotithagia kũrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wa moko makwa. Wĩra wakwa ndũgũthira. Wĩra wakwa ndũkũhukio nĩ nyamũ ndĩani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Ngai ndarũgama kiugo-inĩ gĩaku atĩ twagĩa na kĩrĩkanĩro gĩa thayũ, atĩ nyamũ cia gĩthaka niĩ itikũngora, nyamũ cia gĩthaka niĩ itikũhukia, ahoi mĩhianano matikũnina. Na rĩkorwo nĩ mũrataũkwo nĩ atĩa mũreka, mũtige kuga tarĩ mũtugo. Thaithanĩrĩra wĩra waku. Nengera na wĩra waku moko-inĩ ma Ngai. Nengera na wĩra waku. Tumũra kanua gaku. Ũnengera na wĩra waku moko-inĩ ma Ngai. Wĩre Ngai ciugo icio ndĩrakwĩra ũtige gũcokera ũrĩa ndĩroiga. Uge kĩrĩa kĩroima ngoro-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ambai mũtigane na macini. Andũ nĩ menengerane moko-inĩ ma Ngai. Ũgĩe na kĩrĩkanĩro gĩa thayũ na Ngai. Tondũ ona mũkuga mũroiga ũrĩa Bishop aroigaga. Nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩkũrehire mũthenya wa ũmũthĩ. No gĩthaithanĩra wĩra wa moko maku, wateithio nĩ Ngai gũthaithanĩra wĩra wa ciana ciaku ũthaithanĩrĩre. No ũgwete na marĩtwa. Tondũ nĩ ihinda rĩa kũgĩa na kĩrĩkanĩro gĩa thayũ. Na Elisha akiuga rũciũ ihinda ta rĩrĩ, mwaka ũkiuga ũkomanĩra ihinda ta rĩrĩ, Ngai nĩ egũkorwo agũcenjeirie mũtũrĩre na mũikarĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ihinda rĩa kũhanda mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ. Ũnengere Ngai wĩra waku atuĩke mũkũrutĩri. Ngai arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Ngai akĩrathima wĩra nĩwe ũrutaga. Ngai akĩrathima wĩra nĩwe ũmenyagĩrĩra. Ngai agĩikaria wĩra nĩwe ũtwaranaga hamwe naguo. Ũguo wĩra wa moko maku nĩ mũrathime. Mĩgũnda yanyu nĩ mĩrathime. Mũrĩ arathime riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrĩ andũ aririkane nĩ Ngai.
Hĩtũkai mũke. Niwe ũkũneana wĩra waku moko-inĩ ma Ngai. Niwe ũrahanda kambuni yaku moko-inĩ ma Ngai. Niwe ũrahanda thigino yaku moko-inĩ ma Ngai. Ũgĩe na kĩrĩkanĩro gĩa thayũ na Ngai ũrĩa twendete. Ũgĩe na kĩrĩkanĩro gĩa thayũ ũgĩe na kĩrĩkanĩro gĩa thayũ na Ngai. Nĩ twanahanda mawĩra na tũkona Ngai agĩka maũndũ manene. Nĩ twanahanda mĩgũnda na tũkona andũ makĩgetha. Oya indo icio Pastor Dan, reke cioywo. Bwana asifiwe sana. Wĩtware mbere ya Ngai ũthaithanĩrĩre wĩra waku, ũthaithanĩrĩre kambuni yaku, ũthaithanĩrĩre mũgũnda waku. Ĩra Ngai aririkane ruo rũrĩa ruothe ũgereire thĩinĩ wa ruo rũtige haha kĩgongona-inĩ, rũnengerane harĩa rwagĩrĩire, nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai aroiga. Bwana asifiwe sana.
Watiaima tawamanya tondo dumane goka dumanene kunduguade matawane magwatio watiaima tawamanyu Mulina wendo munene Mwadhanie aku ewoka matawane magwatio matawane magwatio watiai matawamanyu todo dumane goka dumanene kodo guade matawane magwatio watiai matawamanyu morena wendo monene mwathanie aku egoka matawane magwatio adugiri nyikereu maikaire makomete ithui na ithui twehokete ate noe gũcoka watiai matawamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie aku egoka matawane magwatio ehakuhe mũhikania nĩaroka mwarekinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria watiai matawamanyu mũrĩ na wendo
wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩwe twehokera mawĩra maitũ. Yes, Lord. Tũrutĩre mawĩra maitũ arĩ we Mwathani. Nĩ tũrutĩte no tũkaremwo. Nĩguo Ngai. Tũrutĩte matukũ maingĩ, mĩaka mĩingĩ, mĩeri mĩingĩ no tũkaremwo. Oh yes. No tũrutĩre wĩra arĩ we Ngai. Nĩguo Mwathani. Thank you, Lord. Asante. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone oro magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone oro magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage narĩ angĩ magokĩra, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige ona ndũgetĩkĩre nyone oro, magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage narĩ angĩ magokĩra, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone oro, agĩkuũ magai makĩgayo manene gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone oro Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone oro magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone oro agĩkuũ. Tũrũgame na igũrũ, kila mtu ambararie moko make na igũrũ. Oh yes, Lord. Ngai nĩtũgereire ruo-inĩ nĩ tondũ wa mawĩra marĩa tũrutaga na moko maitũ. Nĩguo Ngai. Aingĩ manarumwo na aingĩ manathinĩkanio. Oh yes, Father. Biacara-inĩ twanagerera ruo-inĩ na twanagerera mathĩna-inĩ. Nĩguo hawa. Nĩtũgereire ruo-inĩ rũnene thigino-inĩ ĩno itũ. No mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ,
twambararia mawira maya na kuri we na twakũnengera mawira maitũ nĩguo Ngai ruta mawira maitũ arĩ we Mwathani nĩguo Jesu ruta biacara citũ arĩ we Ngai nĩguo awa kũingĩ mawĩra marĩa tuonete ma kwandĩkwo nĩ mĩĩrĩ itũ twendirie nĩ kwĩhotha twehothire kĩmwĩrĩ nĩgetha tuone mawĩra no nĩ tũherete na tũkoimbũra oh yes ruta wĩra ũyũ arĩ we Mwathani nĩguo Ngai kũingĩ nĩ mahaki twarutire mũthamaki wa thamaki Jehova nĩgetha tuone mawĩra marĩa twandĩkĩtwo nĩguo nĩ tũherete nĩ tondũ nĩ tumbũrĩte Ngai nĩtũherete no tũrekere Mwathani yes Lord nĩkĩo tũraneana mawĩra maya na kũrĩ we nĩguo Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen angĩ nĩ ũrigithathi twendirie nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua oh yes na tondũ wĩtagwo Ngai igua tha na ndũkae kũrora mahĩtia na mawaganu maitũ amũkĩra mawĩra maitũ Mwathani ũtuĩke wa kũmaruta amũkĩra mawĩra maitũ Mwathani ũtuĩke wa gũtũrutĩra arĩ we rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja angĩ nĩ marutaga mawĩra maritũ mũno na mawĩra meruo mũno no nĩwe twehokera mawĩra maya niwe twehokera thigino itũ niwe twehokera mawĩra maitũ Jehova Ngai ndũkareke twage kũigananĩria matukũ ma ruo na matukũ ma wega tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩratwĩrire twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru biacara-inĩ citũ wĩ mũtheru mawĩra-inĩ maitũ wĩ mũtheru maũndũ-inĩ maitũ mothe marĩa twĩkaga nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua no Ngai Baba twĩtĩke ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndanengera na indo ici ciarutwo nĩ ndungata ciaku moko-inĩ maku ndaciambararia na igũrũ na kũrĩ we mũrĩithi mwega we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ ũyũ nĩ wĩra wa moko ma andũ aku ĩno nĩ biacara ya andũ aku Mwathani ndamĩambararia na kũrĩ we ngĩmĩrathima ngĩaria ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ngĩaria kĩrathimo kĩa Ngai witũ ũrĩa gĩtangĩmenyeka ũrĩa kĩhana ndakĩnengerana na kũrĩ we Jehova wĩra ũyũ wothe nĩ waku mũthamaki wĩgocithia naguo nĩ tondũ wa tha ciaku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra maya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we wĩgocithagia na ũkeyonania wĩyonanie wĩra-inĩ wa moko ma andũ aku nĩ makũhũthĩra wĩra ũyũ Mwathani angĩ nĩ maruta mbeca ciao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cio angĩ macirutĩte thimũ-inĩ angĩ magaciruta akaunti-inĩ ona angĩ makaruta paybill namba-inĩ ndaria kĩrathimo Mwathani ambararia imoko manyu na igũrũ uge thutha wakwa wĩra wakwa ũrĩa ndutaga na moko maya niwe ndehokera Ngai ĩtĩkĩra kũũruta arĩ we tondũ niĩ nĩ ngeretie na nĩ nemetwo no nĩ ndakwĩhokera biacara yakwa nĩ ndakwĩhokera wĩra wakwa ũrĩa nyandĩkĩtwo ona itawonire na njĩra yagĩrĩire Ngai ndekera no ũrute arĩ we nĩ tondũ wĩ Ngai wa tha Ngai nĩ ndutĩte wĩra ũyũ na ruo rũingĩ matukũ maingĩ na mĩaka mĩingĩ no nĩ thengio nĩ kũhũmũra mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩwe ũgũtuĩka mũruti wa wĩra ũyũ nĩwe ndehokera wĩra wakwa nĩwe ndehokera biacara ciakwa thigino yakwa nĩwe ndehokera na toguo twĩkĩrĩirwo rũirigo tũtigũtukana na Misiri hĩndĩ ĩngĩ tũtikũrĩa matigio ma Misiri tũtikũrĩa rũitĩki ta Lazaro nĩwe tũgũtungata Ngai wa Lazaro nĩwe tũgũtũra twambararĩte
tũtũgĩrĩtie, niwe tũgũtũra twambararĩtie, niwe tũgũtũra tũtũgĩrĩtie. niwe Ngai tũgũtũra tũtũgĩrĩtie, Mawĩra marĩa tũrutaga mawĩra marĩa tũrutaga reke magũteithie. reke magũteithie, Ũgĩtũrutĩra mawĩra maya mũrĩithi mwega, ũgĩtũrutĩra mawĩra maya mũrĩithi mwega, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha. ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha. Ithuĩ tũtiĩhota Amisiri makĩhũta, Ithuĩ tũtiehota Misiri makĩhũta, tũtiĩkua Amisiri magĩkua, tũtiekua Misiri magĩkua, tũtiĩrwara Amisiri makĩrwara. tũtierwara Misiri makĩrwara. Ithuĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai, Ithuĩ twĩ moko-inĩ maku twĩ Ngai, moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ. twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ, Niwe twanengera mawĩra maitũ, niwe twanengera mawĩra maitũ, thigino itũ niwe twehokera. thigino itũ niwe twehokera, Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ nogaga, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ nogaga, tũhũmũrage nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhũmũrage nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũnogorage nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũnogorage nĩ tondũ nĩ ũrĩ nĩgetha tũhote gũgũtĩithia nĩgetha tũhote gũgũteithia na gũkũgocithia Ngai witũ. na gũkũgocithia Ngai witũ. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũrĩrutaga mawĩra maitũ, nĩwe ũrĩrutaga mawĩra, nĩwe ũrĩrĩithagia mawĩra maitũ, nĩwe ũrĩrutagia mawĩra maitũ, nĩwe ũrĩrutaga wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩwe ũrĩrutaga wĩra kĩgongona-inĩ nĩwe gĩkĩ, ũrĩrutaga wĩra Theophilus TV, nĩwe ũrĩrutaga wĩra Theophilus TV, nĩwe ũrĩrutaga wĩra makambuni-inĩ maitũ, nĩwe ũrĩrutaga wĩra makambuni-inĩ nĩwe ũrĩrutaga wĩra biacara-inĩ citũ, nĩwe ũrĩrutaga wĩra biacara-inĩ citũ, na kĩrĩa ũgũtwĩhokera nĩ tũkwamũkĩra na kĩrĩa ũgũtwĩhokera nĩ tũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. na Ngai Roho Mũtheru. Reke ndutirwo mbahaca igĩrĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ maruta mbeca ciao onacio tũciambararie na igũrũ na Amen. thimũ citũ. Ndũngĩkinyĩra wĩ mwena ũcio eko Pastor Dani na ingĩraga kuo thĩinĩ, ona Pastor Maina ndangĩkinyĩra nĩ mũkuhĩ. Haha no ũcuhire Pastor Lucy, Pastor Dani nĩ ainũkagire ithe ndiakwĩra. Pastor Dani hiha reke Pastor Maina, Pastor Dani arute nĩwe mwanake, we wacuha wahota kũgwa na mũtwe. Haya. Inema. No mbeca no ũkinyĩre ndũrĩ thĩna na ine ni taruta ĩngĩ. Pastor Dani ithandũkũ rĩrĩa athuri mbeca nĩ makinyagĩra. Bwana asifiwe sana. Amen. Ici nĩcio indo iria andũ matũraga makinyagĩra mbeca, ici nĩcio indo iria andũ matũraga marũagĩra, nowe iria Ngai egũkũrathima nacio nĩ cia thayũ. Twagĩa kĩrĩkanĩro gĩa thayũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mbeca ciaku nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai, ũtonga waku nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai, hinya wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mbeca iria ũrĩnyitaga na moko maku itigũkũruta wega-inĩ wa Ngai, nĩ gũkũhanda igũkũhanda kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe mahotha thigino ya ĩrĩ mbeca, arĩa othe mahotha mawĩra mao marĩ mbeca, Jehova nĩwe twehokera wĩra wa moko mao, nacio indo iria marĩonaga cikĩgerera moko-inĩ mao, ndatheria moko manyu na thakame ya Jesu Kristo. Ambararia moko maku wega na ndũkae kũnoga. Ndatheria moko maku na thakame ya Gatũrũme. Ndatigithũkania moko maku na roho wothe wa kũhurunja. Ndatigithũkania moko maku na roho wothe wa kũnũha. Ndathĩrĩria moko maku roho mwega wa Ngai wa gũcokanĩrĩria na wa gũtherema. We kuma ũmũthĩ ndũrĩhunithagia, kuma ũmũthĩ ndũrĩhunithagia, kuma ũmũthĩ ndũrĩhunithagia, nĩ gũciarithio rĩciarithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen na ũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega. Hũra rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa mendagia indo cia nduka Sirius, Ngai amũrathime. Andũ arĩa mendagia nguo, Ngai amũrathime. Andũ arĩa mendagia indo cia mũgũnda, Ngai amũrathime. Indo ciothe ciĩ kĩgongona-inĩ, Ngai witũ acirathime na aciĩke wega. O harĩa ũrĩ ambararia moko maku, uge Jehova Ngai, niwe ndehokera wĩra wa moko makwa, niwe ndanengera wĩra wa moko makwa,
moko ma wĩra ũyũ nĩ ũngiĩte mahinda maraihu, wĩra ũyũ nĩ ũngiĩte mahinda wĩra ũyũ nĩ nyonete ruo rũingĩ nĩ tondũ waguo, wĩra ũyũ nĩ nyonete no kuma ũmũthĩ no kuma ũmũthĩ nĩwe ũrĩũrutaga, nĩwe ũrĩũmenyagĩrĩra, nĩwe ũrĩtwaranaga naguo. Niĩ no kũnjatha ũrĩnjathaga na nĩ ndĩrĩathĩkaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ndahanda wĩra wakwa kĩgongona-inĩ gĩaku, njaragĩrĩria Ngai, kĩgongona kĩa Ngai njaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ, na warĩa manjiguithagia ruo biacara-inĩ, mawĩra-inĩ, Ngai ndigithũkania na Amisiri aya, na ndigũcoka kũrĩa matigio mao. Mahiũ makwa matirĩrĩaga nyeki ĩrĩa marangĩte na magũrũ, mahiũ makwa matirĩnyuaga maĩ marĩa matigio nĩ mahiũ mao, tondũ Ngai woiga nĩ ũgũtigithũkania ũhiũ wakwa na nyamũ cia gĩthaka, nyamũ iria ndĩani ndigithũkania nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thengio nĩ kũndigithũkania na ahũri biacara arĩa mahũraga biacara na ũhoi wa mĩhianano. Ndikũrĩa nyeki yao, ndikũnyua maĩ mao, tondũ nĩ wandigithũkania nao. Wabici-inĩ iria ngoragwo ciakorwo nĩ cia hoi mĩhianano, nĩ ndetigithũkanĩtie nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩa njigĩte mawĩra makwa, ndakorwo ngomborete nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, ndirĩ ngwatanĩro nao. Ngai njĩhokera nyũmba yakwa ingĩiga wĩra wakwa, nĩ tondũ wĩ Ngai ũtaremagwo, nĩ tondũ wĩ Ngai ũhotaga. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, nĩ twarega kũhoya mĩhianano, kũhoya ngai ciago na aragũri. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanĩrĩra ndoiga wĩra wakwa wĩ moko-inĩ maku Ngai. Uga na hinya, ndanĩrĩra ndoiga wĩra wakwa wĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndanĩrĩra ndoiga kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndanĩrĩra ndoiga ũtũũro wakwa wĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndikũbuata thamaki ahoi mĩhianano, ndikũbuata andũ arĩa meiguĩte ahoi mĩhianano. Ngũgocithia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, ngwambararia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ihoya rĩanyu nĩ rĩigue, hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Ihoya rĩanyu nĩ rĩtĩkĩrĩku, hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega, tondũ Ngai nĩ aiguĩte gũthaithana kwanyu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai aroiga wĩra ũcio mwamũnengera nĩ ekũruta, na ndetigithĩria kũruta. Na tiga ũguo, ũrendagia matharũ 20, rĩu ũrendagia 60. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũgarũrĩra mũtũũrĩre, tondũ ũguo nĩguo aretagĩrĩra. Na inyuĩ a Misiri mũthikĩrĩrie, hingũriai maitho muone Aisiraeli ũrĩa mambararagio nĩ Ngai, na ũrĩa matũgĩragio nĩ Ngai, na ũrĩa mekagwo maũndũ manene nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thũ cianyu nĩ ikwararamia karima nĩgetha imũrũthĩrĩrie na imuone wega, no ikuona riri wa Ngai, ikuona hinya wa Ngai, ikuona ũtonga wa Ngai na gũtherema kwa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na arĩa mamũthiagĩra nĩgetha mũbutwo mawĩra na muone ũũru,
Lucio nĩ ũmũkamandĩka amwe mema wocibedi arĩa angĩ mema manager tondũ Ngai nĩ aragarũrania maũndũ. Rũgama wega, Ngai ũyũ nĩ agarũrania maũndũ na nĩ ndamwĩkĩrĩra rũirigo, ndamwĩkĩrĩra rũirigo rũrĩa Saitani atangĩhota gũtuĩkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ĩkĩra ũira thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, kĩmenye wewe Ngai, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nguo cianyu itikũra, ikũhana iria cia Isiraeli. Ũguo gwĩ thĩna wa itambaya cia nguo, ũrĩkĩraga nguo ĩyo maita 20 na ĩkonekana ĩrĩ ona riri wa Ngai. Tondũ kwĩna hinya mwerũ Ngai arekereria thĩinĩ waku, igũrũ rĩaku. Ngai arokwerũhĩria hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Semeni amen. Ugai nĩ twagarũrĩrwo mũtũrĩre na mũikarĩre, na nĩ twagĩa na kĩrĩkanĩro gĩa thayũ hamwe na Ngai witũ, atĩ Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Ugai ameni. Acio marakũnyũrũragia nĩ ciana, nĩ ciagarũrĩrwo mũtũrĩre, ona nĩ ciahumbwo nguo ĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ thengio tondũ ũiga nĩ ũkũgarũra ciana cia andũ aya. Ngai wĩgocithie nĩgetha andũ aya metĩkie. Waragia mũthenya barigici, ũcenjagia maũndũ mũthenya barigici, kĩrĩndĩ gĩkĩendaga na gĩtekwenda. O nawe, haleluya, tondũ ndũrĩ muonju, rũga ũingĩre hema-inĩ na uge nĩ ndaingĩra kuo, uga nĩ ndaingĩra kuo, nĩ ndaingĩra kuo. Ũkũingĩra ũguo, nĩ ndaingĩra kuo na nĩ ndamũkĩra kĩrĩa Ngai anjigĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na mwaka ũkiuga ũkomanĩre, nĩ ngoka na ũira wa Ngai atĩ Ngai nĩ ũnjenjeirie mũtũrĩre. Aingĩ anyu nĩ marutwo mĩkomboro-inĩ, no merigirwo, no magire gwĩtaũkwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũtwaramĩrie mwena ũyũ, na mwena ũyũ nĩ ũndũ wa parking, tondũ aingĩ anyu nĩ mamũkĩra indo iria meriragĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai tũtigũkua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa twaigereria mĩrimũ yothe, twaigereria mĩrimũ yothe, rita rĩrĩ twaigereria mĩrimũ yothe, rita rĩa kerĩ twaigereria mĩrimũ yothe,
ndiraigua thauti twaigereria mĩrimũ yothe rita rĩa gatatũ twaigereria mĩrimũ yothe twaigereria mĩrimũ yothe rita rĩa kana twaigereria wonje wothe twaigereria ũgoroki wothe twaigereria mĩrimũ yothe rita rĩa gatano rita rĩa gatano twaigereria mĩrimũ yothe amũkĩrai hinya mwerũ amũkĩrai Roho Mũtheru amũkĩrai ũtorania wa Ngai amũkĩrai hinya mwerũ amũkĩrai hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndaigereria mĩrimũ yothe ndaigereria mĩrimũ yothe nĩndamũtheria ndamũtheria inyuothe ndamũtheria inyuothe ndamũtheria inyuothe ndamũtheria inyuothe mũrĩa mũrĩ mũrĩa therie mũrĩa mũrĩ mũrĩa therie mũrĩa mũrĩ mũrĩa therie mũrĩa therie ugai tũrĩa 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 therie tũrĩa therie tũrĩa therie tũrĩa ohore tũrĩa ohore ugai tũrĩa ohore tũrĩa ohore tũrĩa ohore tũrĩa ohore tũrĩa ohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twaigereria mĩrimũ rita rĩa gatandatũ twaigereria mĩrimũ rita rĩa mũgwanja rita rĩa mũgwanja mĩrimũ nĩyathira mĩrimũ nĩyathira mĩrimũ nĩyathira mĩrimũ nĩyathira rita rĩa mũgwanja amũkĩrai hinya mwerũ amũkĩrai ũtorania amũkĩrai hinya mwerũ amũkĩrai ũrĩa ohore ũrĩa therie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amũkĩrai kĩrathimo kĩa Ngai amũkĩrai hinya mwerũ mawĩra manyu nĩ marathimwo na magongona manyu nĩ metĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru semeni amen semeni amen ugai ameni semeni amen semeni amen semeni amen semeni amen semeni amen ugai ameni ugai tũrĩ ohore tũrĩ ohore tũrĩ aririkane tũrĩ ahotanĩre tũrĩ ohore tũrĩ aririkane wĩra witũ nĩ mũrathime biacara citũ nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe kĩgongona gitũ nĩ kĩrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rita rĩa mũgwanja mĩrimũ yothe nĩyathira rita rĩngĩ nĩyathira ndiraigua thauti yanyu ndĩrenda kũigua thauti ya andũ ahonie andũ mohoretwo andũ mohoretwo andũ mahonetio andũ marathimĩirwo mawĩra
andũ maririkanwo nĩ Ngai. Ngai aromũririkana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩrĩ ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa niĩ ngũtũũrĩra. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa niĩ ngũtungata. Ũyũ ndanengera wĩra wakwa namũkĩra. Ũyũ ndoigĩrĩria mĩrimũ nayo imagara. Tũigĩrĩria mũrimũ wa ũgũrũki. Nĩtwaũrega. Twaregana na roho wa ũgũrũki. Ugai nĩtwarega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaregana na diabetes. Nĩtwamiugĩrĩria. Nĩtwaigĩrĩria high blood pressure. Nĩtwamiugĩrĩria. Nĩtwamĩkararia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Rekei ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ. Nĩtwaigĩrĩria roho wa thĩna. Ithuĩ tũtigũthĩna. Nĩtwaregana na roho wa thĩna. Roho wa iroto cia tũgĩcoka icagi-inĩ na tũgĩcoka primary. Nĩtwacirega. Nĩtwaciugĩrĩria. Anandererai hanini. Bwana asifiwe sana. Taho na mũtikuoya Hasarafad. Ngai witũ nĩ mũtongu. Ngai witũ nĩ mũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtigũtũũrio nĩ mathirĩ ma apps. Matũũre matongetie andũ. Nĩtwaregana namo. Nĩtwamoigĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Wehũgũra ũũ.
matukoma mothe inagera Ngai wakwa inagera Ngai wakwa inagera Ngai wakwa matukoma enigera Ngai wakwa orogera Ngai wakwa orogera Ngai wakwa matukoma oh neguo ndeinaga Uria onyenda muno Oina matia oh neguo ndeinaga Yoria kita magagania onyenda muno Taina uria ndeinaga taina Dance Ina. Ah, haya shangwe na viga kwa Yesu. Haya nikora viboe adomalie wayonewe Nuomera Nikora vimoe Nuomera Shambwe na vigele kwa Yesu Rukia Yesu Tuna Rukia Mikola Baba, ninajua wewe unanipenda. Oh Baba, ninajua wewe unanipenda. Oh Baba, ninajua wewe unanipenda. Baba, ninajua wewe unanipenda. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Ni wa uzima, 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 ni wa uzima. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Rukia Yesu, unasema Yesu, rukia Yesu, rukia Yesu. Yadoereira mwathani, yadoereira magacogera magerio katanera yugetenera nonde mukumirie rogera Ngai waku rukia Yesu rukia muthenya wa ũmũthĩ Yesu anameremeta katika maisha yetu, katika kazi zetu, Bwana Yesu anameremeta, Bwana Yesu anameremeta,
tutabadilishwa twafanana naye, tutabadilishwa twafanana naye. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe. So we must praise him. Praising in African way. Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu. Adui zako wote watashangaa. Adui zako wote watashangaa. Wachawi wote watashangaa. Wachawi wote watashangaa. Watasema umebarikiwa. Watasema umebarikiwa. Itiga kuga babane wagae. Anoneo joe bere yakoe. Nikasokia kalomere yakue. Kunyoneria njira ya iguru ikerigwo ikuganega turone wanire iragara elia tataragia yagena ogeza bururi elia shangwe na wengine kwa Yesu. Mikono pigia Mungu kwa makofi ya juu. Mikono makofi ya juu. Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika. Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika. Hawezi badilika. Hawezi badilika. Hawezi badilika. Hawezi badilika. Hawezi badilika. Chezea Mungu wako. Jesus is a mighty God. Jesus is a mighty God. Everybody bow before him. Mashida yote bow before him. Magonjwa yote bow before him. Uchungu wote bow before him. Jesus is a mighty God. Jesus is a mighty God. So we must praise him. Praising in African way. Digo kwane gotora moyo. Digo kwane gotora moyo. Digo kwane gotora moyo. Nahema we koma gai moira. Digo kwane gotora moyo. Digo kwane gotora moyo. Digo kwane gotora moyo. Nahage koma gai. Digo kwane gotora moyo. Moira. Digo kwane gotora moyo. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Hurirai Jesu ituruhirwe wega. Kamwanoga. Na mugikara thina ndirikitie. Bwana asifiwe sana.
nigetha wira waku wage kugacira na wage kurugama kana biashara yaku yage kurugama na yage kugacira ni kuri ihingo iria ihingagiriria ihingo ciothe ciago na araguri ni twacimomora thiini wa ritwa ria Jesu ona bururi-ini ihingo iria ingigiria bururi uyu ukure na uthereme cirĩ cia teti cirĩ cia maprofesa nĩ twacimomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩhingo gĩothe wĩkĩrĩirwo nĩgetha ndũgakire mwena ũrĩa ũngĩ ugai nĩ twakĩmomora ugai twamomora ihingo ciothe iria ihandĩtwo nĩ ndaimono iria ihandĩtwo nĩ ndamathia iria ihandĩtwo nĩ mũcukani ihingo ciothe nĩ twacimomora ona kĩhingo kĩhandĩtwo nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ twakĩmomora uga na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũtirĩkĩtie maũndũ ma deliverance ũguo ndũkae kũnoga ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkoragwo ũkĩgiwo nĩ ma spiritual husband spiritual wife iroto-inĩ ndũgoke haha tũretĩkĩria oro hau ũrĩ ndĩretĩkĩria oro hau mwathani arogocwo ugai nĩ twĩgĩrĩria roho wothe wa iroto cia ndaimono nĩ twaũkararia andũ a Ngai matikũrota rĩngĩ na spiritual husbands na spiritual wives nĩ twakararia roho ũyũ ũkoragwo umĩte rungu rwa iria ũgatũmĩrwo andũ arĩa athingu nĩgetha mathahe na mathate nĩ twakararia roho ũyũ twaũcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega andũ angĩ metĩkagia mahoya ma haha no nĩ ndĩracokire kũmenya makorwo marĩ mahoya ma pride na gũteithĩria andũ wakati thire nginya kuo ndahenania ndoiga nĩ thĩna waku hau takanyanga madhabahu yetu twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nginya diviners ciũka ha gwĩtĩĩra ho tũthire ho moigaga gĩtingĩhutĩka nĩ twakuona nĩ twagũtaũkwo wohorerwo hau ũrĩ haha ndũgũkanyanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ariai tũiga mwaki wa Roho Mũtheru ũtuĩke wa gũthamaka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mwathani arogocwo ũguo ndĩrĩgwĩkagĩra deliverance hau kĩ tondũ gũkũrehe haha rĩ noreirie ũgĩkomwo nawe nĩ ndaimono rĩ nduoka gũthatia kĩgongona ningĩ rũciũ nyambie gũgĩtheria o hau ũrĩ gĩtĩ kĩu nĩ ndĩkĩamũrĩte mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana na o hau ũrĩ nĩho wohorerwo ona noho wahonerio ona noho wohorerwo cioho cia mathirĩ oro hau ũrĩ na ihingo ciothe wĩkĩrĩirwo nĩ ndaciunanga nĩ ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Bwana asifiwe sana uga o haha ndĩ noho Ngai wakwa rĩ mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana nĩ njũĩ angĩ maroria ũmũthĩ tũtikũgeithagia bishofu iganĩra igane ogo nĩ gũkĩte wĩhakĩte kĩndũ moko nĩ thĩna wĩthirĩrĩme ũthiũ na ũiganĩre Bwana asifiwe sana tũmuonagĩra kũraihu haleluya mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana twagũthaitha Ngai ũtũhe ngora njarara ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru Yonae waku
kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha ũtũhe karajarara ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru. Nĩaigana mena mathirĩ na marũni manene, toyai moko wega na mwambararie moko wega. Thiri ya thirĩ nĩ kũrĩ? Thiri ya thirĩ nĩ kĩ? Ti ũthiĩ uga gũthũkĩte mũno rĩu ndũrarĩha na ithuĩ kanitha kũrĩa tuma nĩ tũrekeirwo mathi. Nĩ ũrute wĩra na kĩo ũrĩhe thirĩ? Ona mũtumia ũrĩa warĩ na tũhĩtũ ũrĩa athiĩ kũwe Elisha ekire atĩa? Githĩ ti wĩra arutire? Kũingĩra matũũra-inĩ, gwetha ndigithũ, haleluya, na gwĩkĩra maguta ndigithũ-inĩ, na ciarĩka-rĩ agĩthiĩ kũrĩ Elisha akĩmwĩra nĩ ndoka. Wĩra ũrĩa wothe ũhete nĩ ndute, akĩrwo gĩthiĩ wendie maguta, Mwathani arogocwo, ũrĩhe thirĩ, na icio ingĩ mwĩteithie na ihĩcia. Wenda gũciakĩra maburati ũciakĩre, wenda gũcigũrĩra makari ũcigũrĩre, wenda gũcigũrĩra baithikiri ũcigũrĩre, no wambe ũrĩhe kĩ? Wambe ũrĩhe kĩ? Ũguo ohorirwo thirĩ-inĩ nĩkĩ? Nĩ kũruta wĩra na moko tiga kũngia we. Thiĩ ũrute wĩra na ũthũkũme na hinya na ũrĩhe na nĩ wohorwo na wĩra waku nĩ muohore. Ũguo ruta wĩra ũrĩhe. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩama gĩgũka atĩ kĩũrĩhirwo mathirĩ. Nĩ kĩama kĩrĩa wĩra ũrĩa twaruta mũthenya wa ũmũthĩ, githĩ tũtianengera Ngai mwene ithuĩ wĩra? Ndakĩrute wĩra arĩ we. Haleluya. Na ithuĩ twĩkĩre kĩo moko-inĩ maitũ na tũririkane kũrĩha kĩ? Na nĩ wohorwo, wĩra waku nĩ muohore, wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Kawĩna thirĩ nĩ ũrĩa oka wĩnyihĩtie. Bwana asifiwe sana. Ugai tũrĩohore. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũraika wa gĩkuũ nĩ mũrekererie na nĩ wega kũmwĩra. Mũraika wa mĩtandiũko nĩ mũrekererie. Haleluya. Na nĩho Johana arĩtie thĩinĩ wa Johana 21 akĩruta ũira wake, tondũ hau nĩ ũira arutaga. Gĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩarĩ rĩa mbere nĩ gũthenga rĩathengete rĩgathira biũ. Naguo mũgambo ũrĩa ndambire kũigua ta wa coro ũkĩnjĩra andĩka maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Maũndũ macio nĩ makinyu, maũndũ macio nĩ tũmonete, maũndũ macio nĩ tũmaiguĩte. No tũgwĩka atĩa nĩgetha tũrĩre mũraika wa gĩkuũ? Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũrĩre mũraika wa mathĩna? No kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ maũndũ macio no nginya na no nginya meke atĩa? No nginya meke atĩa? No nginya mahinge. Mwathani arogocwo. Nowe nani na kĩgongona gĩkĩ nĩ tũtũmĩirwo mũraika ũrĩ hinya na mũraika ũrĩ ũhoti wa gũtũgitĩra. No wĩteire, no wĩteire na no wagire gwathĩ. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ũgitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kuorĩo Mwathani, ndagũthaitha ũrekererie kũrĩ ithuĩ, ũtũgitĩre, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere, na ũtũme araika aku, araika arĩa marĩ hinya, matũgitĩre ũru-inĩ ũyũ, matũgitĩre mathĩna-inĩ maya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Semeni amen. Nyita sadaka yaku na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũke ũikie haha. Tigũtinda tũkĩhoera indo rĩngĩ. Sadaka gĩcunjĩ gĩa 10, sacrifice ũke ũikie haha, na waruta ũke ũikĩtie. Kũruta nĩ andũ nĩ megucagia hanini nĩgetha ndĩmwĩre ũndũ ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Haya DJ.
ciama-inĩ cia kĩnyarĩrĩko itarĩ kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra muoyo ũnjoyo kĩnjoyai ndanakurumana no kĩndirĩrĩra gũtirima wana njoya igũrũ yende mũbacania wanandirĩrĩra gũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama ĩkĩwanyendeire ndarora gĩthomo ndiakinyanĩirie tiatĩ nĩ ũthaka ona ngumo ndiarĩ muoyani woyaga Ngai ũthondekaga ũkĩndirithia wega gĩkinyanĩra njoya igũrũ ĩndĩ mũbacania wanandirĩrĩra gũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama na njoya igũrũ ĩndĩ mũbacania wanandirĩrĩra gũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama. Thank you DJ. Bwana asifiwe sana. Rĩu ingĩkĩria haha atigĩkĩria ngwanjia kũmwĩra kĩrĩa ndĩ na kĩrĩa ita na handũ hangĩarie matũhũhũ na maitũ wa kĩgongona haha rĩ mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega mũmwĩre karibu Bishop. Haya, karibu Bishop Lecho wa Gĩthirĩ na nĩtũkwendete. Ngwendete Jesu wakwa nĩngwendete nĩngwendete na ngoro yakwa yothe rwĩrĩ ũcio ũngĩ ngwĩciragia ũtukũ mũgeithie wega ithe tũtiohorwo ũmũgeithie wega nĩngwendete amba ũtige hanini George tigĩrĩra nĩwetha mũrata onawe mũgeithie mũndũ na guoko kuorio kũrĩ andũ mataranagĩria kĩgongona-inĩ tũkĩra Ngai ũkĩmwĩra nĩ ũmwendete arĩa marĩ nja twĩ hamwe nĩ muona mũrata rĩu kĩmũinĩre mwĩre nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete na ngoro yakwa yothe ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete wĩra rĩngĩ na hinya waku wothe nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete nĩngwendete na ngoro yakwa yothe ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete. Aya caria mũrata ũngĩ ũcio ndarakenda nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete nĩngwendete na ngoro yakwa yothe ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete. Aya geithio ũcio ũngĩ nake wa gatatũ nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete nĩngwendete na ngoro yakwa yothe ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete. kĩambararie moko wĩra Jesu nĩngwendete Jesu wakwa nĩngwendete nĩngwendete na ngoro yakwa yothe ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya
nikwendete Jesu wakwa nikwendete. Wow, tumura kanua gaku wire Ngai ni wega, cokeria Ngai ngatho. Mwire ni wega ni tondu wa gukuohora mathire-ini, mirimo-ini, ni gukuhe kiambiriria kieru. Mwire tu ni wega Ngai, ndoiga ni wega tu, ni tondu wa tha ciaku, ni tondu wa utugi waku. Thank you ni kwamukira igongona riakwa ria mawira makwa maria ndahotha. Thank you ni tondu wa kunjenjeria muturire wahe kiambiriria kieru. Thank you ni tondu wa kunjiguira tha na kundirikana. Ndacokia ngatho ni utugi waku na wega waku na tha ciaku Ngai. Ni ndakwira ni wega kigongona kia matu-ini. Ndahitha ndungata na ngombe ya wira waku our Archbishop John Githire, na kuri we ndamwitirie ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Ndaria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni tondu wa tungata cia tungata ndathiririo utugi wa Ngai na tha cia Ngai. Hinya mweru iguru riake, uhoti mweru iguru riake, thayo na gikeno ciumite giti-ini gia uthamaki. Muruirire muririkane no muike wega. Ndaria kirathimo iguru ria our Archbishop thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twagutia na twakugoca na twakwambararia. Tumura kanua gaku urathimithie our Archbishop John Githire. Ira Ngai amurathime ni kirathimo kiu arekereria iguru riaku. Mwire tu Ngai amuririkane na muike wega. Ngai ni ndagucokeria ngatho, ndakunenehia ni tondu wa our Archbishop John Githire. Ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo na ndamwitiria kirathimo. Hinya cia huthira urocokia ungi thiini wake ni tondu wi Ngai. Hinya uria woima thiini wake urocokia ungi ni tondu wi Ngai. Ndamwitirie thayo na gikeno, ndeganite na attack cia ndaimono itikamukinyirire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndakugoca na ndakwambararia iguru riake ni tondu wi Ngai. Ni ndakunenehia na ndagutugiria ni tondu wa utugi waku na wihokeku waku. Ritwa riaku rirogocwo na riambarario ni tondu wi Ngai. Nyita murata uria muriganitie nake umurathimithie. Wire Ngai ni wega, ti kawaida kuonanaga o mweri mieri itandatu mwaka uyu wa 2023. Cokia ngatho kuri Ngai ni tondu wa murata ucio. No murie ritwa riake nake murata kurie ritwa riaku nigetha cokie ngatho iguru riake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa murata wakwa John Githire. Ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ndagucokeria ngatho ni kumugitira, ni kumumenyerera, kuonana nake o mweri tugacemania thiini wa monthly prayers ti kawaida. Ndamugitirithia na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Ndaria kirathimo iguru riake no tugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai. Ndamwitiria kirathimo na ciugo iria ciario. Ndaria iguru riake cia kirathimo cia tugi waku cia tha ciaku ni tondu wi Ngai. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Tigora le mwana wako kendo erera dhocia ngoro yako ndeshingia otire. Tigora ncharagerio kanjera tere mone nekekara ibonyone. Ambararia moko maku mwire Tigora ari mwena wakwa, ari mwena wako kendo era doshia ngoro yakwa ndeshingia otire. Tigora ncharagerio kanjera gatere mone nekekara nibonyone wega. Doiga igoro yamono mone wegai wekala magegania woyorete inya nekyo koro yako eihoine
ndacokia ngatho nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahitha athuri aya, atumia, anake na airĩtu, twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, ndamahitha othe na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Thank you nĩ tondũ wa kũmarehe kĩgongona-inĩ. Igongona rĩrĩ arutwo nĩ ndungata na ngombe ya wĩra waku our Archbishop John Gĩthirĩ na kĩrathimo kĩu o ta ũrĩa raigana ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku ũroima ciugo icio thutha no ciĩkĩre hinya Ngai. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ nginya arĩa marĩ nja, arĩa marĩ online, tigo arĩa marĩ barabara-inĩ maratwarithia ngari, arĩa marĩ TV-inĩ, ambararia moko maku. Moko maya nĩ twambararia mothe na kũrĩ we Ngai. Arĩ njĩra ya gũkwĩra nĩ tũgeretie, nĩ twaremwo, nĩ twakũhũthĩra mawĩra maitũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa moko maya, ngĩathĩrĩria kĩrathimo na ũtugi waku na tha ciaku. Andũ aya ta ũrĩa ũraigana ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, nĩ ũrĩrathimaga mawĩra mothe marĩa marutagwo nĩ moko maitũ. Mawĩra marĩa magĩrĩru ndamarathimithia na kũrĩ we. Andũ aya matikarĩre rĩngĩ, matigacakae rĩngĩ, matikaugĩrĩrie rĩngĩ. Kwao nĩ ngemi, kwao nĩ ndũhiũ, kwao nĩ gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. No toguo watwarĩria thĩinĩ wa 2 Kings chapter 7 verses 1 kuma verses 1 atĩ nĩwe mũgambo waku waiguĩkire ihingo-inĩ cia Samaria, atĩ mũgambo waku ũkiuga mũthenya wa rũciũ gĩbaba kĩa mũtu ũrĩa mũhinyu gĩgakorwo gĩkiuma cekeri ĩmwe. Nĩ ndagũcokeria ngatho nacio ihingo-inĩ cia matũũra mao kũrĩa mũndũ egũthiĩ kũingĩra na magũrũ make, ihingo-inĩ icio nĩ twaciarĩria tondũ nĩcio cikoragwo cigĩtwo mĩgambo ya go na aragũri. O mũndũ atumũre kanua gweta itũũra rĩrĩa wĩikaraga, kũrĩa wĩigĩte mawĩra. Twarĩria mahingo icio, twarĩria matũũra mau, ndaimono iria cihangĩte rĩingĩrĩro thĩinĩ wa entrance ici ciothe. Ndaria mũgambo wa Ngai atĩ matikũrĩra rĩngĩ, mawĩra mao matigũthira, matikũhuka. Nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ Ngai. Ndagũtia na ndakũgoca. Tumũra kanua, warĩrie kaunti ĩrĩa ũrĩ, warĩrie itũũra rĩrĩa ũrĩ, arĩria ihingo, entrance ya ihingo icio. Ũciĩre kuma mũthenya wa ũmũthĩ twahanda mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaimbuthũra mĩgambo yago, mĩgambo ya rogi, mĩgambo ya ganka ĩrotũmane haragane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. We ũtũmĩte tũkorwo twĩ thĩinĩ wa Kiambu County. Ndarĩria entrance ya Kiambu County, mĩgambo ĩrĩa yaugirwo kuo ya mbu, ĩrĩa yahandirwo kuo ya mbu, niĩ na ndungata yaku na shirika ya twĩnao kanitha-inĩ, arĩa twĩnao online na TV-inĩ, hamwe na ciana citũ. Kiambu County ithuĩ tũtikaiga mbu. Ndatharoria mĩgambo ya entrance ya Kiambu County, ndahanda mũgambo wa Ngai Ithe, mũgambo wa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, atĩ nĩ tũgũtherema. Ithuĩ tũtikũhũta, ndigithũ citũ cia mĩtu itikwaga, ndigithũ citũ cia maguta itikwaga, akaunti citũ itikwaga mbeca thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩrimũ ĩrĩa yahandirwo thĩinĩ wa ireingĩrĩro nĩ twamĩrega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtia na twakũgoca. Arĩa twĩ thĩinĩ wa Nairobi County, twarĩria entrance ya Nairobi County, twaharagania mĩgambo yothe yahoia shaitani yago na aragũri, na twaria thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Na entrance ici nĩ igũtwagĩrĩra, matũũra maya nĩ megũtwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twarĩria county ciothe 47 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mũtugi na wĩ mũtheru, na wĩ Ngai mũnene. Nĩ gwĩtĩkania tũretĩkania nĩ tondũ wa hinya waku. Arahũka warĩrĩria andũ aku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndagũtĩa, ndakũgoca Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũroiga harĩa erĩ kana atatũ nĩ tondũ wa ũhoro waku.
ukoragwo riho. Niwe warĩtie na uge waku, na uge waku nduoyagwo ũrarĩria ira, amu uge waku ũkoragwo na muoyo. Maandĩko manjĩrire rũcinĩ thĩinĩ wa Ezekieli 12 atĩ niwe wombire muoyo ũrĩa ũtũragia mũndũ. Nĩ ndagũtĩa, naguo muoyo ũcio noguo ũtũragia kiugo gĩaku. Twetĩkania na athuri aya, twetĩkania na atumia, twetĩkania na anake, twetĩkania na airĩtu, hamwe na ciana citũ cia tũhĩ na cia tũirĩtu. Tũrenda kwarĩria gate ciothe cia county ici bũrũri-inĩ wa Kenya, counties ciothe 47 nginya ya diaspora 48. Tũrenda gũciarĩria tondũ watwĩra na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, nĩ mũgambo waririo kĩhingo-inĩ kĩa gate ya Samaria. Na ithuĩ twarĩria counties 48 ciigwe na cimenye. Twarutũrũra mĩgambo yago, twarutũrũra mĩgambo ya rogi, twarutũrũra mĩgambo ya hoya shaitani, twarutũrũra mĩgambo ya politicians, twarutũrũra mĩgambo ya leaders, ahunjia maheni na mathara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahanda mĩgambo ya thiku, twahanda mĩgambo ya theru, twahanda mũgambo wa ũhoro wa ma, twahanda kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Counties ciothe 48 kũrĩa kũhandĩtwo mĩrimũ, twahatũma kiugo kĩa Ngai, twahanda ũhonio. Kũrĩa kũhandĩtwo mathirĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, county-inĩ ici 48 twaria hinya wa Ngai, twaria ũtonga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũrĩa kũhandĩtwo magongona ma ihingo cia arũme kwa arũme, magongona ma atumia ihingo cia atumia gwa atumia, nĩ twacitharũria, nĩ twaciharagania thĩinĩ wa county ici ciothe 48. Twahanda ihingo cia arũme na atumia iria waigire mũgũnda-inĩ wa Edeni thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twarĩria county ici 48 twahanda mũgambo wa Ngai ũraiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Nĩ ũreka ũndũ ũngĩ mwerũ ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, ũndũ ũcio mwerũ wĩ kiugo-inĩ gĩaku, nĩguo twatũma counties 48 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia county-inĩ ici 48 kũhandĩtwo roho wa kũhinyĩrĩria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Counties 47 kũhandĩtwo roho wa ũkoroku, Akenya mahinyĩrĩrio o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Isiraeli ũkĩmona mahinyĩrĩrio magĩgũkaĩra ũkĩigua. Twamunya roho wa kũhinyanĩrĩria, twamunya roho wa ũkoroku ũrĩa wĩ thĩinĩ wa leaders thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na twahanda roho wa tha ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tumũra kanua gaku warĩrie county ici, rumutũrũra maroho mathe moru, tũhande roho wa Ngai, kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gũtirĩ ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo county-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũtĩa na twakũgoca. Iguĩra Kenya tha Ngai, arĩa matarĩ mawĩra maiguĩre tha, arĩa matarĩ ũndũ ũngĩ mangĩka maiguĩre tha. Ngai mwarĩrĩrie wangĩa na thĩni, twagwĩtwarĩre county ici 47, tũtirĩ na wa gũtwarĩrĩria, tũtirĩ na wa gũtũrora, twagũkaĩrwo tũrĩrĩre, ũtũiguĩre tha nĩ tondũ wa tha ciaku, twarĩrĩrie nĩ tondũ wa hinya waku. Twakũgoca na twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Harũrũkia bũthi bũrũri-inĩ witũ, harũrũkia bũthi kũrĩ ngĩa ciaku na thĩni, harũrũkia bũthi mũtũũra muoyo kũrĩ ngĩa ciaku na thĩni arĩa mateigagĩra mũthithũ nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku, thani ciaku na ũnene waku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twagũthathaiya, gũtirĩ leader no ũmwe wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ kwambĩrĩria mũthamaki nginya ũrĩa mũnini warĩ ho rĩrĩa watambũrũkirie Kenya
riria wamearire iguru ria mai gutire wari kuo, riria wahandire bururi gutire wari kuo, riria wakire matura maya 47 gutire wari kuo. Ngai mwarereria wa Kenya, Ngai muririkani na muthuthuria, niwe twanengera bururi witu wa Kenya, tuiguere tha kigongona kia matu-ini. Rũa mbara ĩno nĩ tondũ we Ngai, no twarererie nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagucokeria ngatho tu, twakwambararia na twakũnenehia ũtugi-inĩ waku na tha nĩ ciaku. Ũroiga nĩ ũrĩ ruo na arĩa mathakaga na ngĩa ciaku na thĩni yaku, hamwe na atumia ndigwa na ciana cia ngũriai. Tũiguĩre tha nĩ tondũ we Ngai, tũririkane nĩ tondũ we Ngai, na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario, rĩtwa rĩaku rĩronenahio na rĩtũgĩrio. Ndagũthathaia mũno Ngai mũtũũra muoyo, ndagũthathaia kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩgũtĩĩa na ngĩkũgoca. Ũtugi-inĩ waku na tha nĩ ciaku. Nĩ twakwambararia na nĩ twakũnenehia. Tũiguĩre tha nĩ tondũ wa ciana citũ gĩthomo. Nĩwe twonengera ciana citũ iria cilo wa classes, niwe twakũnengera. Arĩa me thĩinĩ wa kindergarten niwe twakũnengera. Arĩa me thĩinĩ wa primary schools niwe twakũnengera. Arĩa me thĩinĩ wa secondary schools niwe twakũnengera. Rora ciana citũ iria ci colleges na iria ci universities, maiguĩre tha no maririkane nĩ tondũ we Ngai. Tũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku, tũririkane kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ twagũthathaia, ngoro citũ nĩwe ciendete. Ũroririkana arĩa matarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa, arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya matiũĩ kĩrĩa mangĩrĩa kana kĩrĩa mangĩnyua. Mũthamaki ũrĩ tha, ũrogocwo na wambarario, ũkoiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku atĩ nĩ ũgakinya mũcukani nda atahĩke kĩrĩa na rĩa. Nakĩo kĩrĩa gitũ kĩrĩtwo nĩ andũ arĩa akoroku, arĩa matarĩ tha na bũrũri ũyũ. Ũromakinya nda matahĩke kĩrĩa kĩrĩtwo kĩa mũthĩni. Ngai ũrorora kĩrĩa kĩrĩtwo kĩa ngĩa, Ngai ũrorora kĩrĩa kĩrĩtwo kĩa mwana wa ndigwa, ũrorora kĩrĩa kĩrĩtwo kĩa mwana wa ngũriai, ũrorora kĩrĩa kĩrĩtwo kĩa mũtumia wa ndigwa. Ũramakinya nda ciao marotahĩka kĩrĩa marĩte nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Twakũnenehia na twakũgoca, tũiguĩre tha. We nĩwe ũngĩgarũra mũtũrĩre ũyũ, nĩwe ũngĩcenjia bũrũri wa Kenya, nowe tu ũngĩthamaka. Thamaka kĩgongona kĩa matu-inĩ, tonya thĩinĩ wa wabici yothe ya president, tonya wabici ya deputy, garũrania maũndũ, tonya wabici ya governors, garũrania maũndũ, tonya wabici-inĩ cia senators, ũgarũranie maũndũ, tonya wabici-inĩ ciothe cia MCAs, ũgarũranie maũndũ, tonya thĩinĩ wa wabici cia MPs, ũgarũranie maũndũ. Nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku. Tonya kũrĩ ma CS mothe Ngai, garũrania maũndũ, rutũrũra arĩa matarĩ tha, twehererie arĩa matarĩ na tha, moragio na gwakinya nĩ kũmoraga, magakwĩrira na kũgarũrũka, makwenyiheria matũmenya we Ngai. Twagũthathaia mũno nĩ tondũ we mũtugi. We nĩwe twonengera cira witũ, ũtue cira na kĩhoto nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Nĩ twagũthathaia, twahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, tũgĩgũtũgĩria na tũgĩkũnenehia. Ndũgatũrekererie ta Isiraeli ũrĩa rĩrĩa maganire ũgĩtũma maruge mahima ndutura makĩrĩa. Ndũkae gũtũtiganĩria, ndũgatũrekererie ng'aragu, gatũrũme karĩ riri. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũĩ, gũtirĩ ũthamaki ũngĩ tũĩ tiga ũthamaki waku Ngai. Twahoya tũiguĩre tha na twahoya kũririkanwo nĩwe, twahoya kũririkanwo nĩwe. Garũranio itua rĩothe rĩtuĩtwo ũũru, garũranio cira wothe ũciretwo ũũru, ũtue cira waku na mana kĩhoto. Nĩ twagũthathaia na twakũnenehia na twakwambararia. Ũtugi-inĩ waku, tha nĩ ciaku, ũnene nĩ waku na wĩhokeku nĩ waku Ngai. Tamalaki mtakatifu, tamalaki nchi yetu mfalme, tamalaki kaunti zote mtakatifu. Nalituma neno lako ambalo lina nguvu wa kukomboa mfalme,
uwe mkombozi wetu, tukomboe, tuhatule tu kuma mathina-inĩ, kuma moritũ-inĩ, tuhatule tu Ngai, kuma mathina-inĩ tuhatule, kuma mũtũrĩre ũyũ mũritũ tuhatule, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Nĩ twakũnenehia na twakũgoca, wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũnene. Twambararia rĩtwa rĩaku, twarĩgoca na twarĩnenehia. Ũtugi-inĩ waku na thani ciaku. Thank you nĩ gũtũtũngania hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano, nĩgetha tũthũthaithe na tũkũhohe, nĩ tondũ nĩ wĩiguaga. Twerekererio nyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũgĩgũtĩĩa na tũgĩkũgoca. Thank you nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Thank you nĩ kĩgongona gĩa Theophilus Television. Tumũra kanua gaku ũthaithania kĩgongona gĩa Theophilus TV, ũthaithania kĩgongona gĩa Theophilus Church. Kĩra Ngai aririkane kĩgongona gĩkĩ, tondũ nĩ kũhetũkĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai arekete ũkinyĩrĩrwo nĩ kiugo gĩake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twakũgoca na twakwambararia. Ndani na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus guoko-inĩ gwaku, gĩkĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, nĩ tondũ wĩ hinya. Rũgama na igũrũ na magũrũ maku, ũthaithanie kĩgongona gĩkĩ kĩrĩa ũkaga kwamũkĩra kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku. Ndahitha kĩgongona gĩa Theophilus Church njatha-inĩ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo na Theophilus Churches harĩ Aroma. Ndaneana kĩgongona gĩa Theophilus Television guoko-inĩ gwaku, na ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa TV na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheromu, mũtheremia na mũtugi na mũririkani ũroririkana wĩra waku. Kiugo gĩaku kĩrĩa kĩaragio 24/7 thĩinĩ wa Theophilus Television, kĩririkane kiugo gĩaku, nĩgetha wambararie ũtwambararie, ũtũririkane na ũtwĩke maũndũ manene. Nĩ twagũcokeria ngatho, twakũnenehia, twagũthathaia, nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Nĩ twagũthathaia na nĩ twakũnenehia thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Twehitha na thakame ya Jesũ Kristo na ithuothe tũkoiga amen, amen, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Jehova nĩ wega, ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage. Ndacokia ngatho nĩ mahinda mau twakorwo twĩ nawe, ũtatũ mũtheru Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ watũhotithia na nĩ tuona ũtugi waku na tha ciaku na Roho waku Mũtheru auma hamwe na ithuĩ. Twagũtĩĩa na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai, na twagũthaitha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Andũ aya magĩcoka kwa ndamahitha na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thengiũ Ngai nĩ gwathana mĩena ĩna yothe yumaga huho, nĩwe ũtwĩtanĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario na rĩtũgĩrio nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahitha igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, na andũ aya makĩinũka kwao ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, magitĩre, marĩithie, mamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndanenehia rĩtwa rĩaku, ndarathimithia kanitha wa online, arĩa me TV-inĩ na arĩa marĩ online, mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya na nja ya bũrũri wa Kenya. Ũyũ nĩ kanitha ũtũnengereirie wa rĩera-inĩ, niwe ũcokereirie na ũndũ wa hinya wa mĩhũmũ yaku. Ndagũcokeria ngatho igũrũ rĩao. Ndarathima kanitha wa online na thuri aya atumia, anake na airĩtu, hamwe na ciana ciao cia tũhĩĩ na ciana cia tũirĩtu. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona igongona rĩtwaruta gũkũ rĩa mawĩra mao, tondũ no maruta igongona rĩa mawĩra mao kũhetũkĩra thimũ-inĩ citũ na kũhetũkĩra account number-inĩ na paybill number-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao. Ndamagitĩrithia na thakame ya Jesũ Kristo. No roma kũmĩra ciana ngina memenyi, itikae gũthũkia wĩra wa moko mao.
utugi waku umerekere. Ndamarathimira ũgima wa mwĩrĩ, ndamarathimira na ũtonga, ndamarathimira gĩkeno na thayũ, ndamarathimira hinya mwerũ na kĩrĩa rĩothe moimagara riumagarĩro rĩao nĩ tondũ nĩwe ugĩte na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Ona ihũndũkĩro rĩao rĩrĩkoragwo rĩrĩ irathime. Nĩ ndagũcokeria ngatho nginya athikĩrĩria itu kanitha witũ wa TV, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ngĩmagitĩrithia na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Marĩithie magitĩre no mamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ona o ndamarathimĩra mawĩra-inĩ mao kũrĩa guothe marĩ, maririkane no meke wega. Ona arĩa matarĩ mawĩra na menja wa bũrũri, twamĩtĩria mawĩra ma kĩrathimo. Arĩa me mabũrũri-inĩ ma ũgwati, ũrĩa maandĩko marauga atĩ matonyagia mĩoyo yao ũgwati-inĩ magĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, twamekĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Zakaria 2:5 marũĩrĩre. Arĩa me mabũrũri-inĩ maragerio ũrĩa mekũinũka nĩ ũrĩa mahatĩrĩirio nĩ thĩna na moritũ, Ngai witũ mahe rĩũrĩro, Ngai witũ mahe rĩinũkĩro, mahingũre maitho ũrĩa wahingũrire mũndũ gwĩtwo Hagari rĩrĩa orĩirwo nĩ njĩra na agĩthirĩrwo nĩ maĩ. Wetigithe tuo wa mũhingũrire maitho, onao mahingũre maitho nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndũkareke ona ũmwe akwĩre mabũrũri-inĩ ma nanja. Ciana citũ nĩ twarega kũmamũkagĩra airport-inĩ, me mathandũkũ-inĩ, tũiguĩre tha no tũrekere mehia na mawaganu maitũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twakũnenehia na nĩ twakũgoca nĩ tondũ wĩ mũtugi na nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ Ngai mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, riambarario na rĩnenehio thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Ngeithĩria mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake, mwĩre nĩ mũrathime na Ngai amwĩke wega. Pastor Dan, karibu nĩgetha ũtwĩtĩre ageni arĩa mokire rita rĩa mbere na coke recognize atungatĩri, tũgĩthagathagĩrwo gacai nĩgetha tũreherwo gacai na oho maririkanie mahoya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tarĩki cigana. Ngai amũrathime. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo kanitha. Njĩkĩra ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo, ndũkĩre mũndũ ũcio ũngĩ Ngai akũrathime. Mwĩre Ngai agwĩke maũndũ mega na tũrĩa kũrathimĩte na tũrĩa kũgitĩrĩte. Bishop wakwa Recho Ngai akũrathime, na Mayak Bishop John Githire Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega na ngatĩa Ngai na ngambararia Ngai mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndoka haha nĩgetha tũ-invite atungatĩri arĩa twĩnao na nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũrathima, na ndikana twĩna mũtungatĩri o wothe ũtarĩ wa Theophilus na gĩikaro-inĩ gitũ. Nĩtũtĩaga maguta macio nĩ tondũ nĩ Ngai nene watho wa Ngai. Wĩ hau na wĩ mũtungatĩri ti wa Theophilus, nyonio harĩa ũrĩ, nyonio harĩa ũrĩ. Wĩ hau na wĩ mũhunjia na ndũrĩ wa Theophilus, thank you, tũmũ appreciate na makobi. Ũkahaha mbere nĩngũkũhe ndagĩka ĩmwe. N'ũcio ũngĩ wĩ hau harĩa nja ndirona pro, ndirona guoko kũrambararia, ndiũĩ nĩ wĩ harĩa nja na kamera. Thank you, nĩgetha nyonekana hena ũngĩ ũmwe wĩna hau nja. Aikorwo nĩ harĩ Peterson njĩra, na nĩ njĩra Ngai nĩegũkũrathima. Tu appreciate ndungata ici cia Ngai magĩũka haha nĩgetha matũgeithie. Wakaribie tu hapa kwa dakika moja, nĩngũmahe ndagĩka ĩmwe nĩgetha matũgeithie, na nĩ njĩra Ngai nĩekũmarathima. Kaĩ twakĩnoga na ihenya atĩa kũmahũrĩra rũhĩ. Thank you, tũgeithie tu kwa ndagĩka ĩmwe na nĩ njĩra nĩekũrathimwo nĩ Ngai. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hama rĩtwa njĩtagwo Pastor Josephine Nduta wa Mbũgua kuma Blessed Bread Chapel Duberi, na nĩ njũkaga mahoya every month na nĩ nyonete hinya na ũhoti wa Ngai. Ngĩũka nĩ ngũtũmĩtwo nĩ Pastor Gladys na Ngeithi na njĩra nĩ niĩ atũma mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmarũgamĩrĩre. Amũkĩrai ngeithi cia. Thank you, tũmũ appreciate makofi mega. Asante. Bwana asifiwe. Praise God church. Ngai witũ anenehe. Nĩra nĩnjĩtwo Pastor Beth Karugo kuma itũra rĩa Gatundu South, na kũu nĩkuo kanitha wakwa ũrĩ, kanitha wa FPFK no ngoragwo mwena wa Kĩrĩnyaga. Ngacokia ngatho nĩ Ngai kũnginyanĩria gĩikaro gĩkĩ
nä njugaga on behalf of my family ndikariganirwo nä gå ka haha kuga nä wega nä njokagia ngatho nä tondå wa å rä a bishop atånyitä rä ire hä ndä ä rä a twarä na moritå agä å ka na agä tumagä ria mami witå å guo nä njiguaga gå thagathagwo na gå ka kaingä gå kå kuga nä wega ona kå nyitanä ra na inyuä ona gå korwo ndä thå wa maguta maya nä maguta mena å hotani na nä maguta ma gå tä ä ka tå rai må tä te ndungata cia Ngai bishop na akibishop Ngai witå amå rathime amwongerere å tugi na må gä tigwo na wega tondå no gå gä coka kä rä nyaga na no tå gå tå ra tå nyitanä rä ire. Barikiwe sana. Asante, mwappreciate ni kwa makofi mazuri. Amen. Shosho wako uria Gatondo, and we thank God for that. Ngai wa moro murathi matugatiri reke tuke wewe hawe muhujia. Wewe hawe muhujia wa Theophilus oka. We muhujia wa Theophilus ni wendeta tungiri haha ithuothe na ni njui tukurathimwo ni Ngai. We muhujia wa Theophilus kai ukuria roria. Ta mukimuririkania ucio tarakimenya muririkanie. Na ni njui ni ukurathimwo ni Ngai na ni gwika maundu mega. Tuma appreciate makofi mega. Amen, amen, amen. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmeka wega na nĩ ekũmeka maũndũ ma ũtugi na nĩ ekũmeka maũndũ ma magenia ndũgĩtwĩre. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Nitagwo Pastor David, ninyendete Kristo nĩ kuhonokia na kudumu waruru rwake. Amen. Mũrathime mũno na mwĩke wega. Thank you Pastor David, rathimo mũno nĩ Ngai. Pastor Daniel tũgeithie. Hallelujah. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Na njetago Pastor Dan na ndi muhonoku Jesu ni mwathani ndi guku ihinda riri. Thank you so much, mo appreciate na roho wega na ni njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Pastor Daniel tũgeithie. Praise God. Mwathani agocwo na ni njetago Pastor Daniel kuma Githurai 44 na Kristo wa Ngai ni mwathani. Thank you muno. Asante sana, mo appreciate ni kwa makofi mazuri. Asante Pastor Mwai tusalimu. Mwathani agocwo. Amen. Tago Pastor David Mwai na Jesu ni mwathani. Thank you so much Pastor Mwai, rathimo muno ni Ngai. Ngai wakwa na mwathani muira wakwa thikiriria umuthi ndi mbere yaku. Thikiriria mahoya ma ngoro yakwa. Thikiriria mahoya ma ngoro yakwa. Amen. Mwathani agocwo. Ngetwo Pastor Irongo ngahonoka na ngenda Kristo wa Ngai. Ngai amũrathime. Thank you so much Pastor Irongo, rathimo muno ni Ngai. Ketũgeithio ni madamu wi haha. Praise God. Amen. Mwathani agocwo. Ngetwo Pastor Margaret wa Karaja. Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakenera kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Nĩ kiugo kĩa nenehera na njĩra nene tondũ nĩ tũrakoretwo na kiugo kĩratũrĩithia na kĩaringana na kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa Ecclesiastic 2:21 no kĩeha kĩrarĩ atĩrĩrĩ atĩ wakenia Ngai mũndũ ũcio mũthingu kana mũndũ ũcio reke nyanjĩrĩrie mũndũ ũcio mwaganu atĩ arutaga wĩra wa gwetha ũtukũ na mũthenya. No atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrangĩagagia na kĩkahe nĩ atĩrĩrĩ marigĩrĩrio ma maũndũ macio mothe arethagĩra mũndũ ũcio mũthingu tondũ Ngai nĩ arĩcigucia athanĩre mũndũ ũcio mũthingu. Ũguo kĩu gĩaku kĩnini ũtige gũkĩira, Ngai nĩ egũkĩrathima. Asante, rathimo mũno nĩ Ngai. Karanja nĩ niĩ ndũĩ mũĩ ndani. Karanja nĩ niĩ. Bwana asifiwe. Ajue nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. Asante. Amen. Bwana apewe sifa. Njĩtagwo Bishop Karo kuma Machakos County na nĩngenete nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na kweri ndĩ mũrathime. Ndungataga under this grace ya Archbishop John Githire na our bishop, our mom Rachel Kuria, na ngatĩa Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na ndungataga thĩinĩ wa itũũra rĩa Joska Mtalia. Joska Mtalia ũngĩenda gũka ukuoya ngari ya umite miena ĩno yothe macemanĩrio nĩ bus station ukoya number 39 ugacukĩrio hau Mtalia stage hena automat no kũingĩra guoko kũu na arĩa maumĩte Tala na kũrĩa kũngĩ guothe mũgũcukĩrwo hau. Kuoguo Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ ndĩramwĩtĩra igongona rĩakwa mweri 1 July.
Bwana Yesu apewe sifa. Mweri ĩmwe July ria graduation ngoretwo ndĩ cukuru na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho, mũke tũkũngũĩre na tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, na nĩ njũĩ nĩ tũkarathimo hamwe. Koguo karibuni sana thĩinĩ wa Machakos County, na nĩ njetereire kũmuona. Amen, God bless you. July nĩ mweri wa mũgwanja. Nĩ mweri wa mũgwanja. Amen. Thank you so much. Bwana asifiwe. Ngetwo mũtungatĩri Lucy Njoki, ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani. Ngakena ndungataga kĩgongona gĩkĩ kĩa njatha-inĩ, na ũmũthĩ nĩ weekdays, koguo ndamũkaribisha mũthenya wa Sunday, mũgoka muone ũrĩa gũkoragwo kũhana. Hĩndĩ ĩyo tuongaga nginya no iniũrũ rĩkoragwo rĩkĩruta maũndũ mega. Karibuni sana Sunday, muone ũrĩa gũkoragwo kũhana. Ngai amũrathime. Asante, Ngai wa mwakũrathime. Thank you, karibu. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ngwamba kugeithia my Archbishop na Bishop Rachel, my senior pastor. Na inyuĩ kanitha mũrĩega. Niĩ githĩ mũtikĩnjũĩ? Haya. Pastor Lucy Aliama. Mũtungatĩri wa icicio theri mũtimũĩ. Okay, mwathani aroneneha. Amen. Niĩ nĩ Pastor Maina the famous wa kũrĩa Thika. Theophilus Church. Nĩ ngũtĩana ngacokeria Ngai witũ ngatho. He mũndũ ũratũcereire mũthenya ũmwe arathekia mũno. Anjara we ekũragia kanitha wa icicio theri. Rĩu no aragĩkora ndũrĩ na icicio, rĩu nĩguo ndĩrakĩmwĩraga watuĩkĩte wa icicio theri nĩkĩ? Nĩ gwĩtĩkia twĩtĩkĩtie Ngai. Tondũ no twathomaga ona gũtarĩ na harĩa tũrathomera he hagite kana he hairige, no nĩ twĩtĩkĩtie Ngai ũcio nĩguo kanitha. Na nĩngũgĩtĩĩa Ngai rĩu tiwa icicio theri, nĩ mũgite na mabati ma blue mĩena na matune igũrũ, na ũkandĩkwo Theophilus Church. Ũkoti mwandĩke ũmenye tiguo. Hallelujah. Mwathani aroneneha. Koguo wakorwo wĩ Thika harĩa Castle Estate, ũgĩcaria kanitha wa Theophilus, umenye nĩ mwake na mabati ma blue mĩena na matune igũrũ, na ũkandĩkwo Theophilus. Na nĩkĩo ndagĩatũma ngwĩra wakorwo ti mwandĩke ũmenye ndũrĩ ũraki kana ũmenye tiguo. Na wĩ karibu, Ngai akũrathima. Kaĩ Pastor Masi atarĩ kuo? Kĩũria kĩu no ngũria. Pastor Masi ha, ngwĩtagĩrĩra Pastor Masi wa Thika eha. Haya. Njiguire gwĩtwo pastor. Auma nja. Ndariri gĩkeno gĩakwa gũkorwo na Pastor Masi tũgĩtungata hamwe nake. She is my second born daughter. Tũtikĩhũrĩre Jesũ rũhĩ. Atungatĩri metirwo na tini ndagũtuire mũtungatĩri ndakũria, tini ndagũtua koja ngwĩroragĩra online. Ũngĩkĩhitha nĩkĩ? Mwathani agocwo. Ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ amenyereire ngoro yakwa. Angĩkorwo he clip ndĩracokera maita na maita, nĩyo ya mam akĩnjĩta Pastor Masi. Mwathani agocwo. Na he handũ anjugithirie mwĩhĩtwa itekũmenya. Mwathani agocwo. No kwĩira-inĩ kũu, Mwathani agocwo, hau ũrona ta wĩ incapacitated. Mwathani agocwo. Hau nĩho Ngai ahũthagĩra. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndĩratungata kũrĩa Thika under my father Bishop Francis Maina. Na Ngai nĩ areka manene. Ngai wa moya mũrathime. Asante, Ngai wa mwakũrathime. Na let's appreciate her na makofi mega. Thank you. Reke tu appreciate atungatĩri acio angĩ na makofi mega.
Thank you so much. Ngai wa mwaro murathima na aromwika maundu mega na aromwika maundu ma magegania ni tondu mutugi na ni mwagiriru. Mwathani arogoco. Bwana Yesu asifiwe. Na ona ciage Ngai wa mwaro marathima metigira guka haha aria tuonaga na tukaigua kina Apostle Ruben die ni kwehithite, Evangelist George die ni komehithite, no we no gwa wambagirire no ucoka ugeka atia ugathira. Ona nie hindi ndatindaga naki na earphone no ni ndakiriririo ni our dad ngina horo ucio gika atia ugithira. Ndetagwo mutungatiri wa bagi mugongo na inyatha, no hundu ucio no agikire atia no athirire uguo. Nawe hundu ucio no uguthira wa guo ucio wa muthemba, na Ngai niwe gucenjia na Ngai niwe gwika undu. Mwathani arogoco. Ndungataga itura ria Naikuru na nikuo ndumitwo na ngehokerwo ni my Archbishop John Githire na my Bishop Rachel, na ngagitia Ngai ni tondu wa undu ucio. Naikuru no turahunjia Ngai, no turambararia Ngai witu. Ndakurire kuo kaigua ohoro waku ukomakie, na ni njui Ngai witu no mwihokeku maundu-ini mothe. Ni uria Ngai agakorwo ekite maundu manene na maundu ma magegania na maundu ma utugi. Thank you so much. Ngai wa mwana he mutungatiri wiho wari ho last month still kuma Thika gwetagwo itura riake Ngoigua Pastor Milka die kana ni okire. Oh, thank you Pastor Milka kuria Ngoiga. Ngai wa mwa kurathime. Ona tuli ona kanitha kuria gwa Pastor Rufia hari ya flyover, hari na kanitha wa kuria gwa Pastor Mukuha gwetagwo atia Kaguwe. Ngai wa mwaro marathima na aromeka maundu mega, and we thank God for that. Na still twina kanitha ungi we kuria gwetagwo Mitemeigi, na tugacokeria Ngai witu itura ritagwo ria Kiro Runo George Kiari urioi, and we thank God for that. Ni tondu Ngai witu no mwihokeku na no mutugi maundu-ini mothe. Uguo Ngai wa mwenda kimurathima kanitha wa Ngai na mwende na mwike maundu mega. Na ndugatige twina cai gikombe kia ndubia kihari aja. Uguo wakora ni ndubia tondu auga ni ndubia ndugetie cukari. Onyua ndu na ni njui ni ukoiga ni ukurathimwo ni Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogoco na ni njui Ngai ni ekumwika wega. Yeah. Ma mucemanio ucio ngi thank you ni kundirikania. Mucemanio ucio ngi tugakorwo i mweri mugwanja mweri wa mugwanja. Pastor Irongo itakorwo ndahitia ni sawa. Thank you niguo twakorwo twi saba na ni njui Ngai ni eguturathima na ni egutwika maundu mega. Thank you so much. Ngai amurathime ndungata cia Ngai. Again, thank you so much. No ndirabundithio no ndio kirathi uguo tiga iguoya no ndirathie ngibunditha. Ni njui twina ageni aitu we utari wa Theophilus guku kana kuria kungu no we wa Theophilus online kana Theophilus church. Twikire uguo kuria niki uratumakia. Twikire uguo haria hothe uri ambererie tu guoko gwaku. Haya rumirira guoko kuu gwaku rugama. Rumirira guoko kuu gwaku rugama. Kurumirire tu. Wachapie makofi mazuri. Wachapie makofi mazuri. Andu areke itu tumete hato mahurira makofi me haha. Njoke ndimwire gitumi. Ukai Theophilus online members ukai tu haha. Aya ni kanitha wa riera-ini aria matu encourage makerorera Theophilus church, age magatu encourage mare Theophilus TV, age ndugatige kuhura rohiro waku, age magatu encourage Theophilus YouTube-ine, Theophilus Facebook, makarumirira kanitha ucio. Ma appreciate na makofi mega. Wa appreciate kwa makofi mazuri. Wa appreciate kwa makofi mazuri. Igira yetuo kinyaga iyo ha kigongona-ine nigetha na ni njui Ngai ni ekumarathima ithe ti abata na ni agoro. Ma appreciate na ruhiro wega. Ni kanitha wa riera-ini na turacokeria wito tondu wa undu ucio na tugatia ithe nduona ni abata na ni aingi na ni agoro. Naya ni anini gatagati ka aingi aria makoragwo mari online magitwirorera makarumirira horo uyu mwega. Tajururia we watigwo hau ri no twire kihunjio kiria bishop arahunjitie wiki ino
wewe uga bishop ni waku ule ni bishop wakwa twere githomo kiria arahunjitie wiki iyo no akwire Mwathani no akwire Ngai akimurathime na mwike maundu mega kuri andu mathia kuruta wira utari ho tukuroraga muno tukurumagirira muno no makaruta wira uria wa mahe no aya Ngai wa mwaro murathima na meke maundu mega. Once more let's appreciate them with our better clap. Ni tondu Ngai witu ni mutheru na ni Ngai muiguatha na ni Ngai wa magendetia fata na ni agoro. My bishop RK ni no nguhoe tu ndagike muhoera kanitha uyu ni tondu ni wa fata na ni wa goro. Mwathani agocwo ndukigeithio ri muriganitie nakio mwire ni wageithio ni RK kana wagithiri mutikirore na guku ni mwahota guthii kuga tuonire ahana Ngai witu murathi mutigitonya mathabahu-ini aciangi me thutha aria me haria thutha oni uguo Ngai ni ndagucokeria ngatho na ni ndakwambararia ni tondu wotugi waku na tha ciaku rimwe tunyihaga tukarigwo ni ate tungikwira tondu niwe waririe ngoro ici cia thuri aya atumia anake na iritu ni wendo munene maumite kwa mucii makagata tigiti guka kigongona-ini matari maingira matonya ririta riao ria mbere magifuata uge waku uria musonire mwaki ugiakana hakuhi na kihinga gitiahiaga agikinyukia makinya gwetha guthikwo nigetha thia kamenye na yaya hari kihinga kiria monete igigwitwo Theophilus Television makona kihinga kiu gigiakana gikiuma mwaki wohoro waku wama na makoiga ni megukuhiriria nigetha mamenye niki hau kigongona-ini na tondu ni mokire ithu tutingiruta wira makiria mahaha riu niwe oya ithenya riaku Ngai ndahera mawihia na mawaganu mao agikorwo kuri mundu wi haha waganu kana wihia na wikane ndahera mundu wi haha wana itathakame na njira ya kuruta nda kana kuraga na ndarugama ithenya-ini ria kuhera iguru riake ndatitika mehia na mawaganu mao mundu wi haha wanaiya wanatharania wanarumana wanahura maraya ni ndahera mehia na mawaganu mao ni tondu ni kuona monete mwaki ugiakana magoka kigongona-ini na ndagucokeria ngatho ni kweheria uru kiugo giaku kiranjira thiini wa Thimo 28 iruiga wega ati nake angikona mwihia ri ati uria urindagirira mehia macio make ndangigacira indi uria umoimburaga na gatigana namo ati ucio ni wakurathimwo na nikio ndarugama ithenya-ini ria kumbura mehia na mawaganu nginya maria itano imbura mothe ni ndahera Ngai hari undu umwe ndakuhoya ndathimira athuri aya ndathimira atumia aya ndathimira anake aya ndathimira iritu aya hamwe na twana twotwo na twana twatwo iritu aria megukite manyihanyihirwo thiini wa kigongona ndameteria hinya mweru ni tondu wi Ngai aria mirango yao ihingikite muhinguri wa mirango thiini wa Revelation 3:7 mahingurire mirango ni tondu wotugi waku na tha ciaku aria matari mawira angikorwo na undu wa hinya wa kiugo giaku thiini wa Genesis mai meiganiriire hiva Ngai mutura muoyo mihomo tu ni njui no ihingurire andu aya mawira uromahumukira kuri guothe matenyeretio ni mathina na bills shikatuma mahomokere humura miturire yao umahe mawira ma kirathimo ni tondu wi Ngai na waria me biacara-ini cierekeire guthira uraiga we niwe kiambiriria na we niwe kirikiriro no kaiga na undu wa hinya wa kiugo giaku thiini wa Isaia atiraia cia thingu marigiririo mao ni makagacira ndaguthaitha ugacirithie miturire yao ni tondu wi Ngai tonya thiini wa biacara icio ciao cironeka ta itari kindu ucigacirithie ni tondu wa hinya waku aria mandikitwo mawira uroririkana Joseph Evroni wa Misiri waririkanire bururi wa Misiri ni tondu wa Joseph ni tondu wamenyaga ni ugatonya Israeli kuo kuhetukira Jacob nigetha marie na makenyuo kiamba kuthagathaga bururi ucio andu aku matigage gia kuria na gia kunyua na wandu aya mandikitwo makambuni-ini na iganda-ini kuria mandikitwo marutaga mawira ndaguthaitha ihinda riria mekou ndukareke mage gia kuria na gia kunyua ndukareke makambuni macio mathire
utari uramethera kundu kungi ni tondu wi Ngai. Uroririkana uga waku githi tuwe werire mundu gwitwo Isiraeli kwetukira riria maumagarario ni Joshua magithi bururi-ini wa Canaan. Ukimera ati ndio kuingata ndurire iria mugwanja uri mwe ciehere bururi wa Canaan. Uri matindikaga kahora ukirehaga Isiraeli ugitumaga maingihe. Ni ndagucokeria ngatho. Urotuma andu aya maingihe, urotuma maciaruruke, uromatongia, uromarwirira na uromaririkana. Ni tondu wi mwihokeku na wi mutheru. Ciana ciao ci mathukuru ugite na undu wa hinya wa kiugo giaku ati matigatuika mitingo indi marituikaga ciongo. Ndamarathimira kwetukira Isaia chapter 11. Ndamarathimira ogi na umenyo na gwitigiri wa Ngai thiini wao. Ndagitirithie njiaro ciao na thakame ya Jesu Kristo. Itikanerekere igongona-ini cia hoi wa mihianano. Itikanerekere igongona-ini cia gayism kana cia lesbianism. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndarathima wira wa moko mao. Kigongona kia matu-ini marwirire maririkane no marererie ni tondu wa utugi waku. Ni ndagucokeria ngatho iguru riao. Ndukareke merire no ndaguthaitha tu na Habakuki 3 muhari wemwe rirokia maweko maku iguru riao. Rirokia ciama ciaku mahinda-ini mao. Rirokia utonga waku mahinda-ini mao. Ndugatume manyerere guka muthenya wa umuthi ni tondu wi mwihokeku na wi mutheru. Maririkane meke maundu mega, mahingire mawira mao, marugamirie maundu mao, moke macarie uthio waku, moke macarie utugi waku. Kigongona kia matu-ini wikarire giti-ini gia thamaki ureyonania iguru riao, uromatirira githithi gia tha, uramakumbatiriria guoko gwaku, uramahonia na njiarwa ciao. Ni tondu wa wihokeku waku Ngai. Ndametiria riri waku, ndametiria hinya waku. Ni tondu wi Ngai. Ni ndaria kirathimo iguru riao. Ni tondu wi Ngai. Daudi aroigire ati ni kaba guikara nyumba-ini yaku, njai-ini ciaku niho hega, niho arathurire. Na tondu ni mokire nyumba-ini yaku na matina ikara nja maikarire thiini, maririkane marwirire no maririkane no meke maundu mega. Ni ndathiririe utugi waku. Kirathimo giaku tunyitanire na ndungata na ngombe ya wira waku John Githire. Twathiririe kirathimo iguru riao na utugi waku na wega waku. Uria ukire murwaru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Gathiririo honio wa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni ndakugocana, ni ndakwambararia aria me kioho-ini kia Baali na Ashera, mohetwo ni cioho cia bamĩrĩ na iruka. Ndatuwa ngamenyororo yothe aria maumagwo ni kihumo kiao matikanahike kana mahikanie, ati matikana tonge otaria turaga muoyo. Ngai wa thingu na theru, Ngai wa hora wa ma, ndatuwa Ngai huma generation curses. Daragania magogona maya maragia makiruka mavamere andu aya mathi mari uhore thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kuria meritwo matigakinya ni magakinya. Aria utonga wao ohirwo ni ndawohora, aria irathimo cio ciohirwo ni ndamohorera, aria marumirwo ndatuwa Ngai rumi icio ciothe ndacitua kendo gia tuhu. Ndauga ni arathime thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ndakugocana na kunenehia. Ndarathima makinya mao aria mana thiugo-ini kana oragori-ini. Ndatheria makinya mao na thakame ya Jesu Kristo. Ndamamurira makinya mao kuma muthi haria othe megukinya. Ni harathime ni tondu wa hinya waku. Ni ndakugocana, ni ndagutugiria ni tondu wa hinya waku na wihokeku waku. Ndamarathima ritwa-ini ria Ngai Ithe, ndamarathima ritwa-ini ria Ngai Murio na ritwa-ini ria Ngai Roho Mutheru. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Aria meha tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ritwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ. Tũhe ũmũthĩ citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. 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 Tarora mundu ucio muriganetie umwire na hindi wengi tukona noko mweri mugwanja wa mugwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Na hari na mundu ngwetagirira Margaret Gatwe ndiye kana
Margaret gatwendie kana nĩ mũkinyu nĩ njũĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩwe watũnyitithanirie na mĩtambo ya Jambo Radio kũrĩa Amerika. Ũguo katwĩre nĩ akinya nĩgetha tũmenye Destiny Connector witũ na tũmũhoere na tuge Ngai amũrathime. God bless you. Amen. Ngai wa mwaro mrathimo anapoketi chini. Asante sana, asante sana. Thank you. Nego kwira arahoya kwaria nawe ndeka ciganona sio saizi baada ikiisha. Thank you. Asante. Ngai wa mwenda kimurathime kanitha na mwike maundu mega na mwike maundu ma magegania ihoya. Yeah, thank you. Kwina mundu ndakura ndio kirathi. Kwina mundu urenda kuhonoka na wi hau. Urenda kunengera Yesu Kristo muturire waku. You are there. Nĩũnogetio nĩ ruo, nĩũnogetio nĩ maithori, nĩũnogetio nĩ kugerera kĩeha na ruo na maũndũ marĩa mangĩ. Auga kumania ũmũthĩ ndenda kwĩhokera Ngai mũtũrĩre wakwa. Ambararie tu guoko gwaku harĩa hothe ũrĩ. Kuria kamera yanja tũtiramĩona. Ambararie guoko gwaku harĩa ũrĩ. We ũrenda kũhonoka. Nĩnjũĩ tũrĩ ona andũ nginya kũrĩa nja nĩkĩo ũraigua ngĩra kuria kamera yanja tũtiramĩona. Nĩgetha tuone mũndũ ũcio urenda kuhonoka na nĩnjũĩ wĩ hau no wende kuhonoka. Tuonie tu harĩa hothe ũrĩ na nĩnjũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ ũgwĩka maũndũ mega. Thank you, thank you. Nĩgetha tũtigatige gũtigĩrĩra mũndũ ona ũmwe. Asanteni sana. Ngai wa mwaro mũrathima. Ngai wa mwaro mwĩka maũndũ mega. Mũthenya ũcio ũngĩ nĩ mweri wa mũgwanja tugacemania gũkũ na nĩnjũĩ nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai. Muthenya wa kiumia, you are so much invited. Kĩgongona gĩa Theophilus kĩrĩa kĩ hakuhĩ nawe. Thiĩ kuo, ũtungatĩrwo kuo na nĩnjũĩ nĩũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩũgwĩka maũndũ mega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ihoya rĩakwa rĩa mũthia kũrĩ my Archbishop. Nĩ ihoya rĩakwa rĩa mũthia kũrĩ my Archbishop. Andũ a Naikuru nĩ matũmanĩte mũno maruga ũtũrore na ritho rĩa tha. Theophilus Naikuru TV. Mũbango ũcio wĩho kuma Mande. Ũguo mahoya manyu nĩ mahigue. Amen. Na Ngai witũ no atũhotanĩire. Mwathani arogocwo. Asante. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwendaga kuongerera hanini. Nĩ tũgũkorwo na mahoya ma thikũ 7 katigo tũrĩkanĩire kuma Sunday na tũgũkorwo twĩ gũkũ kuma Monday tũgũkorwo twĩ gũkũ na to nginya ũngĩremwo nĩ gũka ũigue tohĩtĩtie. Bwana asifiwe sana. Nĩ twathomire Sunday ũhoro wa mũtumia wetagwo atĩa? Twathomire ũhoro wa mũtumia wetagwo atĩa? Tukiona Abigail akĩria atĩa Pastor Lucy tarũgama ũtarĩrie kanitha. Mwathani agocwo. Nĩ tuonire hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wake arumire mũthamaki na akĩaga gwĩka ndungata ciake wega. Nĩ atũrĩte amũroreire indo ciake na arĩithi ake. Abigail nĩ arũgamire ithenya-inĩ ta mũtumia mũgĩ na agĩthiĩ thito akĩruta mĩgate 200. Ona akĩrĩkia kũruta ngũyũ nyũmũ akĩruta indo iria ciabataranagia agĩcigĩrĩra ndigiri-inĩ igũrũ akĩhiũha agĩthiĩ gũtũnga Daudi nĩgetha ndagoke kũgera ngero mũciĩ gwake. Ithuĩ nĩ twerirwo ta kanitha kana ta atumia nĩ tũrũgame ithenya-inĩ nĩ tondũ athuri arĩa marĩ kuo nĩ Abigail na mahana o ta rĩtwa rĩao gũkĩga tondũ matiratambũra maguta, matiratambũra ũthamaki, nĩ mararia makarumana na mageka na ũru. Koguo haha nĩ kũrĩra na kĩgi tũkĩrwo tũthiĩ irĩma-inĩ nĩgetha tũthaithanĩrĩre bũrũri witũ ta Abigail mũtumia mũgĩ. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Pastor Lucy rũhĩ. Twathomire tukiuga Nabali arĩa me bũrũri wa Kenya turamona ciama-inĩ Kenya Kwanza, Kenya Rudi, Azimio
Arume othe nĩ kũng'ethanĩra mareka atĩa? Arume othe nĩ kũng'ethanĩra mareka atĩa? Nũ kũumia? Githĩ ti ithuĩ tũkũumia? Ĩno ũcio ũroiga nĩ mũtumia. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgwĩka atĩa? Ũyũ nĩ Uhuru, ũyũ nĩ Ruto, ũyũ nĩ Rigathĩ, Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ Martha Karua, ũyũ nĩ Maina Njenga, ũyũ nĩ Kĩoni nĩekĩra ngũbia mũtwe ya thuburia. Othe nĩ mang'ethanĩ. Bũrũri witũ wĩha. Nĩ inyuĩ Ngai athurĩte ta Abigaili mũrũgame mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa bũrũri nĩgetha bũrũri ndũgathahe. Atumia na athuri ithuothe tũrĩre kĩrĩma-inĩ, tũrĩre mathaithana-inĩ nĩ tondũ wa maciara ma nda citũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihoya rĩa ruo na ihoya rĩtangĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Mũndũ ũgwĩtwo Nabali ang'ethanĩire na Daudi mũthamaki. Daudi akiuga nĩ ngwambata kuo na ndirĩ ona kahĩĩ gake ngũtigia, ndirĩ kĩndũ gĩake ngũtigia, ndirĩ rũru rwake ngũtigia, tondũ rĩrĩa arĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli nĩ niĩ ndarangĩrithirie indo ciake, mbũri icio ciake aretĩĩa nacio, ng'ondu icio ciake aramura guoya, wĩra ũcio wake wothe wa mahiũ make nĩ niĩ ndaũrũgamĩrĩire. Daudi akĩhĩta akiuga ndamwĩkire wega, nake rĩu acirĩire kũndĩha na ũru, akĩhĩta. No mũtumia mũũgĩ ũgwĩtwo Abigaili agĩkorwo nĩ ndungata yake ĩmwe, akĩmwĩra mũtumia ũyũ, mwarĩ wa ithe witũ, mũthuri waku nĩ mwaganu mũno na nĩ mũkĩĩgu, atũmanĩirwo nĩ mũthamaki Daudi na ndaneka ũrĩa mũthamaki Daudi ekwendaga. Mũtumia mũũgĩ akĩingĩra thitoo, akĩoya mĩgate ĩyo twerwo 200, akĩoya ngoyũ nyũmũ, akĩoya imanjĩka cia thabibũ, na akĩoya mĩgate na nyama iharĩrĩirio wega cia kũrĩo, agĩtũnga mũthamaki Daudi nacio. Agĩthaitha Daudi na akĩmwarĩria ciugo njega. Daudi matũ make makĩiguaga, maitho make meroreire mũtumia ũyũ, gĩkuũ gĩa ciana gĩgĩthata, ũitangĩki wa thakame ũgĩthata, nĩ tondũ wa ihoya rĩa mũtumia mũũgĩ. Arũme bũrũri wa Kenya othe nĩ mang'ethanĩra, othe arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ nĩ mang'ethanĩra. Kenya ĩrorete kũ? Nĩ inyuĩ Abigaili a ihinda rĩrĩ, mũrĩ athuri, mũrĩ atumia, mũrĩ anake, mũrĩ airĩtu, mwarahũke na tũthiĩ tũturie maru kĩgongona-inĩ, twĩre Ngai atũririkanĩre bũrũri. Ndũgwathwo na gĩthũri bũrũri, ndũgwathwo nĩ ahoi mĩhianano, bũrũri ũgwathwo nĩ ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekwenda. Nĩ mwaigua? Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua? Ũguo to atumia atheri tũgwĩta nginya arũme, tũgwĩta nginya anake, na tũgwĩta nginya airĩtu. Na gũtikarugwo, gũtikũrĩo, gũtikũnyuo. Ũguo ndũgoke na gacukari gaku, ndũgoke na gachokoleti gaku, ũke ũhana ũguo hana. Na waigua ndwĩtoria, Ngai witũ nĩ Ngai, Mwathani arogocwo. Ndũgatinde ũgĩka atĩa? No Sunday tũgathoma gũkũ njatha-inĩ, nĩho tũkahingũrĩra ihoya ritũ thikũ ya 7. Ũguo tũkambĩrĩria Sunday, rĩrĩkĩrĩre Sunday wega thikũ ya 7. Mũgoka inyuothe atumia arĩa mũranjigua, na arĩa mũrĩ tha na ciana cianyu, arĩa mũrĩ tha na maciara manyu, na arĩa mũrĩ na ruo na rũrĩrĩ na bũrũri witũ, tondũ nĩ inyuĩ Abigaili a ihinda rĩrĩ. Nĩ mwataũkĩrwo? Nĩ mwanyita? Nĩ njũĩ ĩraga kũmaka na kũmata, tondũ gũtikarĩo, gũtikanyuo, no nĩ thĩna wa, tondũ nĩ ihinda rĩa kũrĩrĩra Ngai, nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai, nĩ ihinda rĩa kũhoya Ngai, nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai kĩgongona-inĩ, ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Abigaili
athaithire Daudi nĩ Daudi athaithire mũthamaki Daudi na thakame ĩkĩaga gũitĩka. Thakame ndĩgũitĩka bũrũri-inĩ wa Kenya, gũtirĩ ũndũ mũũru ũkuoneka, gũtirĩ thĩna ũkuoneka, gũtirĩ ruo rũkuoneka, no nĩwe wataũkwo nĩ ihinda rĩrĩkũ, nĩ mũthenya ũrĩkũ, gũtariĩ atĩa na gũikaire atĩa, no menye harĩa ũkũrĩra na harĩa ũgũteng'erera. Na tondũ mwendete mahoya ma kũrĩa na kũnyua, Ngai witũ atũteithie. Hĩndĩ ĩyo yakinya no tũgagwĩta, na nĩ njũĩ macio nĩ ũgakenera mũno, na nĩ njũĩ maya nĩ ũgakinya tene. Maya nĩ njũĩ no ũcererwo na maũndũ no ũingĩhie, no tuoiga nĩ dry fasting. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ihoya rĩa ruo tũgĩthaithana nĩ tondũ wa ciana citũ. Thakame ndĩgũitĩka bũrũri-inĩ ũyũ, ũru ndũkuoneka bũrũri-inĩ ũyũ, na ngarari ici cina arũme aya nĩ mamenye nĩ ithuĩ tũmatonyetie wabici, na no ithuĩ twĩ na hinya wa kũmaruta kuo, na tũkũmaturũra na mahoya ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Either magarũrũke, manyitane, maiguane, tũtikwenda ngucanio bũrũri wa Kenya. Ugai thayũ wa Ngai witũ ũtũre bũrũri-inĩ ũyũ. Taũri ũcio nĩ mũriganĩtie, nĩ waigua? Na tondũ ũguo wendete kũrĩa nĩ njũĩ gũkũ ndũkoneka. Ndũkĩrĩkie Pastor Dan. Thank you. Ngai wa mwaro mũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Twathondekerwo cai wĩ harĩa ũguo nĩ athuri a Theophilus gũkũ. Gatubia hau ũguo tũtikiuga athuri a Theophilus. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na gũkinyageria wega wake, Jehova arogotire gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na tha. Ndũkĩrore mũndũ wa gatatũ mwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagerie wega wake. Jehova arogotire gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Thank you so much. Nĩ njũĩ already harĩa hena timu ĩbangĩte hau nja. Njogo na timu yaku ĩ sawa. Mary ũguo no tũthiĩ hau tuoete cai. Peter, timu iko aje hapo? Theophilus TV, Murata.